Na Toma mũrĩ o kagenyo kirai ki mwĩiguĩre ngerere kondorita Kũrũkĩhurio Shoulder high. Kenya Club Duos A dancing hall. Makijera karibu pwani ahiki Pole kwa safari. Kiunairu kiuganisha poa Shiro gakuhe viti ithatũ Bravery paved way from behind. Kaiyũirie ta njaũ ya mbogo gakĩndũgĩrĩra oro rĩmwe nĩ ithuĩ acio tũkĩgwa na gĩtĩ gĩcumba ta ngũkũ ng'eni. Because I hate and feared child abuse. Hey, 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 hey. Whoa, whoa, whoa. Aĩ wendo naguo nĩ ũrimũ. She got my exes from the media. Mũturi wa mboro wa wanja. My son. Kĩrwo nĩ andũ Shiro ti mwana. And should I from then henceforth stop underestimating her? Kiuyĩkĩre mbembe nĩ ngũkũ. Na kwa hivyo Guru, wacha ushenzi. Kaiguo guo gakĩmumunyania ngai mwĩrĩ wothe igĩũkĩra gagĩthaithũka ndekie nyine. On condition that I would give her full attention later. Kĩambĩrĩria na rwagaceri andũ nĩ ta moragia nĩrĩ Shiro gakĩhiũria njohero andũ othe makĩona na ndũnua mame mweyaiganaga irimũ ĩkiuga atĩ Shiro nĩ candũ na mayageririe kwengea yathekereirwe kĩeherera. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Aĩ wendo naguo nĩ ũrimũ. She got my exes from the media. Eddie Kagira ũrĩ onakainĩ tageithia John Mburu Rũhiũ kũrĩa Gatanga. And please don't forget. Kĩina rwa mũico thinacara riũa rĩgĩcomoka ngo-inĩ hĩndĩ ĩyo Shiro kang'ang'ire ota ngũkũ ĩrenda kũrekia andũ makiuga nĩ makena makĩhũrana no ndingĩgwa niĩ ndĩthĩ kĩũmbo kũngania gĩkũyũ gĩcithũire mbia makiuga hurũke njikĩrie na makĩndathimĩra Shiro makĩnjĩra mwako tanahũa ngĩũka kuina ngĩũka gũthoni. Oh my goodness. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Aĩ wendo naguo nĩ ũrimũ. She got my exes from the media. Wa rũkũngũ ũrĩ ũkamũkũnji wĩ metha-inĩ Shiro anjĩraga ahiki mahanaga nguya akĩnjĩra ngeithi ti njũru no ngerie ndinatinie ng'ano thimũ ciothe no tũ selfie makiugaga ndĩ mũhoreru makĩhoya namba cia thimũ atĩ no mende tũchatage mangeithirie ngĩganda guoko ngĩona wega ngeigĩrĩre Shiro shouted. Nitoimeria. Kila mtu ajipe shughuli. Twokĩra ndambukire ndege tũgĩthiĩ Gatumbo na Shiro thu akĩhũrĩra twendĩhe ngĩmwĩra njikĩrie na thimũ. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Aĩ wendo naguo nĩ ũrimũ. She got my exes from the media. Kũng'ũ wa Mbuthia ũrĩ igegania geithia Njoroge icanyukwa Cege wa mũgũta wa mũrũngarũ na wanyuike gwa kayuyu. Kaba mũngĩandwarĩte tondũ kwarĩ mĩago mama yarĩ mĩago kaĩ mwagĩthaka maina wa tubro Etagwo etagwo Mbũrũa wa Ja kirebu arå rwĩtagwo She Got My Access arwakinya ikũmi na ndagĩka 37. Karibu sana rĩu tũcũacũe twĩ hamwe o nginya muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Aramithi. Mombatha. Aramithi ya tarĩki 21 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025. Karibu sana o nginya cihande thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro. Tũgũkorwo twĩ tabarĩra-inĩ ya cũacũa. Thutha ũyũ nĩ tũrĩ korwo tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Nĩ egũgũcokeria ciũria ciaku cia 22989. I've fallen in love. Ũngĩambĩrĩria gũciandĩka rĩu arĩũka gũcicokia kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. In the meantime, Come on, darling. 22989 If you know right. Inoro KE mũtambo-inĩ wa X, Inoro FM mũtambo-inĩ wa Facebook, ningĩ mũtambo-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Hey, hey, hey. Oh, oh. Njũgũna Wairimu Official na mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra. You welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo, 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 wanyua. Wanyua kinĩ. Wanyua. Wanyua kinĩ. Wathubĩni. Wathubĩni. Kũhana atĩa? No ubaya. No thũmbĩ na rũhuho. No thũmbĩ na mbĩri. Oh yes. Kũrĩa gwitũ tũtirĩ handũ tũiguĩte ũru. Ehe. Nĩ tũgũkĩte gũkũ Nairobi o gatene nĩ ũndũ wa kumlaki kiongozi wa DCP. Tulikuwa tumefika, hata mimi nilikuwepo. Nĩ tũgũkinyĩte o kuo. Oneho. Nĩgetha tũkĩone wa bũrũri ũregariũra. Na gũtikiuma kũũru. Abana. Tiga no imũndũ igĩrĩ ithatũ hau ikũgeragia gũikia mahiga. Twacoka twakĩmaigino. Twatigana nao. Gũtikĩrĩ na ũru ũngĩ. Gũtirĩ ũru. Ni sombe tu na rũhuho. Kweli. Rĩu rĩ tũtioka. Nĩ tuoka. Aramithi njega. It's a TBT. It is indeed. Tũkĩarangia ũguo rĩ, na nĩ ndaririkana ũhoro wa gũtubĩra, nĩ njũĩ watũma ndirikane ũhoro wa gũtubĩra. Ndaririkana nĩ twatubagĩra tũrĩ ihĩĩ. Na nyina mwahũ rĩ, nyina mwahũ nĩ wa kwanyu. Nyina mwahũ nĩ wa gwitũ, nĩ wa mũrĩmo ũrĩa. Nĩ kũrĩa ndĩrakwĩra kwa wa Kahora. Kũrĩa kwa Joshua Irũngũ. Rĩu nyina mwahũ aumaga mũrĩmo ũcio, na ithuĩ tũkĩrĩa mũrĩmo ũyũ. Ihĩĩ cia mũrĩmo ũrĩa wa kwao rĩ, rĩu icio cia kwa mwena wa kwa Joshua Irũngũ rĩ, rĩu ndũ nĩo mokaga tũgakĩhingĩrĩria ndia. Kũhingĩrĩria ndia nĩ atĩa? Rũĩ tondũ nĩ rũraburũ nginya ngavana. Ĩni twagĩkorwo nake kĩanda kĩu. Wana hau haitũ. Nĩ twahingagĩrĩria ndemu. Tũkũhingĩrĩria atĩrĩrĩ, mahiga. Nona mahiga? Tũkara mahiga, tũkara mahiga rũĩ, tũkahingĩrĩria Rũĩ rũĩ. thĩiniĩ. Rũĩ thĩiniĩ, tũkara mahiga, tũkahingĩrĩria. Na tondũ maĩ no makũhĩtũka rĩ, rĩu nĩ twathiaga na kũu rũgongo kuma o harĩa ha Gathanga, tũgatua mahuti, tũgatua mahuti, mahuti, mahuti. Tũgoka, tũkamaikarĩra. Rĩu tũrathiĩ namo ta mbũti. Tũgoka matũkuĩte ũguo na maĩ, tũkuĩte ũguo makinya rĩu haha tũhingĩrĩirie maĩ rĩ, magoka makahata mahiga-inĩ. So magoka magĩthondeka a very concrete wall. Maĩ mothe rĩ, Magoka magatũngana hau. Magatũngana hau, rĩu no mathiĩrĩire igũrũ. Mambe maihũre. Mambe maihũre. Rĩu mambie ku overflow. Mambie ku overflow. Twathimaga ndia ĩyo kana nĩ ndiku, hĩndĩ ĩrĩa kĩama witũ arĩthirĩra, arũngi. Nĩwe warĩ mũraya. Arũngi ũguo rĩ, athirĩre. Nyina mwahũ ndendaga. Tondũ rĩmwe nĩ twaunithagia, ĩkauna mũno, ĩgathiĩ mũgũnda. So rĩu yona yaunĩra mũgũnda rĩ, ĩgagĩkua mbembe ciake, na nyanya ciake, tondũ hau nĩ ahandaga nyanya, na tũhotikaca. Arĩmi nĩ marĩ behavior ya kunithia ũguo. Kunithia ũguo. Makonia tũmaĩ tũnini tũthi mũgũnda. Hakagĩa gachaneli kanini karagera mũgũnda, afu gagacoka gagacoka. No nĩ controlled. Ithuĩ tũtirĩ na control. Nĩ kũreka manyamũ mathiĩ mũgũnda wega. Magakĩenjũra gwake. Rĩu nĩ arakaraga mũno. So nĩ atuorotaga na karũhiũ. Harĩ ũndũ aharũrũkaga, tũrĩ hanene. Harĩ ũndũ aharũrũkaga kuma harĩa. Akaharũrũka kuma harĩ. Ndũĩ mwĩnũi? Gũtirĩ mũndũ wĩ kanyamũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ Na ndũkende kuona ihĩ thate irĩ njaga. Public. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Kabica kega. Ĩĩ. Na anga kuma hĩndĩ ĩyo ndionete ũndũ ũngĩ wa magegania ta ũcio, kuona tũhĩ tũingĩ ũguo tũrĩ gacaga. Na nĩ kũrĩ tũirĩtu twarĩ guts. Ĩĩ. Tũga tũgatukana na tũhĩ. Ũgakora no tũtukanĩte na tũhĩ. Ĩĩ. No tũirĩtu tũthi tona tũgĩtubĩra no twĩ na gathirari. Ĩĩ, ndĩrona. Ti ta tũhĩ. O tigathirarĩ. Ĩĩ. Nĩ twatigagwo na kamithi. Tondũ gathirarĩ kahiũga rĩ, nĩ ũkwaga gwa gũkomithĩria. Rĩu kawa kamithi ndũ no harũkie gakuo gatheri. Tũirĩtu nĩ tũrĩa tũrĩ guts tũngĩtiria makũmbĩ ma maĩ macio. Rĩu nyina mwahũ rĩ, nĩ twamuonaga acomoka harĩa, akaharũrũka na karũhiũ gake. Rĩu ithuĩ twamuona rĩ, twaugaga nĩ agũtũtemenga. Rĩu tũkora, mũgathiĩ, mũkauma rũĩ, mũkacomoka rũĩ. Rĩu mũndũ ũkwĩbangĩte wega hĩndĩ ya ũgwati rĩ, nĩ ahotaga kũhuria tũkuo twake athiĩte nake, iria akora rĩ, akoya agatwara mũrĩmo ũrĩa, na ihera rĩakoragwo rĩrĩ rĩmwe. Ndatũhũraga. Aca. Aca, nĩgetha mũneo nguo rĩ, mwambe mweherie mahiga macio. Rũĩ rwambe rũthere. Rũĩ rwambe rũthere. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ atumĩrĩire arĩ na ũru mũingĩ. Since it was due to high Mũthenya ũcio ndendaga ũhĩ ũcio witũ atĩ harũrũka na karũhiũ na karũcamio. Ihe iria ambire gũkora igĩrĩ icamũra gĩke, rĩu tũkĩũra. Rĩu mũthenya ũcio hatiarĩ ũhoro wa kuoya nguo. Aca. Tũgĩkũra. Gira mũndũ egacaga. Nyina Thiongo ndatũragia mũno, no nĩ atũkanagia, inyuĩ nĩ mũrĩtwarwo nĩ rũĩ rũu inyuĩ. Rĩu nyina Thiongo marigainio hau na nyina mwa, no rĩu kaingĩ rũtiaunagĩra gwake. Aca. Mũndũ ũrĩa atuonagia kari rĩu nĩ nyina mwa, twarĩ o aganu. Rĩu rĩ, tũkĩũra, tũgĩthiĩ tũtarĩ nguo. Rĩu harĩa akũrinũ maumĩte na kũu rũgongo matiũĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũgwati mũndũ ndambaga gwĩkĩra cati, mũndũ aharũkagia thurarĩ, cati ũkorwo ũgĩkĩraga. Gwĩtwo Mombatha. Rĩu icio rĩ, citiamenyaga kũu nĩ gũkoragwo na ũgwati. Since it was Rĩu akũrinũ aya. Mokĩte keca gwitũ, tũgaikũrũka nao na maina, rĩu tũgatungana na ihĩ iria ingĩ. After church rĩu tũgathiĩ tũkaingĩrĩria ndemu ndia ĩyo, rĩu tũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcuimu. Gũcwimu. Tũgĩtubĩra, tũgĩtubĩra, tũgĩtubĩra. O rĩrĩ gacika rĩ, ũyũ nyina mwahũ. Kaina. Tũgĩkũra. Ah, akũrinũ aitũ nĩ maramenya kũrorwo nĩkĩ. Aca. No mũtitimũko mona. Under the normal circumstances rĩ, mũkũrinũ akĩruta nguo rĩ, nĩ atendaga kwamba rĩngĩ ũkaruta mũbuto, ũgacoka bungũra cati, rĩu ũgacoka ũkohora kĩremba harĩ ũndũ gĩkũnjagwo. Nĩgetha Ũguo- kĩrĩohĩka no nĩgetha hũthũ. kĩrĩoheka no hũthũ. Rĩu tũhĩ tũtũ rĩ, na nĩ tũhĩ o tũnene twa kĩndũ 67 ũguo, tũrĩ o mahĩ manene rĩ, ũguo rĩ, nĩkĩ kĩarĩ igũrũ nĩ kĩremba. So rĩu ona twatua kũra rĩ, cio ciahuririo kĩremba. Hua! Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ harĩa, rĩu wora hanini wona rĩu nĩ mwatiga nyina mwahota hau rĩ, mũndũ athiaga akaharũkia thurarĩ, rĩu ũgacoka ũkora ũkĩharũkagia kĩ? Mũcati. Cati. Rĩu cio itirĩ kĩndũ, no rĩu rĩu ithuĩ twĩhithĩte harĩa hawakania, rĩu tũkĩharũkia tũkuo rĩ, rĩu nacio nĩ kĩremba cioha. Ciohaga. Rĩu nĩ ndiramaka, ona ndĩ ndamenyerire, rĩu niĩ ndoĩ kũra itarĩ. Rĩu rĩ, kĩremba iroha inamwa akĩoya nguo iria ciothe ciatigarĩte. Kũrũga wanja. Nginya cia ageni. Agĩthiĩ nacio harĩa hake nĩgetha tũkĩgĩra nguo twambe tũhingũrĩre kĩ? Ndemu. Tũhingũrĩre ndemu. Rĩu ũngĩakĩonire tumanĩte thutha na tũhĩ twĩ tũmĩkũrinũ, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no kĩremba. Niĩ mboro ingĩakere hondaga. Njenjera ngĩhũre. From a lady who sounded to be Mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri takwenda kũgweta gĩikaro gĩkĩ rĩ, amu nĩ mũthikĩrĩria woma wa Inooro. Agĩũka agĩtũkũma, agĩtũkũma. Mumĩre. Titumĩre. Rĩu nĩ akora nĩ tũtirĩ nguo, nĩ gũthari nĩ kũhingũrithio tũrahingũrithio kĩ Ndemu. Ndemu nĩgetha tũneo nguo. Tũkĩhingũra tũkĩhingũra, nake agĩũka akĩambia inegene, "Hĩ, ndĩmũtemengera gũkũ rũĩ rũrũ, ndĩmũhũra mũno." Hi, hi, akatia ndirenda kuga nginya hake tondũ nĩ mũthikĩrĩria homa wake. Rĩu agĩikara agĩthingũra, rĩu tũgĩthingũra tondũ onake nĩ okire rĩu gũkĩeheria mahiga marĩa manene, ndũihĩiria nene ciũrire, rĩu nĩ tũtũ tũnini. Rĩu harĩ mahiga mamwe marĩ manene agĩtũteithia kwehera rĩ, kweheria rĩ, ndiũĩ nĩ gatũĩ akinyirie anga nĩ kahiga, akĩgurara kũgũrũ hanini. Rĩu twarĩkia rĩ, agĩikara thĩ mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ mũrĩmo ũyũ. Rĩu hena negotiation cia kana nĩ tũkũneo nguo kana tũgũgĩikara o ũguo ta tũra. Rĩu rĩ, akĩambia kũrora harĩa agurarire, kĩama akĩmuona akĩrora, kĩama gĩkiuga atĩrĩrĩ kĩanĩrĩire, "Ĩĩ, mĩtugo mĩũru ya gũka kũrutĩra ndutu rũĩ-inĩ." Lea nĩagomanĩtie mĩciĩ, nĩ hũni, nĩ kũhũna gũtheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ ya arĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra, gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru, ciana irakũya tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kana duka ĩ hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe? Lea Premium, nurturing the world. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Conoka mũno we ũiyaga cuma na mabati marĩa makoragwo mandĩkĩtwo marũri ma barabara, nĩmo twĩtaga road signs. Ona kũrĩ angĩ maiyaga cuma na mabati marĩa makoragwo mekĩrĩtwo kũrĩa barabara igereire kũndũ kũinamu kana ihurũrũka-inĩ. Onawe ngũkwĩra conoka mũno we wĩkaga ũguo, wagĩrĩire gũtananio na itoi iria ciũragaga andũ kĩmumu, nĩcio twĩtaga terrorists. Ta wĩcirie ũrĩa gũkũhanĩka hĩndĩ ĩyo weheria rũri rũu rwa barabara. Ndereba ũrĩa ũgũka egwĩkora ũgwati-inĩ ũrĩa atangĩkorire thĩinĩ waguo korwo hoima na rũri rwa kũmwĩra kĩrĩa kĩrĩ hau mbere yake nĩguo amenye ũrĩa egũtwarithia ngari yake. Reke tũmenyerere marũri marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩirwo barabara-inĩ, na ũngĩkora mũndũ agĩthũkangia kana akĩiya, mwĩna kĩhoto gĩa kũmũnyita na kũmũneana moko-inĩ ma thigari nĩguo oerwo ikinya rĩa watho. Gwĩka ũguo nĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ aingĩ mũno. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Kuma rũciaro rwa marũa Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo rendio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Rĩu twĩna ndagĩka 8 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 8, tembea Kenya na View Travel, cera gũkũ bũrũri-inĩ na kambuni ya View Travel. View Travel ĩrakwĩra atĩ ndĩrĩ handũ ona hamwe ĩtaragũtwara, o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũnyoteire gũthiĩ, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo self drives, kana nĩ beach getaways, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo safari adventures. Ũguo nĩ kuga atĩ self drives nĩ harĩa ũkoragwo wĩna mweke wa gwĩtwarithĩria ngari o we ũgĩceranga thĩinĩ wa bũrũri toguo wika. Beach holidays nĩ hĩndĩ ĩyo gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mombasani ona kana matũra mangĩ maingĩ ma kũrĩa gĩcũa-inĩ toguo. Kĩndũ gĩgwĩtwo safari adventure, safari adventure hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩkania thĩinĩ wa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka iria irĩ kuo ta nyamũ cigwĩtwo wild beast. Wild beast ndĩaiguire ũrĩa ndĩaiguire Fidelis agĩta wild beast ngati. Citagwo ngati kana ngunu. Is it? Ndĩaiguire agĩciĩta ũguo ira. Citagwo ngati kana ngunu. Kũringa nĩ nyamũ ĩmwe ya iria irĩ marĩtwa different. Harĩ ĩyo nĩ ĩrĩ no ũmĩte ngati kana ngunu. Mũrũthi nĩ wĩtagwo mũrũthi kana ngatia. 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 Ngatia nĩ mũrũthi. Kĩrĩa rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo zebra no ũmĩte wambũi mũcore kana wambũi mũrĩndũ. Hiti no ũmĩte hiti kana wa mũtiri. Nĩkĩ kĩngĩ kĩrĩ marĩtwa different? Hatirĩ kĩndũ Nĩ kĩngĩ. njogu. Njogu nĩ arĩ rĩngĩ. Njogu no ũmĩte njogu kana kĩrumia thĩ. No ngũha. Ngũha ĩno ĩrĩ ya ng'ombe. Ngũkũma. No ũmĩte ngũha kana ngũkũma. Oh, okay. Nĩ kũrĩ tũindo tũkoragwo na tũmarĩtwa different. One hu. Rĩu ngũha nĩrĩo rĩayo ĩkabatithio ngũkũma. Nĩrĩo rĩtwa rĩayo rĩa gĩkristiano. Kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ndũrĩ handũ ũtangĩtwarwo, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo game drives, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwago wa kwĩrorera ũthaka wa mataũni marĩa marĩ riri, ona ningĩ sunset, wĩrorere riũa rĩgĩthũa, ũndũ ũtakarĩona tene ona kana tene. Tembea Kenya na View Travel, tembea Kenya na View Travel. Hũra thimũ, andĩka WhatsApp kana SMS 0703254254, ona kana ũkorwo ũgĩcera website ya viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Rĩu twĩna ndagĩka 5 itigaire mbere ya thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Shũa shũa. Round 1. AM Records. Ay, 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 ay. Niache niende, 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 niende. Ay, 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 niende, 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 niende. Usiniulize. Kuma rũciaro rwa marũa. Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Nitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa nitanunua. Mimi mwanzo Then he went like LOL to me, and I was like, yes. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Mtoto nilie vibaya, mie siwezi. Walonikuta weniache niseme jina. Oh, mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya, na mengi yamenika moyoni. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, sikipanda ni mwage hadi. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, sikipanda ni mwage hadi. Miko mapenzi maskini kamvisha na pete kwa kumoa, kukata vili milini ya wazushi wanafiki wanamponda. Kumbe mwenzangu na mimi ni bure tunajisumbua, si tuko kama 20 mabuzi vingasti wengine anawaonga. Oh, mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya, mie siwezi walonikuta niache niseme jina. Oh, mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya, na mengi yamenijaa moyoni. Leo nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, sikipanda ni mwage hadi. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, sikipanda ni mwage hadi. Etagwo Diamond Platnumz rĩtagwo nataka kulewa mie. Hata mimi. Nĩ ihinda rĩa aya, nĩ ihinda rĩega twambe tũigue matemo ma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Kiuga haiya twamũkĩre matemo mũthuri. Thutha ũcio tũcoke na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrirũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Mugene mutare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Akenya amwe nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa kũrũgamia kamĩtĩ ya memba kuma honge-inĩ 11 ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ President William Ruto na muoroto wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa maugĩte o rũhonge rũbatiĩ rũrute wĩra ũrĩa rũthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri, makiuga kwĩna kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC Ĩrĩa maugĩte ĩbatiĩ ĩthukĩrwo mahinya makĩria nĩguo mbara ya kũhũrana na ungumania ĩhote kũgĩa na umithio. Thutha wa igoti nene bũrũri-inĩ Thutha wa igoti nene bũrũri-inĩ kũhũra breki ndundu ya honge 11 ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na gũthukĩrio wĩra wa kũrũa na ungumania, rĩu mũingĩ nĩwonanĩtie kũiganĩra na itua rĩa igoti kiuga o rũhonge rũrute wĩra ũrĩa rĩathĩrĩirio nĩ gatiba. Njĩtagwo David Ndung'u. President gũka gũ-form committee icio igakorwo ũhoro wa corruption ũcio ti wĩra wake. Nĩ atigire independence bodies iria cikorwo established parliament cia kũrũa na wĩra. Kũringana na ũguo igoti rĩrarurire, ngwĩciria nĩ wega biũ tondũ kũringana na katiba nĩ kũrĩ different institutions. Nĩ tũkuona parliament nĩ tũĩ wĩra wao kũmĩ close, executive wĩra wao nĩ kũ run the country, na nĩ tũĩ ũhoro wa judiciary ũhoro waguo nĩ kũrora ũhoro wa watho. And we have independent bodies in this country that are supposed to investigate issues of corruption and bring these people to book. Ona kũrĩ ũguo nĩ matĩtĩrithĩtie atĩ mbara ya ungumania ndĩrabatara kũmbwo kwa ndundu njerũ ĩndĩ kũigĩrĩrĩka kwa rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC atongoria hamwe na mũingĩ. From since time immemorial tuona high level people prosecution na corruption uko ta ũhoro wa gũtisha andũ. Koguo nĩtũkwenda tuone hizi institution ambazo zimetengwa za kupigana na corruption cirute wĩra wacio na andũ arĩa anene anene manyitwo na mohwo kũringana na corruption tondũ ndũngiuga atĩ tũkũrũa corruption kumia na gũkũ kĩanda twanjie na kĩanjie from top to bottom. Ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere o rĩrĩ ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed mathiĩte na mbere kwĩyeherania na ciĩko cia ungumania rĩu makĩenda arĩa maranyitĩkana gũtabania ciĩko cia ungumania kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with the allegations. He who alleges must come with proof. And I'm really waiting for the president to name those people that have received bribes, because he talked of arrest. He said, we will not shame them, but we will arrest them. Corruption is a cancer in this country. It is a killer disease. It is denying Kenyans education, health, good roads, and many, many other services. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra mbunge cierĩ akiuga ituĩkĩte imamo cia ungumania, Akenya no mathiĩte na mbere na kũheana mawoni matiganĩte. Na mwandĩki mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩaranĩirie na aikari amwe mwena wa Gatanga na gũtũharĩria riboti ĩno. Mwena wa Gatanga ithang'ara hĩndĩ ya mathiko ma mũhũri biacara na mũteti wa tene Ngigĩ Wainaina kana Kamĩheehũ ta ũrĩa aroĩkaine. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Murang'a Gacoi wa Mũngai arauga gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, na ũguo rĩrĩa president arorota mbunge atĩ nĩmahakagwo kũhĩtũkia ndereti cia watho agĩrĩirwo nĩ kumbũrania nũ ũmahakaga, na kana onake rĩrĩa arenda mahĩtũkie mawatho marĩa rũhonge rwake rwa wathani rũrendekithia ta igoti rĩa nyũmba na rĩa ũrigiti, kana nake nĩ kuga nĩ yambaga kũmahaka. Ũcio githĩ ti Ngai ũraruta wĩra? Nĩ kũrĩ mũhakwo na mũhakani. Njugaga tondũ nĩ maratũretire down mũno nĩ ũndũ wa kũheo ihaki makahĩtũkia finance bill ĩrĩa ĩtũmĩte Kenya kũgĩe na mathĩna. Nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ihaki makanyita mwanake witũ umĩte Mathira na maga kũgarũrũka mwaka tũrorete tũkoya kĩhato kĩrĩa kĩnene mũno tũhate nyũmba ĩyo ĩthe. Aya nao nĩ amwe a aikari mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Atĩ nĩ makoretwo me corrupt na nĩ maretia mbeca nĩgetha mahĩtũkie bill cia thirikari. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũreyũria ta andũ meciragia wega nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici angĩkorwo nĩ iretio rĩ, ti kuga nĩ irakĩneanwo, na angĩkorwo nĩ iraneanwo rĩ, ũragĩ complain nĩkĩ nĩ kũneana mbia. Ndĩ ta mũikari ingĩra expectire President William Ruto ahũthĩre organs iria irũaga na maũndũ megiĩ ngukumio na ciothe ithukĩirwo hinya ũcio nĩ gatiba ya bũrũri. Koguo ingĩra expectire President William Ruto ahũthĩre hinya ũrĩa enaguo gũkorwo agĩ forward marĩtwa ma ambunge acio arakiugaga nĩ makiungumĩtie kĩgĩna, kana hihi nĩo makĩoyaga mbeca nĩguo makĩhĩtũkie mĩswada ya bata thĩinĩ wa mbunge. Andũ-inĩ a ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Matemo mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Round 2. Health Thursday tũgĩcũacũa. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro eni ũyũ Wandaro ĩ nĩ atĩa wathiomo anjũragia kĩ anjũragia kĩ ũ rĩu itamenyete nũ ndingĩkũhe anja. Ndũĩ ndiendaga njukũ, ndiendaga njukũ. Ndagũra ng'ombe ithatũ cia gũkama hamwe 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 hamwe, nake akoragwo na ĩmwe mũkarĩ mũgarũrũko-inĩ wa kĩbunja aragĩraga iria rĩ arongagĩrĩra iria maĩ. Ĩ nĩ ũndũ wa kuona tarĩ o we ũngĩkorwo na ng'ombe ona ti ũguo na kwanja nĩ mũgoco. Akorwo nĩ ici ciaku ndĩronire rĩ, ciaku nĩ ng'ombe yake ndĩtagwo ng'ombe, ĩtagwo mũtikai. Na rĩu rĩ aranjũria kĩ? Akũria rĩrĩ tondũ nĩ ũragĩire ng'ombe ndagĩa kũmũkĩra rĩ. Nĩho thĩna ũkĩire. Yes. Ĩni atĩrĩrĩ, nona mũtumia ũrĩa ngwĩraga wa harĩa rũgongo ũrĩa wa kanitha-inĩ, githĩ ndikwĩraga ũrĩa mũruti ũira kaingĩ arutaga ũira agũra nguo njerũ. Rĩu angĩ maragũrire nguo njerũ ĩ maratunga rwĩmbo maroka maraina. Mũthenya ũcio ndanaruta ũira tondũ ndararĩ na njerũ. Ngai, andũ matiendaga mũndũ ena kĩndũ. Wandaro ũnyarare nĩ kũgĩa. Ĩni nĩwamenya kwanja rĩu wagĩa wagĩa rĩ, akorwo nĩ ngari wagũra wakĩgũra njerũ rĩu kwĩ yakwa yakwa yagĩkũra o rĩo na rĩngĩ tũrathiaga magũrũ nawe. Definitely rĩu nĩ ndagũtigĩra barabara ndaingĩraga ka kũu nĩ ũkuga nĩwe mwĩtĩo ũrĩa huragia rũkũngũ. Warĩkia gwaka rĩ, wa ume mburoti ĩno tũkomboraga rĩ, githĩ ndwagĩthiĩ gwaku, githĩ tũtiakĩũranwo nĩguo. Ĩni atĩrĩ Wandaro wagĩa ng'ombe rĩ na ũrarĩ customer wakwa wa iria rĩ, githĩ tũtiakĩũranwo. Ũngĩiga nduka na ndĩrarĩ na nduka rĩ, na rĩu ngũrie customer rĩngĩ ke ngũrie meciria macio waruta kũ? Rĩu wiki ĩno nĩ ũgwĩciria rĩngĩ? No ngũthiĩ na mbere gwĩciria tondũ ndigĩciragia o rĩmwe, niĩ nĩ ndĩciragia mũno na nĩ ndĩ wĩyathi wa kũhũthĩra hakiri yakwa wathiomo. Reke ngwĩre nĩ ndirĩ mũkenu. Ndũgakene na ndũkarakare, no ũigue ũrĩa ndakwĩra. Aratũnyarara. Ndakwĩrire tabarĩra ĩno ĩtagwo ke na ndũkoe. Tondũ rĩu mũtumia ũcio ũramũnyarara nĩ ũndũ nĩ mũragĩire ng'ombe rĩ, ndekũmũnyarara ihinda iraya yake ĩtahiũkĩtie agĩre Na kwanyu. iyo agerire hakwa thome akĩinaga atĩ ngoma nĩ erwo tũtirĩ thirĩ. Oh, nĩ mũrarĩhĩte iria rĩake rĩothe. Ĩĩ tũtirĩ. Ĩni mũtirĩ thirĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ngoma. Aha. Ĩ. Nĩwe. Oh. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, from the abundance of the heart the mouth speak. The mouth speaketh. Oh my God. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Kwanja rĩu ngauga speaketh rĩ. Ĩni nĩ you know I like King James. King James. Yeah, I prefer King James. Ha. Rĩu nĩ ũndũ ũcio wathiĩ ũmwe wĩmenyerere mũno. Iya. Tondũ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa ngoro rĩ, kiumagĩra kanua. Ndakĩrwo gũithia nĩ rigica. Eh. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndagaithĩka. Ndakĩrwo gũithia nĩ rigica ndamakora na ndimũ. Eh. Mekũrĩaga nyama ĩ. Nyuma mũhũtu ĩ. Ndaigua thĩna gũikia guoko. Haya. Ĩĩ gathuri karaikirie guoko nyama-inĩ ene karerwo tua thĩ ĩrĩo nĩ ngui. Ĩĩ niĩ rĩu ndagĩire guoya ĩ. Akorwo andũ makĩrĩa nyama. Meherere. Matangĩkwĩra wĩthambe moko. Ĩma. Ndũkahutie. Ĩĩ ona he mũndũ ũngĩ ĩ harĩa ha bobu rĩ harĩa kĩbiko rĩ. Ĩ kĩbiko. Ĩĩ hau rĩ. Athire mũthuri ũngĩ akĩnjathĩrĩ ndwĩthambe moko. Ndethamba moko rĩ mũndũ ũngĩ maikaranĩtie akiuga atĩ au ĩno nĩ tũgũkĩigania. Ndiarũmire. Ndiahutirie. No ũcio ũroiga ũguo kwanja nĩ wakiri mũgima. Ĩĩ. Ona njĩrĩga njĩrĩga hau hĩndĩ ĩyo. Guo faulu rĩ. Ndingĩthiĩ I No, go where no. I go where I'm celebrated not where I'm being tolerated. Toguo faulu harĩ ũndũ ngũgũkania gũthiaga mbucĩrĩ ũtarĩ na mbia cia nyama tondũ rĩu ũngĩikarire metha ĩyo ĩngĩ marigainie wĩtie gakiro Ndũĩ nĩ yakwa ya kũrĩo. Ũrĩe kahũra no coke uge wone. Ndũĩ nĩwe waconokire tondũ rĩrĩ ndakoretwo ndathima yakwa. Oh, ndũnakĩnjĩra hau. Githĩ ndũĩ nĩwe nawe ũteng'erire. Aca nĩwe wanjĩra atĩ we wainũkire ũconokete. Nĩ ũngũmaga nĩ ũngũmaga mũndũ Tondũ ũyũ. wa rĩrĩ wathiĩ ũmũ reke ngwĩre hĩndĩ ciothe mũndũ wĩ gĩake rĩ ndarumagĩrwo kĩu gĩake kũrumanagĩrwo wagi ũrumagĩrwo kĩrĩa ũtarĩ Ya. Ndũngĩrumĩrwo kĩrĩa wĩ nakĩo tondũ wĩ nakĩo. Ne. Nĩwaigua? Nĩkĩo rĩu rĩ wagĩrĩire gũkoragwo wĩna kĩndũ gĩaku nĩgetha ona arĩa makuona rĩ na nĩwona ũngĩthiĩ mũkawa ũkore andũ maikarĩte kametha-inĩ matangĩkwĩra karibu tua wamageithia etha harĩa hatarĩ mũndũ thiĩ ũikare thĩ ĩka ũrĩa ũgũkũrehete Ndũĩ nĩ ndeto irĩkũ mararia. Of course angĩkorwo mũtiuma kĩrĩko rĩ Koguo ti wega ti wega kũingĩra mũkawa wakora andũ nawe ũkagucia gĩtĩ ũikare ho. Ũikare hau maikara. Aha. Ona ũngĩkorwo moĩ no anga megũgwĩtĩte. Aha, wamageithia kururia thiĩ gĩtĩ gĩaku ikara o handũ matangĩkwĩra ikara haha tũrĩ. That is wisdom. Na reke ngwĩre mahinda maingĩ ũngĩenda wega meherere thiĩ ũikare harĩa wĩ wiki. Thank you Wandaro. Tondũ akorwo gũkĩte kũrĩa gakiro rĩ na haha megwĩkĩrĩte kiro ĩmwe marĩ athuri anana rĩ Ĩĩ. Nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka. Nĩ wahũta. Thank you Wandaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nama nama ũrĩ hau ũtoĩ kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire rĩu rekia rũthĩ ya njeki amu Sivana College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya gũkũnyitithania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tigiti nĩwe ũrakũrĩhĩra, bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza third floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building first floor. Nĩ kũrĩ maũndũ mahubanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciĩhanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Susani na Isiai mũirĩtu wa Naroko abonganjĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga Susi. Ririkana tuonanĩire nawe na ikuru Stavuro jinda cinĩtwe na timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Susi. Mondo nĩ Mũmathai. Mona ndatekire igwa wĩ Mũmathai tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu Susi. Ndeciririe ndimona nĩ ũiru ũramũrĩa na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia ithe nĩ mũkwandoire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 ithe nĩ mũkwandoire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 Susi. Mũkahikirio nĩ kĩnũthi ũrĩa ũinaga ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ ũkwaombani ndegwo nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ ũkwaombani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi ayarautia athuri aya matue cira wega mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi ayarautia athuri aya matue cira wega nama. Kĩhoto kĩhũthĩke. Nĩ ngũria ndaiga njĩrwo ngũikie tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka Ciethamba itiotaga mwaki rĩngĩ Nyamere cama ya butha nĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe kũhonoka. Nanjĩkĩre kanjũ ĩ ahoiti ahoiti. Etagwo Sam Kenothia aro rwĩtagwo mũirĩtu of Narok aro akinya ndagĩka 22 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ũkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Bobo Bobo na nĩ ũkũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtwo LC wa Njoroge. LC wa Njoroge amesema nikusalimie sana. Nami nimesalimika. Umesalimiwa na mtu anaitwa Jonte Kamso. Jonte Kamso ndageithĩka. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jose Timbo. Wote wamesema nikusalimie. Nimesalimika sana. Acio manyandĩkĩire Hanjũgũ na Irimũ official. Rĩu rĩ ndagĩka 23 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. One ho. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 23 ndagĩtarĩ ndagĩkinyire. Hĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ akinyire tene. Na tondũ anaingĩra kũndũ gũkũ ithaa ritũ rĩagĩra. One ho. Ũmũthĩ tũgũcokia ciũria. Tũgũcokia ciũria nyingĩ mũno tondũ rĩu ũmenye tũtigĩtie hanini mũno kwambia gũthondeka tũmĩrimũ tũtũ tũnini tũtarabatara gũthĩnja. Ona ndagĩtarĩ angĩikara hakuhĩ na ithuĩ rĩ no athĩnjage andũ tũkaruta mũrimũ arĩ ũka gũtuma. Na nĩ ndamenyire mani atĩ ndigi ici ndagĩtarĩ matumaga mũndũ nacio mani nĩ mũnyiginyigi wa thamaki. Ate mũnyiginyigi ĩ wa thamaki mũnyiginyigi ndũĩ kana ihĩndĩ ndũĩ nĩ ihĩndĩ karutagwo hau gatagatĩ ka ihĩndĩ kĩrĩa kamaru karĩa karanĩte ũguo. Is it ti rũa? Ti rũa. Okay ndiũĩ kana nĩ rũa no hauma nĩ kĩga gĩa thamaki nginya cindano no nginya cindano ũcio ũkorwo wĩkũnjĩte ũũ akĩrĩ kahĩndĩ ga thamaki gagekĩrwo kĩrĩa karima ko karĩ kahĩndĩ ga thamaki ici kĩrĩa tilapia ici nyũmũ gakomithio gagacoka gagekwo gakamarinĩtwo rĩu kamarinĩtwo rĩ gagacoka gagekwo seasoning rĩu wona gekwo seasoning rĩ gagacoka gakadrywo rĩu gagacoka gakakũnjwo gagatuĩka rĩu mũndũ akorwo process iyo yothe nĩ thamaki. One ho. Ĩnduonaga mũndũ atumwo rĩ kwanja ũngĩtumwo nĩ ndagĩtarĩ na ihenya rĩ kũrĩ ndagĩtarĩ itumanagia mũndũ o ũguo mĩtũkĩ kwanja cia dispensary arabu ũratumwo handũ wa gũthwo na cuba citikuoyaga na ũritũ mũndũ wa gũtumwo nĩ ũndũ wa mũtino rĩ mũndũ wa gũtumwo nĩ mũtino rĩ he kaũndũ oyagĩrĩrwo na ũritũ na agatumwo wega. Ũkoraga ndagĩtarĩ wa dispensary agĩgũtuma ũtemetwo nĩ cuba rĩ harĩ ũndũ akũgathaga harĩ ũndũ akũgathaga haha thithi ũkahana tarĩ iromo ndumĩtio ũũ nayo ngothi na ĩkegama na igoti nginya ngũbia nona nginya ngũbia ũrekĩraga ũguo ũkaigua nĩ ĩrakũnyita ĩkũharũkaga horo ũmũthĩ tũkũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ kĩũria kĩngiĩte mũno mbuĩ rĩ nĩwonaga mbuĩ nĩ njuĩrĩ o ici tũrĩ nacio igatuĩka cia white kana nĩ ingĩ imeraga. Rĩu ĩna ndagĩka 26 thaa 11 ya hwaĩ-inĩ, ĩno ndagĩka ici 26 ndagĩtarĩ nĩ twakũgeithia mũno. Hey, asante, ndageithĩka mũno ĩ. Ũkĩrĩ o kuo? Niĩ ndĩrĩ ho, ndirĩ na ũru, mũrĩ oho, ndona mũhurũkĩte o wega na thayũ mũingĩ. Rĩu rĩ, Yes. nĩ twakena nĩ gũkuona. Hĩndĩ ciothe tũngĩkuona rĩ, nĩ tũmenyaga ona twaga mothamaki, ndwari tũtiona. Ndwari tũtiona. Tondũ namo mothamaki rĩ, mo marĩ o haraya. Mothamaki ũhanaga ta ũgũkuhĩrĩria ũthamaki, yani ũgakorwo ũplantĩirwo andũ ta twendi. Wa mbere arĩ mũtumia. Mani othe othe matanyĩte ũhurunjũ. Wa mbere mũtumia, wa kerĩ classmate wathire kataro, o rĩrĩ wauga ĩngũhonoka ndigane na njohi ũyũ. Agacoka. Njũgũna wĩkũ? Nĩ ũtũirie namba ya macĩ ta mũhũrĩre mũke nake. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩ twagĩ kũnyita ũgeni. Na ngakena mũno. Ũrĩ oho? Ndĩrĩ oho ĩ, na ngacokia ngatho. Ĩka ũguo ĩ. Wambĩrĩre na kũgeithia mũthikĩrĩria. Yes. Ambe amenye nĩ wagĩkinya kũndũ kũrĩkũ. O kũndũ gũkũ. One hũ. Nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa tũthikĩrĩirie na kũmũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ gũtũthikĩrĩria, na nginyie ngeithi nyingĩ mũno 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 ndĩrahetwo mũthenya wa Sunday, nĩ twarĩ free ũrigitani ũtarĩ marĩhi, free medical camp harĩa Rwaka ACK St Peters. Before that week ĩyo nĩ tũrathiĩte seminar AIPC, head office yao haha Kamuru, kũhe atumia mena National Women Conference, mena seminar na marĩ kĩndũ 4,000 makĩnja mamũthikagĩrĩria mũno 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 mũno, nĩ mũrutaga wĩra Nĩ mũthaka. ũhoro mũnene atĩa atĩ mũrekaga atĩ Eh? Rĩu rĩ, Yes. Hĩndĩ ĩmwe ingĩkagĩa maũndũ ma kĩrĩa moteti rĩ, ĩngĩe mĩto, ndũĩ no ngũpuranti hau hambĩra. Wambe ũthime aikia a kura. Na no njĩtĩke na ngorwo ĩmwe. Andũ 4,000 rĩ, makĩheo It is quite a ũrigitani rĩ, number. It is quite a number. Nĩ mũkũrathimwo mũno nĩ Ngai. Nĩ Mwathani, amen. Andũ 4,000, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ndagĩtarĩ rĩ, ona waga kũhona na ihenya, ruo rũu rũgĩthirathira rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na hope ya rũciũ. Very true. Na kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ hope. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Andũ 4,000 matuĩkĩte atĩ nĩ magĩa na hope ya gũtindĩka mũthenya ũngĩ matarĩ na ruo rĩ, that is wonderful, nĩ ũndũ o wa gũkĩgocerwo Ngai. That is true. Na mũkĩrathimwo na inyuĩ. Amen. Na atĩrĩ ndagĩtarĩ, ũndũ tũgũkũnyita ũgeni na ũndũ ũkũgweta icio cia medical camp rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga medical camp maita maingĩ cikoneka atĩrĩrĩ, ta focus yacio mũno, either ĩrĩa ĩroka ĩna ENT rĩ, ĩra focus na maitho na matũ, na ĩyo ĩno ĩngĩ rĩ, medical camp general rĩ, maita maingĩ ĩtendaga gũthima cukari na pressure na mĩrimũ ya mũhĩrĩga ũcio? Nĩ kĩũria kĩega mũno. Kĩrĩa medical camp rĩ, ĩkĩbangwo ĩbangagwo ĩkĩngia no nginya mũkorwo nĩ target ĩrĩkũ mũreka atĩa, na ndũngĩka medical camp ya services icio ũtaheaga, na so most of the time nĩ survey ya itũra rĩu ũkona, na no ũkore thibitarĩ ĩmwe rita rĩrĩ ĩreka ya maitho, ĩgeka ya matũ, ĩgeka kĩ. Sometimes part of it nĩ kũrora service iria mekĩte na kũiguanĩra, tondũ ta rĩu ta okorwo nĩ kanitha, ũthiaga ũkamba kũũria ĩrĩ management ya kanitha, magakwĩra gũkũ tũrona mathĩna nĩ maya. Na andũ nĩ a marika maya. Na andũ nĩ a marika maya. Rĩu koguo based on that rĩ, nĩ ũkũmenya nĩkĩ ũgũtwara, to ũgĩtwara high school kana ũgĩtware handũ harĩa andũ aya ũhoro wa surgery rĩ, ona nĩ mekũrigwo ũrauga atĩa. No ũngĩthiĩ harĩa andũ rĩngĩ makinyĩtie mĩaka 65 gũthiĩ na kũu rĩ, nĩ megũthikĩrĩria, tondũ nĩ merĩtwo rĩngĩ ini, sorry, iru nĩ rĩkwenda gũthondekwo kĩ, maũndũ ta macio. So it really depends, it's geared na kĩrĩa community ĩyo ĩrenda. Haya, atĩrĩrĩ, hau nĩwatũcokeria wega. Tũrĩ o hau rĩ, ndĩrenda twambe twarie ndeto cia medical camp ĩno mũrekaga. Maita maingĩ andũ makũra rĩ, mũndũ akũra kũra rĩ, nĩ iguĩkaga akĩgĩa thĩna wa mahĩndĩ. Ĩĩ, nĩguo. Joint na mahĩndĩ. Mahĩndĩ na gũkũra cirutanaga kũ? Kĩũria kĩega na mũno. No tũrore harĩ athuri na harĩ atumia. Twaciarwo rĩ, kana ona twĩ nda ya maitũ rĩ, tũkoragwo mwana akĩbom mahĩndĩ. By the way, mahĩndĩ, gũtirĩ mahĩndĩ mothe makoragwo mabomete mwana agĩciarwo. Mothe? Ĩĩ. Na Gũtirĩ ihĩndĩ rĩkũraga mwana aciarirwo? Mwana aciarirwo rĩu rĩ, nĩ marĩa meho rĩu manjie kũneneha. Na kũraiha. Na ihĩndĩ rĩa kĩndũ gĩothe kĩ muoyo rĩ, rĩhiana ngothi, rĩhiana ngoro, rĩhiana mara, rĩ muoyo. By the way, rĩ muoyo atĩ no tondũ nĩ gũkũra rĩrakũra, nĩ rĩheagwo thakame na nĩ rĩthondekaga thakame ĩyo. So kĩrĩa ngũthia nĩ atĩ o ũrĩa mwĩrĩ ũyũ waku ũrakũra rĩ, noguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩgũthiĩ na mbere gũkũra. Na makũraga nginya kĩndũ mĩaka 21, around 21 hakiri na mahĩndĩ rĩ nĩ ciarĩkia gũkũra. From there Mũndũ anginyia mĩaka 21 hakiri itingĩkũra hangĩ. Itikũraga hangĩ rĩu kuma hau rĩ. Ndagĩtarĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njohi ĩtĩkĩrio kuma mĩaka 21 ti namba yecirĩirio ũguo. Aya, ti ya Aca, gĩki, aca, aca. ti Ti ya ya gĩki. Kĩrĩa gĩtũmaga na kĩrĩa kĩonekanĩte nĩ atĩrĩrĩ, around mĩaka 21 rĩ, na arĩa moka tene 18, but now it's nationally atĩ nĩ yũĩkaine internationally rĩ, hakiri cia mũndũ nĩ igimaraga at 21. At 21. Now kũgimara atĩa? Nĩ ciagĩa control. Prefrontal cortex rĩ, nĩ part ya hakiri ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agĩe control ya maũndũ. Ĩmachuaga at 21. Mahĩndĩ taguo makũraga. Ũngĩkona mũndũ akĩraiha rĩ, nĩ tũhotaga kũmenya ekũraiha nginya ũraihu ũrĩkũ kũringana na age ĩrĩa rĩ. Matigaga gũkũra nginya mĩaka 21. Now after 21 rĩ, hakiri igũkũra rĩu experience. Oh, kũmenyera maũndũ. Kũmenyera maũndũ. Atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 22 nena wana ndagatiga. Well, no kone gũcemania na mũndũ arĩrutĩra wana ahũrwo ĩ, akũre nĩ experience, no ti hakiri irakũra. Now mahĩndĩ rĩu, kĩũria tũcoke harĩ mahĩndĩ rĩ, wona makũra kuma 21 rĩ, rĩu harĩ mũtumia twambe tũthiĩ to hormones cia mũtumia hĩndĩ ĩyo iringĩte biũ rĩ, nĩ harĩ hormone ĩtagwo estrogen, na kĩrĩa estrogen ĩkaga among other things nĩ ũmagia mahĩndĩ mau. Now harĩ mũthuri nĩ testosterone. Mahĩndĩ maitũ, mahĩndĩ ona ma thenge nĩ momũ gũkĩra ma mbũri ĩno ĩngĩ, tondũ mahĩndĩ ma mũndũrũme nĩ mastimulategwo mũno nĩ testosterone, na nĩkĩo tũraihaga hanini gũkĩra atumia on average. Now makinya mĩaka 45 rĩ, mũtumia hormones ciake rĩ nĩ ithiaga thĩ, iria stimulataga mahĩndĩ, na kuma hau mahĩndĩ makanjia kwanjia gũthũka. Nĩho ũiguaga nĩ agĩa na osteoporosis, nĩ agĩa na osteoarthritis. Mahĩndĩ mau nĩ manjia gũthũka, gũte riri wamo. Na haha nĩho tugaga mũtumia aheo supplements, calcium na vitamin D. Haha nĩ ũiguaga mũtumia atĩ ũrarĩ mũraihu agĩkinya mĩaka 60 nĩ anjia gũkuhĩha, na angĩ nĩ magĩa iguku, kyphosis nĩguo tũmĩtaga, tondũ mahĩndĩ mau nĩ manyitana, space nĩ cianjia gwĩka atĩa? Gũcokanĩrĩra. No, so mahĩndĩ nĩ makũraga like ĩna makũraga ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Na ithuĩ twakinyia mĩaka 45 rĩ, nĩ twanjia arũme, mũndũ wothe akinyia in the 40s rĩ, athiaga andropause. Na andropause rĩ, onake arathiĩ menopause o ta mũtumia, no ndaramenya. No itũ ĩthiaga about 20 years, ũgathiĩ ũkona nĩ anjia rĩu testosterone no ĩraharũrũka na harũrũka e kamwana kanini megutha marĩeguthaga namo rĩ, akinya 40 Makahũa. Ũkona haya rĩu nĩho reasoning yanjagia. Aya kanjia gĩthiĩ akinya 50 rĩ, ũkona ona maũndũ mau nĩ aranjia gwĩka atĩa, nĩ tondũ nake Ngai nĩ aramũhoria naguo mahĩndĩ rĩ, toguo marakĩanjia gũcenjia. Ũkona mũndũ mũndũrũme na mĩaka 70 mahĩndĩ no maunĩke raithi na matihonaga narua ta mũtumia wĩ mĩaka 50s. So nĩ tũkũraga, mwĩrĩ ũthiaga ũgĩkũraga o ũrĩa maũndũ maracenjia. Atirĩrĩ, nĩkĩo mũndũ akungaga nĩkĩo akũra Aone. agakĩrega gũgĩkorwo ehandĩte wega. Ehandĩte. Ona akũra rĩ, Akĩrũgama akĩona nĩ wega. mũthuri we nĩ arathiĩ o kahora, no bado ehandĩte o wega ũguo nĩ mũndũ akungaga. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akunge nĩ tondũ rĩrĩ, one, mũnyiginyigi wa mũndũ nĩ ũkoragwo wĩna muscles nyingĩ, nĩ ũkoragwo na mahĩndĩ maingĩ, na nĩ ũkoragwo na mbuci ciĩtagwo mbuci icio igua igĩtwa disc kĩ inyitĩte wega nyiginyigi. Thiaga ainamĩrĩire, ainamĩrĩire, na mũno mũno nĩ andũ arĩa araihu. Akĩinamĩrĩra rĩ, part ĩrĩa ĩinamagĩrĩra nĩ ĩno ya kĩrĩa thoracic spine, mũnyiginyigi ũgĩthũri na haha thutha, akagĩa iguku, nayo tũmĩtaga kyphosis. Agatuĩka atĩ nĩ akunguma. Nĩ akunguma tondũ arona arageria rĩrĩ, ngari iria iteng'eraga mahenya ta Safari Rally rĩ, itikoragwo igũrũ. Acha. Ona ngari yothe ona ta ici ũrona iroka rĩ, yatua gũteng'era wona ta yatĩnĩka. Nĩ Ĩgacoka thĩ. tondũ ĩracoka harĩa G, the higher the gravity is, the lower it is. Ona athaki a mũbira arĩa akuhĩ me gravity kũmũrũnda mũndũ ũcio nĩ hinya, mũndũ ta Messi, to gravity yake ĩ thĩ. Rĩu ũyũ mũndũ ũrĩa arakũra nĩ nĩ aracaria gravity yake, ahiana ta kundera ta kũinamĩrĩra nĩguo eke. Aigua nĩ andũ arĩa araihu mũthuri ambia ambia gũtua mĩtirima tũgakunga. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ, hena mũndũ ũmwe augaga atĩrĩrĩ, atĩ kũhũta rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ akunge. Ĩ, mũno. Is it? Mũno mũno mũno. Mũndũ na kitambi nĩ hinya mũno akunge. Actually, a mũndũ ũgũkua nĩ ng'aragu rĩ, ambaga kũinama. It is very true, very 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 true. Acio nyamũ twĩtaga fetal position. Ũngĩkona mũthuri, tondũ athuri nĩo makuaga nĩ ng'aragu kaingĩ mĩciĩ, nĩ twarie serious, athuri nĩ marekereirio mĩciĩ. Mũthuri arekererio mũciĩ rĩ, amba ũhaka mũcibi haha rĩ, the next thing nĩ kuĩka atĩa? Nĩ tondũ ndeo rĩu nĩ yanjia gũthira, nĩ ta gũthira ĩreka atĩa. Ũngĩenda kũmenya ndagĩtarĩ atĩ nĩ warekererio rĩ, ũgũthagwo ndũmaigĩrĩra. Oya, oya, we nĩ wathinĩkana ndũmaigĩrĩ. Kana hwainĩ rĩ, hwainĩ nĩgetha ũte appetite rĩ, ũkaringwo ngima na ũcũrũ. Mũthuri ndarĩ magego marĩ na athondekeirwo mũkurugucu, agaka mbembe agatua. But it is very true, aciumaga the fetal position, nĩguo tũmĩtaga fetal position, akanjia kũhiana rĩu nĩ nda nĩ yacoka na thĩiniĩ, na so akahiana ta inama. Ta kũinama. Ĩĩ. Okay, nĩ weka wega hau ndagĩtarĩ, na nĩ weka wega ona nĩ Thank you. gũtũhutĩria ndeto icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo mahĩndĩ. Reke tume hau. Twĩre atĩrĩrĩ, ndĩna mũndũ ũngĩ ũranjũragia ũhoro wa rĩrĩ, wa mshtuko wa roho. Aranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eragwo atĩ nĩ agĩa na heart attack, atĩ mũndũ nĩ agĩa heart attack na ndakue, ti always ũngĩgĩa heart attack no ũkue. Nĩguo. Na atĩ nĩ kũrĩ heart attack ingĩ mild, ũũ atĩ nĩ kande rĩu ĩroigaga, niĩ na ndinamĩkararia. Rĩu nĩ mũndũ wa kũhe kĩrĩra. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, gaka rĩ nĩ ngoria, ngacoka na facts. Ĩ rĩu ndĩ mũtaaramu. Anjĩra atĩrĩrĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, heart attack rĩ, nĩ cirĩ phases, ĩ marũngo na matĩna, atĩ nĩ kũrĩ mild, nĩ kũrĩ intensive, na hihi rĩu ĩrĩa ĩkũraga mũndũ. Ehe, atĩ rĩu mũndũ ũrĩa rĩ, mũndũ angĩkinya atĩ nĩ ekũgĩa heart attack, aranjũria atĩrĩrĩ, kĩũria ndĩraugire atĩrĩ, na it is worth gũkũria, atĩ mũndũ angĩkinya nĩ agĩa heart attack rĩ, akuaga hihi ũrĩo ũrĩa ũgũkua? Heart attack yumaga kũ? Very good. Ngoro nĩ ĩrĩ mathĩna, onao nĩ ĩkũraga like anything else. O ta kũgũrũ. Ĩĩ, o ta kũgũrũ, o ta kĩrĩ part ici rĩ, cells cia mwĩrĩ, depending cell icio cia mwĩrĩ itarĩ digester, iria itarĩ defined harĩa igũthiĩ rĩ, na nĩcio ciĩtagwo stem cells. Stem cells na Gĩkũyũ ndĩciĩtaga kunda ngũtũme, gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ, na nĩkĩo wonaga mũndũ ũrekwo stem cell rĩ, hekĩrwo itũma ithiaga anywhere, they multiply going na ika-adapt harĩa ciathiĩ. Cells cia mwĩrĩ citũ ciĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo programmed cell death, na ũrĩa ũkĩenda gũtonga nĩ ũrĩa ũkahota kũruta that program in a cell, atĩ cell ĩkorwo ĩthiage forever and forever. Ndĩgakue. Cell ĩngĩaga gũkua, nake mwene ndangĩkua. Ndangĩkua. Okay, harĩ ngoro rĩ, nĩ irĩ mathĩna, na mathĩna marĩa mũno mũno tuonaga ngoro-inĩ briefly tũgĩmathiĩ through rĩ, one nĩ thĩna ũcio wa heart attack, nĩ ciĩtaga coronary artery disease. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ngoro ĩbĩraga, congest ĩrĩa twĩtaga heart failure, okay, tondũ nĩ muscles icio cia ngoro iranjia gũthũka. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga arrhythmia. Arrhythmia nĩ ũrĩa ngoro ĩrĩ ĩthiaga rub dub rub dub, na ĩhũre between maita 60 nginya maita 100. No thukuru tweragwo 72. 72. Ĩĩ, but on normal nĩ na unless nĩ ya mwana rĩ, cia andũ agima ihũraga from 70, sorry, 60 to 100. Nĩ kũrĩ igũthiĩ 150, nĩ kũrĩ ingĩthiĩ 40. So nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga cardiac arrhythmia, ngoro ĩyo ndĩrahũra ũrĩa kana ĩkahũra rhythm ĩtarĩ kĩ, ĩtarĩ njega. Nĩ kũrĩ andũ maciaragwo na thĩna wa ngoro. By the way, kĩga kĩa mũndũ kĩrĩa kĩanjagia kwĩbomu waciarwo rĩ, nĩ ngoro, na within 3 weeks ya mwana ũcio itumbĩ rĩacemania na sperm, ngoro nĩ ĩkoragwo ĩbomete, na nĩkĩo wonaga miscarriage ĩngĩũka, ngoro nĩ yarema gwĩka atĩa, kwĩbom. To mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ scanner wĩ nda ya mwana, nda ya nyina rĩ, ciĩga ikĩbomu mĩeri 3 ya mbere rĩ, mwĩrĩ nĩ ũcikanaga nĩkĩ gĩkĩ tũrathondeka. Mwĩrĩ ũngĩkorwo ũkinye handũ one ai haha hatirĩ wĩra, to rĩngĩ nyina nĩ agire kũrĩa, mwana ũyũ nĩ gũteteaga tũbomu ũngĩ harĩ tũmahĩtia tũngĩũka, mwĩrĩ uga, "Ah, let's continue." So but nĩ ũreka kĩndũ kĩrĩa twĩtaga kĩ gũscan. Nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ ta iria twĩtaga valvula. Ngoro thĩinĩ nĩ irĩ valve, na nĩ inya valve ici rĩ, tondũ nĩ ta cia kũgirĩrĩria ngoro ya gũthwo, thakame ya gũthwo ndĩgacoke rĩ, no ikundere kana ikorwo nĩ ira prolapse. Yahinga rĩ, yagũtha yendagĩrwo nĩ ĩhinge thakame ĩyo ndĩgeke atĩa, thakame ĩgacoka, nĩyo twĩtaga regurgitation. So nĩ igĩaga mathĩna na icio bana ngwĩre iria tũheaga nĩ cia ngũrwe, ĩtagwo porcine valve, ikarutwo ngũrwe-inĩ, igathiĩ through process, igatuĩka kĩ, igetagwo porcine valve, na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo metallic cia cuma. Nawe hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ rĩ, wekĩrwo ta ĩyo ya ngũrwe rĩ, warakorwo riuga? Na nĩ mwĩraga mũndũ na nĩ Nĩ ũheagwo option, mũrwaru. nĩ ũheagwo option ya iria ciĩtagwo porcine valve rĩ. Ona ndigi ici imwe ũrona rĩ, irutagwo kũrĩ ngũrwe, nĩ kĩndũ kĩhũthagĩrwo mũno harĩ research, especially ya mwĩrĩ na transplant. Kũmena ngũrwe we. Ona ngoro ĩrĩa rĩu ĩrenda gũcenjio ĩkĩragwo rĩ, kaingĩ iria ona harĩ mũndũ wekĩrĩtwo ya ngũrwe agĩkua, harĩ ũngĩ wĩkĩrĩtwo raina wararorwo ũrĩa kũrathiĩ rĩ, it is believed na andũ matigagĩkĩra nĩ ya ngũrwe maigue kĩrĩ maũndũ mau nĩ mageka atĩa. Na Marĩkinyanĩra. Ĩĩ, na thĩna ũngĩ nĩ ũrĩa twĩtaga aneurysm. Aneurysm nĩ mũkiha ũtuĩkaga nĩ ũndũ wa pressure idea. Rĩu tũcoke harĩ ngoro. Ngoro nĩ ĩbĩraga, sorry, ngoro no ũgĩe he ũtiganu wa kĩndũ twĩtaga cardiac arrest. Ũiguaga kaingĩ ona arigitani aingĩ magĩ confuse cardiac arrest na heart attack. Icio they are two different problems. No ũgĩe cardiac arrest ya andũ arĩa magĩaga thĩna wa ngoro rĩmwe na magakua, kaingĩ nĩ ũndũ wa rhythm yake ĩthũkaga, mĩkiha yake ĩtahingĩkanĩte. Heart attack nĩ ĩrĩ nĩ mĩkiha yaku, to ngoro ndĩteithagia na thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ, o ũrĩa nyũngũ ndĩnyuaga maĩ mau. Ngoro nĩ ĩrĩ mĩkiha ĩmĩcigĩrĩirie ĩtagwo coronary artery, na mĩkiha ĩyo rĩ, nĩyo ĩheaga ngoro thakame, ndĩnyuaga ĩrĩa ĩ harĩa thĩinĩ, nĩ ĩhingĩkanaga. Rĩu nĩ kũrĩ rĩrĩ classification iria ithiaga ciĩkĩrĩtwo. Angĩkorwo ndũngĩhota kwambata stairs, kũrĩ mũndũ ũngĩũkĩra agĩkinya harĩ TV ahome ambe kũinama, to ngoro ĩyo nĩ ĩthiaga kĩndũ twĩtaga positive cardiac stress. Tondũ nĩ arenogia ngoro, to wanogia wokĩra wanjia gũthiĩ, ngoro ĩragwo hũra nĩguo twĩke atĩa, ĩkaremwo nĩ kũ-meet the demand. So ĩyo nĩ maũndũ kaingĩ ũrĩa ũraigua mũndũ nĩ arakinya gabara agacoka, agakinya hana agacoka, no athiĩ ateng'ere, no ateng'era akaigua ngoro yateng'era, akaigua nĩ aturwo nĩ gĩthũri, akaremwo nĩ kũhuhia nginya aikare thĩ ngoro yanjie wĩra. Now cardiac arrest rĩ, nĩ ngoro ĩhũraga kĩũndũ gĩka happen, rĩngĩ ta atrial fibrillation, rĩngĩ akorwo ena pressure ĩtarĩ control na maũndũ ta macio, ũkaigua mũndũ ũcio rĩ, ngoro yake nĩ yathiĩ rhythm na nĩ akua. Cardiac arrest ndĩrĩ kĩrĩa ndĩrĩ stages. Na cardiac arrest no ũmĩgĩre wĩ thibitarĩ kana wĩ handũ hena ambulance kana hena mũrigitani, ũheo treatment, na nĩ wonaga nginya makĩanjia kũgũtha ĩrhythm na maũndũ ta macio, na nyamũ ĩrĩa wonaga thinema-inĩ ĩreka defibrillator icio. Ũkinye thibitarĩ no ũcĩvwo. No ũngĩkorwo wĩ ta mũciĩ, cardiac arrest ĩyo kaingĩ ya kũnyita ndũgũkinya thibitarĩ. No heart attack rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩa mĩkiha ĩyo ĩhingĩkaga kahora, na kĩrĩa kĩnene mũno nĩ cholesterol ĩrĩa ĩrehagwo nĩ nyama choma, nĩ njohi, nĩ mandathi maya tũra indo ici junk food. Wona ĩyo ya kũnyita rĩ, ĩthiĩ ĩhingĩkanĩte kahora kahora. Kahora na nĩwe rĩu arakwĩraga nĩ ĩrĩ stages. Okay. No ũnyitwo wonwo nĩ cardiologist, agũtware thibitarĩ, ũthiĩ wĩkwo interventional cardiology, wĩkĩrwo tũmĩkiha twĩtagwo stent, kana ũhingũrwo gĩthũri wĩkĩrwo mĩkiha bypass, no survive tondũ nĩwanyitirwo tene. Hence andũ mascreenwo. Okay, atĩrĩ ndagĩtarĩ, hau no atũcokeria wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũrĩ o ngoro-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ ngoro nĩ ĩronekana tarĩ kĩga anga kĩrĩa kĩrĩ bata mũno rĩ, ĩkĩrutaga wĩra gĩtarĩ gũtithia. Ĩĩ, nĩguo. Tũgũcoka tũmĩrore atĩa, tũkũmĩrira atĩa kumana na mogwati? Kana mũndũ ndarĩ ũhoti? Very nĩ ũrĩ actually, by the way okorwo gwĩ kĩndũ, na nĩ kĩũria kĩega mũno rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrigagĩrĩrio ta mĩrimũ ya ngoro. Ũngĩthiĩ kũndũ ta America rĩ, number one cause yao rĩ nĩ cardiovascular diseases, a heart attack, heart failure, pressure na icio. So nĩkĩ kana nĩkĩ tũgwĩka tũthaĩrĩre ngoro ĩno? Number one nĩ kũrĩa wega. Kũrĩa wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ nyama, the animal proteins, animal proteins nĩ iria, nĩ nyama, nĩ cheese na indo ta icio rĩ, no nginya inyihio. Number two, no Gũtikarĩo na woni. Ĩĩ. Na tũtige indo icio ũrona igĩũka package, processed food nĩ thumu, processed food, na tũrahe ciana citũ nginya ciĩ nini. Kĩndũ gĩothe kĩroka na mbagiti kĩna indo ithatũ: kĩna cumbĩ mũingĩ, kĩna cukari mũingĩ, na kĩna maguta marĩa moru, na mathiaga kũhinga mĩkiha. Na icio tũrĩe wega na tũtige njohi ici, tondũ njohi rĩu yatuĩkire irio. Ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ, ona ũngĩrora weekend rĩ, maũndũ maingĩ, ona ũngĩthiĩ broti nyingĩ, baa nĩ nyingĩ gũkĩra kanitha na nduka. Ndagĩtarĩ, hena handũ haingĩra tũmehia. Ĩnyuagwo yake? Mũndũ aumaga mũciĩ agathiĩ njohi-inĩ gwĩka atĩa? Njohi, eh. Ona harĩa haingĩra tũmehia nĩ atĩrĩrĩ, hau auga andũ matige njohi ici rĩ, ndũnauga kana nĩ ciothe kana nĩ cia ibango. Njohi. Gũtigagĩkorwo kwĩna njega. Kĩrĩa tũngiuga mũno rĩ, na niĩ nĩ njugaga nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga moderation. Arũme nĩ tũrĩ enzymes ĩtagwo alcohol dehydrogenase iria ibreakaga down ini-inĩ nyingĩ gũkĩra atumia. Ĩrĩa recommended rĩ, nĩ mũthenya ndũgakĩrie njohi cuba ici igĩrĩ. Igĩrĩ, na ti ũcicĩbu ũkanyua ciothe Sunday ciothe rĩu, ukiuga ndanyua 14 cia mũthenya cia wiki ĩyo, nĩ ndarĩkia ithabu. Twambie Monday. Twanjie Monday. Twanjie Okorwo nĩ wine, nĩ glass ndũkanakirie igĩrĩ at one sitting. Akorwo nĩ ici twĩtaga liquor, mahuiski na toti igĩrĩ and you are done. No rĩu ũngĩtuĩria na ikĩona rĩngĩ athũngũ mathiĩ party, wona party yathira tene mũndũ akainũka, no gũkũ gĩkwĩrĩ, especially gĩkũyũ-inĩ rĩ, ai nĩ nginya rũcinĩ. Riumire rĩthwe. Kũnyũrũra. Ona ũiguaga mũndũ, athuri aingĩ a gĩkũyũ makwa, niĩ ndicamaga. Acha. Ai, ndagĩtarĩ, ndicamaga, ndanjia rĩ nĩ gũthiĩ. So njohi nĩ ĩrĩ limit na moderation yayo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũ exercise. Ngoro nĩ yendete kũnogio, na waga kũnogia ngoro no ĩgakũnogia. So mũndũ kũ exercise, na ũngĩrora the recommended exercise ti kuoya cuma. By the way, ona kuoya cuma gũtiteithagia ngoro, gũteithagia muscles. Na tuga mũndũ wĩ thĩna wa ngoro ndakoe cuma. One nĩ kũ exercise, na tugaga in a week ũ exercise ũnogie ngoro ĩyo ndagĩka 150. Icio nĩ mathaa 2.5. Ĩĩ, ũngiuga o mũthenya kuma Monday ndagĩka 30 ũgateng'era, ũka exercise, ũkarũga, ũgeka atĩa, ngoro ĩyo ĩgĩke atĩa. Two, gũkoma toro is very important. Nĩ kuonekanĩte mũndũ ũtakomaga wega nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa stroke, mĩrimũ ya ngoro na dementia. Toro nĩ very important. The other thing nĩ kũnyihia cumbĩ irio-inĩ. Cumbĩ ti mwega na kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro. Ĩĩ, cumbĩ nĩ ũrĩ water retention property, na warĩa cumbĩ mũingĩ rĩ, ici wona andũ marathiĩ ndĩmetaga salt shakers rĩ, andũ acio manjia kuoya cumbĩ magĩkĩraga irio-inĩ rĩ, andũ acio kĩrĩa mekaga mongagĩrĩra maĩ mwĩrĩ, na ngoro no nginya ĩrĩtwarĩrwo ĩhũre. So the more you retain, nĩguo ngoro ĩgwĩka atĩa. Ĩrĩa ĩngĩ, weight management. Ũritũ no nginya ũmanĩnjwo, na ũritũ tũgaidagwo nĩ nyamũ ĩtagwo BMI, body mass index, na ĩno yagĩrĩirwo nĩ kuma 18 to 25. Wanjia gũkĩria 25, namba ĩrĩa ũngĩkakirĩtĩrwo thibitarĩ-inĩ rĩ, we nĩ ũkwanjia kũgĩa mĩthĩna make. So ngoro kũmanage nĩ tũmaũndũ tũrĩa very simple. Stress waciona cithengerere, to wona wagĩa stress rĩ, tũmbĩtwo stress nĩ ya survival. Ũngĩona mũrũthi wĩragwo teng'era. So what happens, nĩ nyamũ twĩtaga hypothalamus pituitary, ĩtagwo HPA, hypothalamus pituitary adrenal axis. Na kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩwe producaga adrenaline icio itũmaga ũigue ngoro ĩgĩteng'era. So nĩ njega for survival, tondũ nĩ ngoro ĩgateng'era, mwĩrĩ ũkahũtha, mahũri makahingũka, tondũ marerwo rĩu huhia biũ tũthiĩ. Nĩyo ĩtagwo the flight mode. No wagĩrĩirwo nĩ wamĩingĩra ũre ũcoke coke nomo. No angĩkorwo kuma rĩrĩa rĩkĩire, we no gũtũra ũharo na kĩ adrenal kĩ marakara mau rĩ, ngoro yaku no ũgeka atĩa? No ũkũmĩthũkia. No ũgũthũkia. Tondũ hĩndĩ ciothe adrenaline ĩyo rĩu ĩgũkorwo yumĩte hĩndĩ ciothe. Ĩteng'eragia ngoro. Na wona the more you release adrenaline rĩ, kana stress hormones, adrenaline na yanjie kwambata rĩ, norepinephrine na irio tũciĩtaga catecholamines rĩ, cianjia kwambata, cukari nĩ wambataga, tondũ mwĩrĩ ũrerwo reheni cukari, reke twĩke atĩa, ngoro ĩkerwo pressure ambatĩria rĩu tũthiĩ, na ngoro ĩhũra hũre nĩguo kĩ twĩke atĩa. Mũndũ angĩikara, andũ aya marakaraga mũno, andũ aya matakomaga, andũ aya matũraga atĩ nĩ ma stress rĩ, magĩcaria rĩ, no mekũrwara. Na thigara itigwo, tondũ nĩ iprakaga. Na by the way, ona bangi, na study ĩrekirwo California. Ndukuru. Ndukuru, tondũ nĩ medical marijuana nĩkuo yanjirie thiĩte Denver, rĩu ĩkĩrĩte mabũrũri kĩrĩa the liberal states nĩguo tugaga, mokĩte mekĩte study na nĩ ĩra cause premature vascular diseases. Ũkona mwanake wa mĩaka 30 agĩa heart attack, na ndarĩ na risk factor ĩngĩ. Nĩ bangi icio ũrona, nĩ vaping icio ũrona andũ magĩka, indo icio ũranjia kuona shisha na kĩrĩ, nĩ ira irritate mĩkiha itũ, andũ makagĩa heart attack. Okay, thank you mũno ndagĩtarĩ, hau nĩ watũteithia mũno. Na tũtanathiĩ kũigua ũndũire rĩ, he mũthuri ũmwe wĩtagwo Monde, akoragwo kũrĩa Kayole, na nĩ oria atĩrĩrĩ, na nĩndaigua tarĩ o kĩũria kĩega, nĩ watũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, ona korwo korwo no mũhaka mũndũ ũyũ, tondũ ti o mũhaka atuĩke nĩ ekũnyua njohi kana waini, aroria atĩrĩrĩ, ĩ mũratina gĩtara na hĩa? Ndũĩ no wega. Ĩ, ndũĩ na mũtamũria atĩrĩrĩ, nawe hau rũhĩa kana nyaũndũ? Well, harĩ the evil ciĩkuo bũrũri ũyũ rĩ, ndihũraga mũratina among other things, ĩ tondũ aside gũgĩkũhe njohi, nĩ ũrĩ nutritional value, to ũthondeketwo na cukari na ũkĩ. Mũratina? Ĩ, mũratina nĩ nĩ cukari, nĩ fermentation ĩkaga. Nĩguo tũrĩ hĩndaga. Aca, Mũtũ no naguo ũrimitwo, ũrimitwo like wine. Okay. So ũgũthwo ngirathi igĩrĩ. Igĩrĩ, ũtigane na njohi, which is very hard, tondũ kĩ Africa, Kenya kwanja, but ũngĩka maũndũ mau in moderation rĩ, the key factor is moderation, moderation, moderation. Na kĩndũ kĩngĩ ndĩtigagĩra, ũthondekirwo nũ na ũthondekirwo na kĩ na ũtheru, tondũ mathĩna mangĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ no nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa aranyua rĩ, kĩrĩa nĩ gĩko, Gĩthondekirwo na gĩko. Ĩĩ. Harĩa harathondekerwo rĩ ti hega. Ti hega. Ĩĩ. Okay, thank you ndagĩtarĩ. Mũratina nĩ ũkwenda ũkĩrorwo, tondũ nĩ harĩa handũ ũiguaga athuri merana na nĩ wa ndereti hau nĩ magũkĩithia. Rĩu twĩna ndagĩka ici nĩ cigana? Ici nĩ ndagĩka 8 itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Ũyũ twĩ nake nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga, nĩ egũtũcokeria ciũria ciaku nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũa. Ũgũtũria ciũria ciaku ha 22989. No thĩinĩ wa ndagĩka ici 8 itigarĩte, twambe tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Equity Bank. Rĩu tũragũtwara kwa Equity Bank, nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yaku ĩtakoragwo ĩrĩ ya bata. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, wĩthemane na ũhoro wa gũtuĩka atĩ o handũ harĩa warũgama ũgĩka ũkĩrĩha kĩndũ atĩ nĩ ũrarĩhio mbeca ciaku igatuĩka ciringi 10 nĩ cieherio, ciringi 20 nĩ cieherio, ciringi 30 harĩa, ciringi 80 hau. Ici ciothe ikĩhũthĩka irĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo transaction charges. Nĩ ũgakĩririkanio nĩ bengi ya Equity atĩ ũkĩrĩha kũhĩtũkĩra one Equity till number, ndũrĩ kĩndũ ũrĩhagio kũu, kulipa ni free. One Equity Till Number. Ũgwĩka atĩa watonya nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku? Ririkana kũria mwendia kana nĩ arĩ na One Equity Till Number, ũcoke ũhihinye star 247 hash, ona kana ũhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Equity Mobile App kana raini ya Equitel, ũrĩhe indo ciaku gũtarĩ na marĩhi, nĩ tondũ marĩhi marĩa ma kĩndũ gĩgwĩtwo transaction, rĩngĩ na rĩngĩ ũthiaga ũkona atĩ uma na ciringi 2,000 ũgũcibangĩire ciothe, no ũgĩkinya kũhingia maũndũ marĩa wĩnamo itigarĩte ciringi 1,000 kana na magana, ũgekora atĩ harĩ na magana maigana ũna morĩra gacagaca-inĩ ya kũrĩha. Rĩha na kĩndũ gĩgwĩtwo One Equity Till Number. Makĩria ma ũguo, arutwo macokete marorete gũcoka thĩinĩ wa mathukuru. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ gũgĩkĩgĩa na mahũthĩro maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu magĩcũnĩirie kwĩna mahũthĩro maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu macũnĩirie mau nĩ ma arutwo, mamwe nĩ ma stationery, mangĩ nĩ ma uniform, mangĩ nĩ ma mabuku, mangĩ nĩ bithi. Rĩu nĩ wega ngwĩre atĩ ndũkae kũmaka, nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ ĩrakũririkania atĩ nĩ ĩrakũnengera ngombo cia kwambĩrĩria ciringi 1,500, 2,000, 5,000, 10,000, gũthiĩ ũguo nginyagia ciringi 3,000,000. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhihinya star 247 hash, star 247 star 6 hash. Hau nĩ ngũcokera, ũkũhihinya star 247 star 6 hash, kana ũhũthĩre Equity Mobile App kana raini yaku ya Equitel, wamũkĩre rũni instantly. Kũu gũtikoragwo na story cia gũtinda atĩ ũgĩthiĩ bengi gwetha collaterals ona kana guarantors, nĩ tondũ rũni rwaku rũrekĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku. Makĩria ma ũguo, nĩ hakĩrĩ na prompt ĩtagwo ya Boostika, atĩ hihi tũindo tũrĩa ũrenda kũrĩha nĩ twa ciringi 3,000, no thimũ yaku ĩna ciringi 2,500, ũkũihũria tu ũrarĩha 3,000, ũreherwo prompt ya Boostika ĩkũrĩhĩre mbeca icio ũtarĩ nacio, kũhĩtũkĩra ngombo cia Boostika. Star 247 star 6 hash, ũkombe kũrĩa kwa Equity. Ona ningĩ to ũguo wika, no ũhũthĩre star 247 hash kana kĩndũ gĩgwĩtwo mobile app, Equity Mobile App, kana raini yaku ya Equitel, ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara wa Boostika. Tujenge back to school moments na tuzijenge na Equity. Rĩu twĩna ndagĩka 5, icio nĩcio itigarĩte, itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Gũkũ ũrathikĩrĩria na kuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũ. Oi, ndũyũ nawe ũnjĩraga wĩ wa Maina. Ĩĩ, no nĩ mangotho ndiĩ maku nĩ mau. Ĩĩ, na no makunguirwo makungu wa ngũĩ mwethaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩbinge. Nĩguo mũigua nethaga wa mbarĩ ya wariũa. Rika rĩa Maina macio mangotho maku nĩ mau. Nĩ ngũria baba Njengai ũndũ wa kĩngoro oho nahi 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 nahi, na ngwĩraga baba Njenga e harĩa Mũrera. Nĩ ageithĩke mũthĩnjĩ. Rĩu rĩ, na maitũ mageithĩke mũno. Rĩu rĩ, nĩ twacira ũhoro wa matathi ngũrũ, na wanjĩra aya nĩ andũ arĩa Ngai aranagĩria nao hau hau, nĩgetha bũrũri witũ wa Gĩkũyũ ũiguĩke. Maitho mao makoragwo na ngarara. Na nĩ kuga tondũ kwahanĩkaga tene, rĩu gũtingĩhanĩka. Mekuo na kĩrĩa mekĩte rĩu rĩ, ũndũ arĩa mbeũ njĩthĩ ĩno ũrimũ rĩ, ta rĩu nĩũkuona mũgumo. Mũgumo nĩo maũirigaga na magaita maguta hau gĩtina, na magacoka makoya maguta magategera Ngai, o ũndũ ũmwe na ikengetwo magagĩthaitha Ngai. Nĩguo makiuga thai tharia Ngai tũ thai thai ũmotho rĩ, twagwĩtia ihĩĩ. Nĩguo naguo ũrĩa twagwĩtia irĩgũ. Nĩguo rĩu ningĩ twagwĩtia irathimo na mbura ĩtarĩ ya kunanga mĩtĩ. Awa tũgitĩre no tũrathime, twererie mbara ndirũ na ng'ũki. Nĩguo ningĩ tũmenyerere atumia aitũ mohoke na arũme aitũ matigathate. Nĩguo nĩgetha mbeũ itũ ĩthereme, na mũno mahiũ Mũrungu rĩ ũmatheremie, na mĩgũnda itũ ũkĩmĩnorie ĩ, nĩguo ũmĩhe mahu ma irio na bũthi. We rĩu rĩ, athuri aya rĩ, ũmũthĩ irakuma ĩ. Ũga naguo gwitũ rĩ, tũrĩ mbarĩ yago akĩrĩ na gĩa kĩongo. Nĩguo ũhoro ũyũ rĩ warĩ wa Mũrungu mwene Nyaga, warĩ kĩohe mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũrainaina, mũthuri ũrĩa wanyitĩrwo akĩoya moko na igũrũ nĩgetha maũndũ maya metĩkĩrĩke. Na nĩkĩo Gĩkũyũ, ta rĩu Gĩkũyũ gĩtiahũragwo nĩ thũ. Acha, tũkĩrĩ na mĩtĩ ya kũruma thũ, tũkĩrĩ na ethaga na mwĩthagĩra na mĩtĩ o ĩrĩa ahũthagĩra yothe nĩ mĩtĩ 9. Ĩna no ngorio. Gwitũ nĩ twaingataga mũrimũ mwĩthaga na mũnjiro na mũrimũ ũgathiĩ. Ũgathiĩ. Gwitũ nĩ twanyitaga mbũri ikũrirwarĩte tũkaihuha na ikahona. Twathĩnjaga oro ĩmwe tũkahũthĩra rũrua rwa mbũri ĩyo, mai ma mbũri ĩyo bibi, na tũkaitukania na ma ng'ombe, igatukanio na ngogoyo ya mĩtĩ ĩngĩ, na mbũri ikaheo ikahona, na no mai macio ciarĩa. Yũkeni. Ĩni tũraigua mbere ya Isiraeli merirwo marĩe mai macio mao nĩgetha mahone. Hĩndĩ ĩrĩa mamĩire kũrĩa werũ-inĩ Ngai akĩrakara. He handũ he Bibilia-inĩ hau tũtindirĩrathoma hau. Nĩ harĩ tondũ nĩ wamĩthoma mũgĩthiĩ gũcokerithia maathani nĩ cigana. Nĩ ngũria karwĩmbo na mũndũ na ndungata ya Ngai. Gwĩ hĩndĩ andũ acio mamĩire mũno kũu hakuhĩ na hema nginya Ngai akĩrakara. Nginya makĩrwara mangũ. Bible yugaga moyaga mai mau mao tondũ nĩ momũ, magethirima mũndũ ageka atĩa? Akahona. Rĩu nakĩo gĩkũyũ-inĩ gwitũ rĩ, mai no mahũthagĩrwo magatukanio na mahuti mangĩ. Mbũri ikaheo mai na igeka atĩa? Tondũ athuri aya matura nguru nĩ mahũthĩrĩte mahuti. Rĩu kana kangĩarĩirwo karwarĩte mũtũng'ũ. Nĩ ũĩ mũtũng'ũ? Mũtũng'ũ. Na rĩtwa mũtũng'ũ nĩ kuga ndũng'ũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo yaruaga. Mũtũng'ũ nĩ mũrimũ ũkaga ũthiũ-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Athuri ma anyitagwo mwana ũcio akunda maĩ agatihĩra mwana tarĩ irumbĩ, ĩ tarĩ kwamba ũguo, na mũthuri ũcio akahona. Athuri acio nĩ anyitaga mwana akamũhaka mata ma kanua na akahona. Mũthuri ũnyitĩtwo nĩ gĩta ona kana gĩthemengũ, mũthuri ũcio nĩ agwĩtaga kũhutia tu, ũhoro ũcio ũgathira. Na ti mũndũ mũgo, no kũrĩa harĩa akinyĩte ti mũthau, nĩ mũtheruki. Rĩu nĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ. Angĩerire ita mũgere mũtino mũthiĩ mũgerete ũrĩo na mũtikaime ũrĩo nginya rĩrĩa mũrĩkinya kũrĩa kũrĩ thũ citũ, nĩguo, na mwacoka mũgere o mũtho. Ũguo amera nĩguo, na ũrĩa onio nĩ mwene nyaga nĩguo ekwĩra andũ. Ningĩ athamaki a tene mataragwo no athuri arĩkũ acio. Rĩu ningĩ angĩũririo kana nĩ gũgũthiĩ munĩko wa mũrimũ kana wa ndirũ, no maige aca, ũrĩa ndĩrona gũgũthiĩ ũũ. Mwĩna mũthuri mũkũrũ thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa mũhĩrĩga na nyũmba yanyu, mũhei gĩtĩo na mwĩre Ngai amũiga matukũ maingĩ, nĩguo. O ũndũ ũmwe na mũtumia maitũ okorwo mwĩ nake, mũndũ wakĩrie mĩaka 89 na kũu nĩaheke gĩtĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rũtitambũraga andũ acio, nĩ rũhũthagia andũ arĩa akũrũ. Na andũ aya akũrũ ta rĩu andũ aya hĩndĩ nyonaga thenema-inĩ ciao, ena cũcũ wao amũhutagia magũrũ nĩgetha cũcũ wao amũrathime, na akĩrakara igĩa nĩ aca nĩ aca. Akorwo nĩ atumia acio maiga nĩ ĩ tondũ kĩrathimo kiumaga kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩroro ma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda, tũkomba kũigua matemo ma mohoro, thutha ũcio tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center mwena wa Rwaka. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Mũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Ona thengia ya ũnyui wa njohi njũragani na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkorwo wĩhĩrĩirie na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa bũrũri yugĩte kaunti ĩrũgamĩire namba 41 harĩ kaunti iria ũhũthĩri wa indo icio wĩhĩrĩirie makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Minister Kipchumba Murkomen nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio akiuga thirikari nĩ ĩgũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũra njeki mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi njũragani, kuona kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a thĩna ũcio nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Mwandĩki witũ Thauri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya cikaro cia 32 cia kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri cia Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩgũthondeka kamĩtĩ ya mwanya nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ici gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kuona Kiambu na Murang'a thĩna ũyũ no ũrahuha mĩrũri. We are going to establish a national multi-agency team that will work together between NACADA, National Police Service, KEBS, and KRA, particularly those agencies, to work together. For those who are expecting me to have a formal appointment for them, it will not happen. So you will not get an opportunity to do a court order. No na kũrĩ oro ũguo, Murkomen nĩacakaĩte nĩ ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũthiĩ na mbere na kuongerereka Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ akiuga nĩmekũhĩtana na arĩa marahanda bangi mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. We also have people growing cannabis sativa in Mount Kenya forest and the neighborhood, and we have agreed that we need to work together in a multi-agency team again, together with Kenya Forest Service and Kenya Wildlife Service, to see how best we can deal with those who are hiding inside the forest. Hamwe na ũguo, Murkomen akiuga kũrĩ na ahũri biacara atano arĩa matuĩkĩte na makũhĩa na gũthondeka njohi ici njũru na kũrehe ithano thĩinĩ wa bũrũri, no thirikari ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra nao. Be that as it may, there is still challenges here, particularly related to second generation alcohol and adulterated ethanol. This problem is very, very specific. It is perpetrated by not more than 5 in quotes. They call themselves businessmen, but particular smugglers of this adulterated ethanol. Murkomen akiuga kũrĩ na kaunti ingĩ mathiĩte na mbere na kũmũrĩka ũhũthĩri wa njohi njũragani hamwe na kaunti ya Trans Nzoia, Kakamega na icigo imwe cia Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia taũni ya Kimende meharĩria-inĩ ma kũmĩambatĩria ikĩro rungu rwa mũthubarĩ mwerũ wa Rari. Gũkĩrĩ ũguo nĩ yambĩrĩirie kũmomorithia nyũmba iria cirakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrakwo thoko njerũ, thitĩnji ya matatũ hamwe na wa mawabici mangĩ ma thirikari. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Taũni ĩno ya Kimende nĩyo yorotithĩrĩirio gũkorwo ĩrĩ taũni nene ya mũthubarĩ wa Rari, na gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu kwĩyarĩra. Municipality ya Rari nĩ ĩmwe gũkorwo ĩgĩteithia matũra to Kimende, nĩ gũteithia Nyambarĩ, nĩ gũteithia Kagui, nĩ gũteithia Kamburu town, nĩ gũteithia kũrĩa Kĩnarĩ soko, itaũni iria ci cia mbere iria igũkorwo ikĩhutio nĩ municipality. Kuona harĩ barabara nene ĩrahĩtũkĩra gatagatĩ ga taũni ĩno ĩrĩa yumĩte Rironi ĩgĩthiĩ Mau Summit, na oho nĩ kũrĩ na barabara cia Mau Mau iria ciothe citĩrĩire taũni-inĩ ĩno, mũbango wa gũthamia thitĩnji ya matatũ na gwakwo kwa ndũnyũ njerũ nĩguo kũgĩe na mũbango wa kweheria endia a mĩarĩro arĩa kwa ihinda rĩrĩ mahũragĩra biacara ciao nja ya matuka na mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ ũrathiĩ na mbere. No nginya tũkorwo tũgĩaka thoko ĩno tũraka ya ngoroba ĩmwe nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩoya ahũri a biacara arĩa othe me gũkũ Kimende. No nginya tũmĩakĩre bus park, na nĩkĩo ũrona mũmoriko kinya wa nyũmba icio ũrona igĩthiĩ na mbere, kuona atĩ Kimende nĩ gũkorwo major junction kana major town. Arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ nĩ mathĩtwo kũmomora mĩako ĩrĩa makĩte, na wona meheria thirikari ĩhũthĩre mĩgũnda ĩno kwararamia taũni ĩno, na nĩguo kũringana na matanya mao gwakwo wabici njerũ cia thirikari ya kaunti, ceceni ya macini cia kũhoria mwaki hamwe na mĩako ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ obithaa angĩ a thirikari nene mawabici ma gũtungatĩra mũingĩ. Martin Njuguna maraigire rũhari rũrũ ruothe rũikũrũkĩte nginya kũrĩa kĩanda haha ũguo nyũmba-inĩ ĩrĩa harĩa kĩanda, atĩ marenda gwaka thoko na make stage ya thoko, tondũ andũ othe marĩgĩũka kũhaicĩra haha. Rĩu mũndũ wĩna kanyamũ gake ndarĩ kĩendagia. Mũingĩ wĩna matanya ma igũrũ ma kwandandũrĩrwo biacara ciao, kuona mĩeke ya mawĩra na gũkinyĩra taũni ingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na iria ikoretwo ikĩhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ rungu rwa mũthubarĩ ĩrĩa yamũrĩtwo kaunti-inĩ ĩno. Gideon Mwaura wa tomato, o ũndũ wĩkagwo na mũbango, koguo magĩthondeka bara ona drainage ĩrorwo wega. Francis Nyoto, nĩ hĩndĩ tũrona matunda ma municipality, nĩ tũrekĩrĩrwo nginya bara njega rĩu, nginya ũguo kũrathondekwo gũkũ nĩ tũrekĩrĩrwo stage yũke mwena ũyũ, koguo tũrona thoko ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kimende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday tũgĩcũacũa cũacũa Round 3, round 3. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar? Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire, ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 34 54 075, nĩyo 011 34 54 075, kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana, marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ah, na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Ah, hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici, niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo, we kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink, ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Yatĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngari njerũ ya family kana kũgũra kĩndũ gĩa family? Icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing? Ũretha bengi? Bengi ĩrĩa ũretha ti ĩngĩ, nĩ Family. Family Bank nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga. Kana ũkwenda asset finance, stock financing, tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kũmenya cia Family Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ministry ya ngirigaca nĩ ĩkũrugũria mũtaratara wa kwandĩkithia arĩmi kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte, rungu rwa mũtaratara ũrakũrĩkana ta Kenya Integrated Agriculture Management Information System kana KAIMS, ĩkĩrongoreria arĩmi matanyihĩire 500,000 guothe bũrũri-inĩ. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a na ũcoke werekere kaũntĩ ciothe 47 gũgĩkinyĩria tarĩki 8 mweri ũkĩte. Arĩmi arĩa mekwandĩkithio rungu rwa mũtaratara ũyũ marĩgunĩkaga na motungata mekũranĩire, hamwe namo arĩ nĩ kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ na njĩra ĩgwete, gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Arĩmi makabatara gũkorwo marĩ na ibandĩ, namba ciao cia thimũ, ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũigana wa mĩgũnda yao, mĩthemba ya mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa makũragia, mahiũ, indo iria ciothe igathũrimwo nĩ maabitha acio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi, ndagĩtarĩ Paul Rono, akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ. Ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyĩrĩirie bata wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mo mene muoroto-inĩ wa kũhingũra mĩeke makĩria ya kĩwonjoria kuma na ituri-inĩ ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kĩwonjoria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Japan. Less than 18% of Africa's exports are traded in the continent, compared to over 60% in Europe and Asia. According to the United Nations Conference on Trade and Development, Africa must trade more with itself to unlock the vast potential of markets, open rivers of opportunity for our people, create wealth, and drive inclusive prosperity. Ngorono ya wonjoria. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire arĩa marĩ na iheo itiganĩte na arĩa macionjorithagĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria arĩ nĩo aini, athaki a mathako ma ngerekano gatagatĩ-inĩ kangĩ rĩu nĩ marĩgunĩkaga kumana na thithino yao. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa sekta ĩno itũra-inĩ rĩa Irundu-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki akiuga ĩno no njĩra ya gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra. There are many people who earn a living because they are farmers. Others earn a living because they are business people, they are traders. Others earn a living because they are educated and therefore they are experts and professionals. And the way we are supporting every other person in every sector to actualize their full potential and get a fair reward for their talents, we must do the same for musicians, content creators, and people in the creative industry. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Readout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herald Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta absoluta, leaf minus harĩ nyanya, Diamond bark moth harĩ kabici na ũme hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Picocab nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alina Late Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa purple blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silverzol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na One Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through One Equity Till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Halo, halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shoa shoa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa shoa has been cruel to me, and I have longed for a shoulder to lean on. I have nursed much insomnia. There's been nothing worth keeping for a dream. I have seen the coldness of the city boys and the lies of the city girls. Oh, the pain of street children. Perhaps it's time to go right to the start. Sweet Bunyore, do you remember me? And if I come, will you receive me? Oh, sweet Bunyore, have you a place for me? Or am I just a child of fate? I hear the mooing of the cows as they give their scanty milk away. I can smell the evening fires as the clouds begin to swell again. How I long to hear your rivers flow and the morning birds begin their praises as they join the whole creation in the mighty song to the King of Kings. Sweet Bunyore, do you remember me? And if I come, will you receive me? Oh, sweet Bunyore, have you a place for me? Or am I just a child of fate? There's a place where the heart may find the answers and the body find its rest in the evening. 'Tis the story of a tired man lost in a world that is lost. Sweet Bunyore, do you remember me? And if I come, will you receive me? Oh, sweet Bunyore, have you a place for me? Or am I just a child of fate? Oh, sweet Bunyore, do you remember me? And if I come, will you receive me? Oh, sweet Bunyore, have you a place for me? Or am I just a child of fate? Oh, sweet Bunyore, do you remember me? And if I come, will you receive me? Oh, sweet Bunyore, have you a place for me? Or am I just a child of fate? Sweet Bunyore, do you remember me? If I come, Tigana kwene. Sweet Kagonye. Mani tula ritu gutire mundu. Aja o ni rineirwo. Rineirwo tene. Kagonye. Rwimbo ruriku? Ni Njoroge Benson. Ainaga. Tigakorera mwendwa nie ni ndacoka. Kaundu ngikohokoi. Thaira nini? Njuyo hau. Kai rutiahitire. Ah, aca. Niwe winite riri Njoroge. Gicicio wi maheni. Nĩ ũrũĩ? Gĩcicio wĩ maheni nĩwe winĩte gĩcicio wĩ maheni. No rũrariga. Rũu rwa Kagonye nĩ ruoka rũtahitirie ona hanini. Rũrĩ o hau. Rĩu gwitũ nĩ kũinĩre rwĩmbo rwega Rũrĩkũ? Ona rũĩkaine nginya nja wa bũrũri. Njangiri cia gĩthũngũri o kũu ti Acha. kwanyu. Gwitũ kũinĩirwo ngoro yakwa ĩrĩ muru. Ũyũ ũtakĩrĩ wa Limuru. Ndĩ waku. Gĩtogothi. Gĩtogothi gĩkũ? Twendaga Ona nĩ ataragĩria wega koiga atĩrĩrĩ, o hau Kamĩrĩthũ, gwitũ gwĩtagwo Kamĩrĩthũ, area gwitũ yothe ĩtagwo sub location itũ Ako ĩtagwo Kamĩrĩthũ Kamĩrĩthũ. nĩ ngwete hau nĩ Kamĩrĩthũ hanyu. sub location. Gĩtogothi nĩ village within a sub location ĩtagwo Kamĩrĩthũ. Okay. Ĩĩ, na kũu kũu ainagĩra rĩ, nĩ ndĩkuonia tũkĩhĩtũkĩra hau hao. Gwitũ thaya no kũinĩirwo nĩ watĩira wĩrĩgĩte kũnjono anga nĩ mũcaimo wĩrĩgĩte kũnjonorithio hiki-inĩ wagacaũ mũirĩtu agwĩte naniĩ ndaci-inĩ ĩrĩa twetĩtwo thaya. Nĩ karwĩmbo ta kau no ti ka famous. Nĩ karariga thinacara ina ndagĩka 24 gũkũ nĩ ceceni yaku nawe. Twakũnyita ũgeni gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Rwĩmbo rũrũ rwaina rwĩtagwo Sweet Bunyore wa mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kigame. Ndagĩka 26 rĩu thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, Yes. twakũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa kĩngĩ. Hey, asante sana na ngakena. Na ũndũ tũgũkũnyita ũgeni ũguo rĩ, Ĩĩ. reke tũrutie handũ ha atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ wĩkire wega mũno nĩ gũtũthomithia maũndũ ma ngoro. Ĩĩ. Mũthuri ũrĩa ndĩrakũhete ũhoro wake rĩ, nĩ akĩnjũria kana nĩ ndĩraira practice yake, ndamwĩra ndeheria nganja. Na nĩ ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ yaku onge mũrwaru. Nĩ experience. No ngataraigua wega. No rĩu ndagĩtarĩ rĩ, Ĩĩ. hau nĩ wĩkire wega nĩ gũtũcokeria. Yes. Reke tũthiĩ na mbere na atĩrĩ, rĩu tũgũcokia ciũria cia 22989 cia mũthikĩrĩria. Tũkĩingĩra ciũria-inĩ rĩ, twĩre atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũmwe rĩu ũcio tini areraga nĩ gũtarĩria arataragĩria, aroigaga atĩrĩrĩ, atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya maitho na ngingo, spine part ĩno mĩta thoracic. Kuma thoracic nĩ kuma haha ciande-inĩ gũcoka nginya haha hũtĩro-inĩ. Nginya haha Ĩ, hũtĩro-inĩ. Haha ngingo tũmĩtaga cervical spine. Cervical spine. Atĩ aroigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrataragĩria atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya maitho na ya spine ĩno cervical ĩno rĩ, ĩroimana na mũtugo wa andũ wa kũng'ethera thimũ ihinda iraya mũno. Part of it, yes, but kĩndũ kĩrĩa kũng'ethera thimũ mũno gĩthũkagia rĩ, nĩ maitho kũremwo nĩ kũ-adapt ũtheri, tondũ we know ũtheri wa thimũ nĩ ũkoragwo wĩ so much sensitive, nĩ stimulataga brain so much, na ritho nĩ rĩkoragwo nĩ rĩ-adjustaga nginya rĩgeka atĩa. Na nĩkĩo twĩraga andũ arĩa mararora thimũ kahinda karaihu, wetha nĩ kĩwĩra kana nĩ kĩrĩ, background yao mekĩre dark na manyihie ũtheri ũtige gũkorwo wĩ so much bright. So ideally thimũ nĩ kĩrĩa ciĩkaga nacio rĩ, thimũ kĩrĩa ciĩkaga nĩ nĩ gũthũkia, nĩ ũrĩ waima handũ hena nduma ũgakora riũa, ũkona handũ wonaga nginya mũndũ amba kũhinga maitho, nĩ ritho rĩra adjust, okay, nĩguo rĩhote kũingĩa rĩu images na rĩhote gũthiĩ that environment. No na kĩrĩa tũkugaga ũhoro wa ngoro na kĩ gũkũra rĩ, ona ritho rĩu no rĩkũraga, by the way, na nĩkĩo wonaga mũndũ akinya mĩaka 40, 40 up gũthiĩ nginya 50 rĩ, akaremagwo nĩ gũthoma hakuhĩ, wone erwo Akarihagĩrĩria. nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania oka ũthome Bible rĩ, agaikia gũka athome tũmacicio kana ũkona nĩ araihĩrĩria kĩ ibuku, no mĩaka mĩnini rĩ, wonaga nĩ akuhĩrĩria, to maitho nĩ manjagia namo gũkũra na kũ adjust. But thimũ ti njega, na especially harĩ ciana, the developing brain, ikoragwo ci njũru tondũ nĩ ithũkagia hakiri more than maitho mũno ũcio nĩ kũ adapt. Thimũ ti njega harĩ na tona kĩmera gĩkĩ nĩ tũreraga mũno na tũtuni twa thimũ-inĩ nĩgetha gakĩre kĩo ũrute wĩra. Nĩkwenda gĩkĩrwo gotheri kanini. Ona ca Hihi, si nĩ tũhĩtagia, na tũhĩtagia tondũ tũkobagia cultures imwe tũtoĩ. Ũngĩikara na mũthũngũ rĩ, mũthũngũ nĩ arĩ kĩndũ etaga media time, na media time nĩ akera mwana ũthambie nyũmba, wĩke homework, ũthiĩ ũthake, ũke media time. Media time rĩ, nĩ anything, nĩ TV, nĩ thimũ, nĩ game ici mathakaga, na ti aingĩ ũkona magĩkĩria ithaa kana merĩ. Mwana ũcio anyita aheagwo 1 or 2 hours media time ĩgathira. Ciana, study ĩrĩa ĩrekirwo after COVID actually, tondũ COVID nĩ ciana gũtirakĩrĩ na interaction, so ciana nyingĩ nĩ ciaikara mũno thimũ-inĩ. Nĩ tũronire nĩ ira affect brain cia ciana mũno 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 mũno, even co-express. Mwana ũtindaga thimũ-inĩ rĩ, nĩ arĩ emotional issues, tondũ angĩkorwo atinda akĩona cartoon, atinda akĩona TV, aroraga indo ici itarĩ na emotions rĩ, matiũĩ kũ react to the situation. Mwana nĩ ekwenda atunywo thimũ, atunywo TV, a interact na aciari, amenye kũrakara, gũkena, kũheo order athiĩ. Na thĩna ũngĩ mũnene mũno mũno wa ciana ici itindaga thimũ-inĩ rĩ, nĩ iremagwo nĩ kũ adjust na society igĩkũra, tondũ thimũ ĩyo wa mĩclick ĩkĩre Baba Black Sheep, wa mĩclick ĩkĩre cartoon ĩrĩa arenda, wa mĩclick ĩkĩre Tom and Jerry, tiguo? Akorwo nĩ ciacenjirie, icio nĩ cia tene, ndiũĩ kana nĩ ciacenjirie. Angĩkorwo mwana ũyũ gũtũra atĩ oĩ deep rĩ, ĩroka ĩgathiĩ instant just gratification rĩ, mwana ũyũ athiĩ handũ areterera rĩ, nĩ warĩa ũiguaga mathire thito kana mathire riko, anjia kũrĩrĩra irio itirĩ irahĩa, tondũ we ndoĩ gweterera. Ciana ici nĩ ikoragwo na maladaptive disorder, makorwo matirahota kũ adapt ũtũũro-inĩ. Media, TV, game icio, thimũ nĩ itunywo ciana ikorwo as a reward. Wekona nĩ ũrĩona TV weka, na mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩria mathaa 2 of anything kuona screen, tondũ nĩ ĩthũkagia hakiri iria ira develop. Okay, thank you, ndagĩtarĩ, hau nĩ wacokia wega. Twĩre atĩrĩ, ndagĩtarĩ, hena mũndũ ũretwo Morris. Morris ekũragia atĩrĩrĩ, kana ka mĩaka 7 rĩ, kabatiĩ kũnyua ena ndawa areta mebendazole. Mebendazole. Ĩĩ. Tablet ngapi? Mwana mwana ũrĩa wĩtagwo mwana mũnini rĩ, ũhoro wĩgiĩ dosage cia ndawa rĩ, ambagĩrĩria kũnyua rĩ gĩthimi kĩa mũndũ mũgima? Tukirora ndawa na mebendazole rĩ, nĩ ciĩta antihelminthics, nĩ ndawa ici tũheaga andũ nĩ mĩnyoo basically. Ndikũmwĩra agĩrĩirwo nĩ kũnyua dosi ĩrĩkũ, nĩ athiĩ one ndĩgĩtarĩ na athimwo kana akĩrĩ na mĩnyoo ĩyo araheo, tondũ nĩ kĩrathi gĩokire gũtũteithia, tondũ mĩnyoo ya tene yoragagwo ĩ nda, ĩkauma ĩ mĩkuo. Ndiũĩ kana Ngondo nĩ akorereire ĩyo. Nĩ kũrogwo yarogagwo. Nĩ kũrogwo yarogagwo ta mbĩa. Ndawa icio rĩu ũraiga mebendazole, kĩrĩa ciĩkaga rĩ, ci mĩthiaga ikamĩũraga na ika disintegrate, ikauma. Ikamĩthĩa. Ikamĩthĩa, ĩkauma ta kĩoro, na nĩkĩo ndũgatũngana na mwana ũhetwo mĩnyoo ena mĩnyoo gũkũ kĩ itikoragwo. So basically rĩ, tukĩrora dosing ya ndawa rĩ, mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ kũrĩ first of all, mwana ũtaciarĩtwo nĩ kũrĩ ndawa tũtangĩkũhe, na mũno mũno ino nĩ kũrĩ ndawa tũtangĩkũhe, tondũ either nĩ igũthũkia mahĩndĩ kana ithũkie magego. Ona mwana ũragĩa magego ũronga na kĩ, ona mũtumia ũrongithia kana mũtumia wĩna nda. Mwana aciarwo rĩ, nĩ kũrĩ ndawa tũtangĩkũhe, tondũ nĩ ithũkagia mahĩndĩ marĩa marakũra, ta iria twĩtaga fluoroquinolones. So that's the type of ya ndawa iria tũtangĩka atĩa. Then tukĩrora rĩ, ndawa nĩ dipendaga na the body weight ya mũndũ. Wahota gũkora mwana wa mĩaka 8 ena kiro 60 kana 50, tondũ nĩ ndĩramona rĩu ũkona mwana ena kiro 12, ũrona ena kiro 60 kĩndũ. Mwana wa mĩaka 12? Ĩni. So if the drug is safe, ũcio nĩ ekũheo, tondũ arandĩcwo per dose per day, okay, compared na kĩ na mwana rĩngĩ wa that age wĩna kiro rĩngĩ 30. But ideally, kaingĩ dosi ĩno ya mũndũ mũgima rĩ, yanjagia after 12 years, tondũ ideally mũndũ akinya mĩaka 12 nĩ akorwo akĩrĩtie kiro 60 gũthiĩ na kũu mbere. But mwana atakinyĩtie 12 years, kaingĩ acio ũkoraga dosi ĩyo tũramĩnyihia, tũkamĩnyihia. Akiria 12 years to 18 years, rĩu tũthiaga ndawa ĩrĩa tũramũhe o kũringana na body weight na kũringana nĩ ndawa kana nĩ safe na ciana. Ĩĩ. Atĩ mwana wa mĩaka 12 akoragwo akĩrĩnjĩra kiro ta cigana? Mwana wa mĩaka 12 nĩ egũka 50 normal, na gũkĩringana rĩu nĩ gũkũringana na ũraihu na kĩrĩ, kaingĩ wonaga Na around mĩrĩre. 50, around 50 give or take kilos. Okay. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Yes. Hena mũndũ ũngĩ ũkugaga atĩrĩrĩ, wĩtagwo Elsie, atĩ mwana wa mĩeri 9 na nĩ araimba nyondo mũno na nĩ kahĩĩ, akoria atĩrĩrĩ, ũguo nĩ atĩa? Ndagĩrĩirwo. Mbere ndaya nĩ harĩ ngũrani ya kũimba na kũnora? Na kũnora. Tondũ kana no Very gakĩnore true. tũnyondo. Very Kana true. nĩ kanoraga tũnyondo, kona nĩ kamerire wega rĩu. Ona haha kĩnena-inĩ rĩ, nĩ kagĩaga tũmaguta to a point ge kanini ũguo rĩ, na kaingĩ cianjagia gũthira makinya puberty rĩ, kĩga gĩa ũciari ũgakĩaga, kana ona ndanona aciari makĩndehera makauga kĩga gĩa ũciari gĩtirakũra, nĩ kĩni to kana kau wakarora kena pubic fat nĩguo tũmĩtaga. Now ona the same thing gathũri kana kararĩa, no mwana wa mĩeri 9 rĩ, ona either nĩ kahĩ, kwanja kahĩ gatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩkorwo atĩ gakiumia nyondo kana gakĩoneka kakena nyondo. Na kĩrĩa ingiuga rĩ, tũtikũ disregard concern ya mũciari ũcio, no nĩ ekwenda onwo nĩ ndĩgĩtarĩ. If ndagĩtarĩ nĩ egũtuĩka concerned rĩ, egũceka kĩndũ tũgwĩta one, tũkwamba tũrie nyina aranyua ndawa irĩkũ cia family planning, to rĩngĩ kũrĩ ndawa marahũthĩra ici habo igakĩra nyondo-inĩ igakora mwana, na the same effect no yanjie gwĩka atĩa. And it is very, very very sad atĩ nĩ ũrona mũndũ ũrongithia na agĩraga family planning ona kũu ndarĩ kũndũ kĩ, na agĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kiriniki cia mwana akaragia ũhoro ũcio wa family planning, o nĩho mateithĩkagĩra. Number two, arorwo kana nĩ ma nĩ nyondo kana nĩ kũkĩnora. Ĩ twana chubby, nĩ kũrĩ twana chubby tũkoragwo na kĩrĩa, na angĩkorwo nĩ kũnora na nyina nĩ atuĩka concern, no ũgĩke ultrasound nyina agĩkene atige gũkorwo na maũndũ maingĩ rĩ, reassurance. No mwana wa kairĩtu atakinyĩtie puberty ndagĩrĩirwo nĩ kumia nyondo, wa kahĩ ndagĩrĩirwo. Nĩ ũkoraga arũme agima mena nyondo marekĩra mbura, no kaingĩ ĩkoraga ĩyo to mena hormonal problem, na icio tũciĩtaga gynecomastia, na kaingĩ ciũkaga tondũ either testosterone yao ĩ thĩ kana prolactin hormone ĩrĩa ĩtũmaga atumia mongithie igũrũ, na nĩ ũndũ wa tumor ĩkoragwo hakiri-inĩ, na ĩtagwo tũmĩtaga adenoma, pituitary adenoma, na ti cancer, kaingĩ ĩkoragwo ĩ benign. Kana rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ kũnyua njohi, arũme manyua njohi mũno nĩ maumagia nyondo, so nĩkĩ mwarorana? Nĩ mũndũ ũngĩ twaririkana. Nĩkĩ? Gĩkĩ nĩ gĩthũri gĩtarũ ta mũrĩkĩro ũyũ. Ndagĩtarĩ, gĩkĩ nĩ gĩthũri kana? Kana gĩthũri. Ũndũ ũyũ mũndũ nĩaroranagia- Ndagĩtarĩ atue cira. Mũndũ nĩaroranagia na guoko, ndona guoko. Ah, rĩu ĩno nĩ maco. Nĩ ndũĩ. Mũrore. Mũthuri ũyũ mũtungu ta mũtumia ũyũ, gĩcoka gĩake rĩ kĩrainaina haha thĩ ta gĩa atumia arĩa macabaga. Ndagĩtarĩ, gĩkĩ nĩ gĩthũri kana nĩcio? Icio nĩ kuoya cuma icio rĩ. Kuoha. Ĩtagwo six pack, ĩyo ona ĩtagwo atĩa? Nona no ndĩohumbũria haha maa nĩguo nĩ live yakinya andũ 8,000 merorere six pack. Aya, ona nĩ ngo six pack, no rĩu ciakwa tibange, imwe irĩ mũgongo nĩ ciathamire. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, Yes. Tũrĩ o hau rĩ, ha kana kau ka mũtumia ũcio rĩ, ta tũteithie atĩrĩrĩ, kana nĩ kagĩaga overweight kana no karitũhe gũkĩra ũrĩa kabatiĩ, kana karonga? Ĩ, kana karonga rĩ, no kagĩe, mwana wothe no agĩe overweight. Na one nĩ twendaga kũrora ciana ici wonaga tũgĩtwa kiriniki rĩ, kiriniki ona makĩheagwo njanjo rĩ, nĩ aroragwo arakũra na rĩti ĩrĩkũ, tondũ by the time mwana arakinyia mwaka ũmwe rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e double the weight ĩrĩa aciarirwo nayo. Adabũraga in 6 months, agatriple in one year. So mwana ũyũ rĩ, angĩkorwo weight ndĩra progress, nĩ tũroraga konwo nĩ nutritionist gũkorwo nĩ kĩ. No kũrĩ twana tũthiaga tũgakĩaga kũgĩa overweight, na nĩ and especially mwana anjia gũthakathaka rĩ, overweight nĩ risk. Tũtiendaga mwana akorwo e overweight, just like ũrĩa tũtendaga kĩ. Na kaingĩ ũrona ici cia thikũ ici ciana ikĩgĩa overweight nĩ ũndũ wa gũkorwo itindaga cikarĩte thĩ ngĩmu-inĩ, itirugagĩrwo, irehagĩrwo indo itekũgwata kuma supermarket, which is very high calorie food, na ici ciĩna calorie nyingĩ rĩ, ti njega, ti healthy. Ũkona na kwanja mwana anjia gũtuĩka overweight, na nĩ woria kĩũria kĩega rĩ, nĩ increasaga risk ya mĩrimũ, indo ta allergy, indo ta homa, indo ta gũkorwo rĩngĩ mĩrimũ, immunity nĩ ĩgũagũaga. So nĩ wega mũno mwana agĩthiĩ kiriniki rĩ, arorwo weight. Angĩkorwo nĩ overweight rĩ, advicewo nĩ nurses na nutritionist kwĩrwo nĩ kĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ ekwanjia kũgĩa na mĩrimũ na nĩ risk. Harĩ in future kũgĩa mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa ngoro na mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga heart related cardiovascular diseases. Weight nĩ contributaga. Does that mean, ndagĩtarĩ, no tuge atĩrĩrĩ atĩ kũna kũna weheretie irio iria ciĩtagwo junk rĩ, koguo nginya tũirio twega ta ndũma, ngwacĩ, marigũ, kĩ, no ciĩkĩre mũndũ overweight? Ĩĩ, Ngai atũmbĩte ũndũ funny. Ĩĩ, nacio No ciĩkĩre. Overweight ya ndũma. Na rĩu overweight ya ndũma kwanja ũkwamba kũgĩa hinya, ũkorwo rĩu nĩ wĩkindĩrĩte wĩ kĩmũndũ kĩega, rĩu ũcoke ũtuĩke overweight. Andũ arĩa marĩaga mũno indo icio, tondũ nĩ starch rĩ, kaingĩ wonaga magĩa makĩhũrwo mbica nĩ arĩa wanjagia kuigua nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo fatty liver disease. Ũkaigua mũndũ erwo ini nĩ inoru na ndanyuaga njohi, tondũ tũ iria alcoholic induced fatty liver disease. Non alcoholic nĩ indo ta ndũma, nĩ indo ta waru, nĩ indo ta ngano. Indo icio ũkanjia gũkũya mũndũ nĩkĩ na Ngai atũmbĩte na kwanja indo icio andũ matamenyaga kĩrĩa ciĩkaga nĩ irĩ cukari mũingĩ mũno ciakinya mwĩrĩ-inĩ. Ngai atũmbĩte atĩ ini nĩ rĩrĩ ga switch, ũrĩe ndũma ikinye cukari wambatĩre, ini rĩanjagia gũ-convert, gũ-store ta maguta, ta maguta, na maguta maya manjagia, andũ aya manjagia kũnora irio iria twĩtaga the visceral obesity. Ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ anorire ino nĩ kana nĩ ũrona mbũri thĩnje ĩkanora ngoro, ĩkanora higo, ĩkanora kila kitu kũrĩ andũ Kahigo gagethana hau tũmaguta-inĩ. Ĩĩ, ona ini ũkona arĩa hinya rĩrauma o maguta. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩũru mũno tondũ nĩ kĩ-increasaga risk cia mĩrimũ mĩingĩ. So it is very important gũkorwo mũndũ akĩmenya ona ndũma nĩ irĩ servings. Nĩkĩo ũiguaga mũthũngũ augaga mũndũ ũiguaga athiĩ handũ agekĩra gakima karĩa gakoragwo ge kanini, ĩyo nĩ servings. Ndwagĩrĩirwo kũrĩa ngima ĩkĩrĩte ngundi yaku. Haiya, nĩ waigua mũthuri we? Hau no haingĩra tũmehia tu. Njirĩte gũcera kwa mũndũ ũyũ. Ona kundi kau ũrauga gaku. Njũgũna nĩ akũrĩa tũkundi twerobu. Nakĩo nĩkĩo githĩ ndona gĩthũri kĩu. Mathuri mwanake ũyũ agĩkũigĩrĩra ngoto ũkaigua tarĩ kĩbũi. Kamwĩrĩ nĩ arĩ kega. Na njamba ĩno tondũ nĩyo kĩhinga ndagũcia nĩ yarerirwo wega o ĩhũnie. Na akĩonga wega. Na akĩonga wega. Rĩu nake rĩ, kau gakima ũreta gakundi nĩ wa 13. Atĩ ndagĩtarĩ, ndĩranyita ndeto ĩyo. Ĩĩ, na nĩ ĩra sound ta tenge hati breki. Kwĩrwo ũrĩe ngundi ya ngima, ngundi. Hey. Na kwanja ndũkarĩe irio nyingĩ ũgĩthiĩ toro. Thiĩ ũkome ũhũtie, nĩ ũkomaga wega gũkĩra mũndũ ũmagarĩte. He, hau ĩ. Ĩĩ. Ndĩna handũ ndĩrarĩire na woni ĩ. Ndawonire 7. Ĩ. Kwĩgariũra. Ndegariũraga ũũ, ngaigua rugarĩ nĩ wakĩra magũrũ-inĩ. Kahumbũria kũgũrũ Kahumbũria kũmwe. kũgũrũ kũmwe. Ndacũngire hau nĩguo ndagĩtarĩ. Haya, atĩrĩ ndagĩtarĩ, my question is, my child was diagnosed with rickets and I was admitted. Later on, we were discharged, but was advised that the child should take pure calcium. Now miguu haijakuwa strong enough. She is 8 months of age now. For how long should she take the medication ndio akuwe stronger, or should I change? Nĩ kĩeha nginya World Health Organization, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, nĩ rũranjia gũtuĩka concerned nĩ ũndũ wa ciana cia Afrika. Mĩrimũ Afrika, gũtirĩ kũndũ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mathĩna ma mahĩndĩ ta mbogoro. Mbogoro nĩcio twĩtaga rickets icio. Na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ tondũ twatuire ciana ta mahiũ. Mwana ũyũ atũraga nyũmba, mwana ũyũ ndotaga riũa, mwana ũyũ nda exercisaga, mwana ũyũ arĩa junk, atinde TV-inĩ, akome okĩre, ndarĩ ũndũ areka. It is very important ciana ku exercise. Na mathĩna maya nĩ maranjia gũcoka. Mwana ũyũ anjagia mwana mahĩndĩ tugire nĩ marakũra, na gũtirĩ ihĩndĩ rĩkũraga na kĩndũ gĩkũraga na ũnene mũno ta mahĩndĩ, especially mwana ũyũ wanjia ũtakinyĩtie teenage years. Na mwana angĩkorwo wa less than 2 years na ndũramũhe irio high in calcium, na calcium ndĩabsorbagwo nĩ mwĩrĩ ona ũngĩmũhe tani 10 gũtarĩ na vitamin D. So ona andũ amwe matũthikĩria manyuaga atĩ calcium supplements itarĩ vitamin D, ũcio nĩ ũrimũ. Ĩyo no gũthuguma ũkũmĩthuguma kana ũmĩmĩe, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkaga mwĩrĩ woya. Ona no ingĩhe so much mwĩrĩ ũrege kũmĩ absorb, tondũ vitamin D nĩwe ĩteithagĩrĩria, na nĩ yumaga kũrĩ indo ta iria, nĩ yumaga kũrĩ indo ta riũa, na especially riũa rĩ, riũa twendaga rĩrĩa rĩa rũcinĩ, because the angle ĩrĩa ĩgũthaga atmosphere rĩ, nĩguo nĩyo yũkaga na ĩrĩa njega, vitamin D ĩrĩa njega. Now mwana ũyũ rĩ, nĩ arekwo athake. Ihĩndĩ rĩgimaraga na rĩkũraga nĩ kũ exercise-ithio. Ona ũngĩkenda arthritis ndĩgakũnyite, anjia kũ exercise, anjia gũthiĩ, anjia mwana ũyũ arutwo nja, ateng'ere, athake, aheo irio ciĩna vitamin D na calcium rĩ, nĩ ĩgwĩcokia na amenye, especially arauga nĩ 9 months or so. Mwana ona ũtarĩ mbogoro rĩ, ũranjia kũrũgama na ũranjia gũthiĩ, agĩkinyia mwaka ũmwe hau ũguo rĩ, athiaga ta mwana wĩna mbogoro. No, so this problem no kwe kũ extend na ĩkũ prolong nginya kĩndũ mwana akinyie mwaka na nuthu, mĩaka 2, hau nĩho ekũmenyerwo. No enda icithi ciagĩrĩte high calcium, vitamin D, na mwana ndagatinde nyũmba. Mwana arutwo nja, reke athake na kũu nja. Na nĩkĩo wona hĩndĩ itũ nĩ hinya ũngĩonire ciana ciĩna mbogoro. Mwana ũyũ okĩra rũcinĩ, arĩgĩcoka nyũmba ũtukũ ahiana mbuku. Arĩcoka na kamũrigo ga tũkũ. Aroka na tũkũ na anyihirie mbara. Arabu ona munĩkĩre witũ wa magũrũ rĩ, ndwarĩ ta wa ciana cia thikũ Very ici. true. Mũgũthanĩre ũrĩa twagũthanaga mũbira-inĩ, Kamũbira-inĩ. Ũkaigua magũrũ mahũra karũhĩ, ũgacoka na icio cierĩ cia kũra ithiĩte. Ciana cia thikũ ici ingĩringana ũguo no irunĩka. Ona harĩa twarũgaga rũgiri igũrũ, ũgacomoka handũ kĩrũthari igũrũ kĩa mũtĩ, ũkarũga thĩ cu, ũkaranga thĩ o wega, Ũthiĩ. ũkaganda na ndunĩke. Ciana iria nyingĩ thikũ ici rĩ, ai, ndikuona ta ingĩrũga irũga rĩ, nĩgakunĩka beberi. Nĩ tondũ matira exercise na matirarĩa irio healthy. Gũtirĩ irio junk, gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga na mbagiti kĩna calcium njega na vitamin D. Reke ciana irugĩrwo irio na ciana na okorwo ndũramenya cirio iria njega na ciana rĩ, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ũrie mwarie na nutritionist kana dietitian, na andũ acio megũkũhe list ya irio iria mwana ũcio, ona gũtuĩka ashamed, wamenya irio iria ũngĩhe mwana is so cheap. It is sad, mbogoro nĩ igũcoka, mathĩna ma mahĩndĩ. Ciana ici tũrarera, igĩkinya mĩaka 45 nĩ igakorwo ciĩkĩrĩtwo cuma. Nĩ magũrũ. Nĩ magũrũ, tondũ one, irarĩa irio njũru, ikagĩa overweight. Wagĩa overweight nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩraexertwo the weight bearing joints, nĩ maru, nĩ honge, which twĩtaga hips, na mũgongo rĩ, ciana ici mahĩndĩ mau makagĩa cartilage kana ĩrĩa ĩ hau thĩiniĩ rĩ, ĩgathira. Mwana ũyũ agĩkinya mĩaka 45, 50, a problem rĩu tũrona kũndũ ta America makoragwo naguo rĩ, ciana, ndĩgĩtarĩ a mahĩndĩ megũkorwo na wĩra ũmwe mũingĩ mũno. Ciana nĩ irutwo nja, nĩ iteng'ere, ithake. Na ciana ici ciathiĩ ciarutwo na kũu nja cigĩe gĩko rĩ, ciana ici nĩ ikwanjia mahĩndĩ nĩ megũtuĩka strong na nĩ megũkũra me mega. Great. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, o tũrĩ o hau rĩ, na ciũria nĩ nyingĩ mũno, ndinamenya kũrĩa ciatũhĩtũkĩra nga nĩ tũrĩire regeca. Tũrĩ o hau rĩ, hena mũndũ ũmwe na nĩ mũthuri, na nĩ wa kũrĩa gwitũ, na mũthuri ũcio rĩ, nĩ arĩ magũrũ mau maikaraga ũguo, ĩ kaũndũ arũgamĩte ũguo, bow. Bow leg. Ũguo. Ĩ, na tondũ twĩ tũhĩndĩ tuoragĩrĩria kĩrĩa gĩatũmaga rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ matukũ-inĩ macio atĩ nĩ gũkuo e mwana nĩ mamu wao, magũrũ make magĩikara ũguo ta Aca. mekũhĩmbĩria ng'ong'o. Ah, aca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ mahenirio. Aithuĩ nĩguo tweraga. Kaingĩ. Ũngĩkua kana ga thikũ ĩmwe wage gũkanyita ũũ rĩ, ũkagũthe ng'ong'o, ũkarehe magũrũ haha ta mbombo, ndũĩ harĩ ndũkana gaikaraga haha ta mbombo. Atĩ tũmagũrũ tuoka haha rĩ, atĩ tene tene gatigathiĩ ihĩta. Atĩ koyaga shape o ũguo tena nĩguo Vasco da Gama gakuĩtwo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩgiragia twende ciana ithiĩ mũgongo tene rĩ, nĩ to mũnyiginyigi ndũkoragwo ũmĩte, ndũgwĩka atĩa na ngingo no cikare ũru. But ideally rĩngĩ mũndũ ũcio arĩ na deformity agĩciarwo, mahĩndĩ makĩbomu ũrĩa gũtagĩrĩire, kana ũngĩtuĩria. Tũratuĩria hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rĩngĩ ya haro. Ũcio nĩ andũ arĩa mokire hĩndĩ ĩrĩa ya haro. Ciana icio nĩ ciagĩaga mathĩna. Hĩndĩ ĩyo nyingĩ nĩ kwagĩ na polio ĩrĩa ya paralyzaga kũgũrũ, rĩngĩ ũkonaga mũndũ agĩthuũka. So rĩngĩ nĩ tũma deformity twahapenete mũndũ ũcio, no rĩu nĩ aciari acio matiatũhenagia, matũheaga kĩrĩra kũringana na harĩa ũgĩ wakinyĩte hĩndĩ ĩyo. Okay, thank you mũno ndagĩtarĩ. Hau nĩ weka wega nĩ gũtũthereria. Nĩ harehete thĩna mũno. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ Virginia. Oh, Virginia Wanjikũ rĩ, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Survey of Kenya. Aha, Anjia nĩ ndamũgeithia. ũrathomithania gĩthomo gĩa bata Thank mũno. you. Rĩu Thank twĩna you. ndagĩka 12 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Magana ma arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua nĩ mekwĩyumĩrĩtie kũmũtũnga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Athiriti a Gachagua gũtĩtĩrithia wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahamũrithia President Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wongerereku wa mĩtino ya barabara thĩinĩ wa barabara cia gũkũ Kenya. Macio na mangĩ maingĩ Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku? Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku, na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona ũngĩkorwo ũrĩ wa rika rĩrĩ rĩa andũ ethĩ aya twĩtaga yo, kana andũ arĩa makĩrĩgĩire thĩinĩ wa crisis itiganĩte cia mũtũrĩre, kĩng'eti kĩa ngũbia, mũndũ wa Ngai, reke kĩrore na mbere. Na tondũ we ndũrĩ mũthaki wa baseball, nĩ tũiguanĩre tũtegũcoka na thutha. Kĩng'eti kĩa ngũbia kĩrore na mbere. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ tũhobanagĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na mangĩ magacũngĩrĩria hathara, no wĩna Fast Assurance maũndũ maku mothe nĩ marũmbũiye. Kwa ihinda rĩa mĩaka 95 tũkoretwo tũrĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Amũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, wĩyandĩkithie na Motor Insurance Online, wĩyeheranie na kwĩhũria maratathi. Kenerera Fast Med Cover ĩrĩa nĩ cover ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ mwega wĩgiĩ cover ĩno nĩ atĩ no ũmĩhũthĩre mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient. Kũrĩ ahũri biacara nini kana SMEs, amũkĩra Fast Afya Biashara ĩrĩa nĩ cover ya andĩkwo 3 nginyagia 20, na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndũgetĩkĩre kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Cerera fastassurance.co.ke ũmũthĩ. Fast Assurance, tũkoretwo tũgĩkũhe thayũ wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 95. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ, kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Njorua nũ njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako, kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Cibao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Cibao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Cibao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Cibao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu timu nĩ 8 itigarĩte ngarangano-inĩ cia CHAN 2024 arĩ ikereka rĩa quarter finals. And now it's nervous moments because we are in Kenya Harambee Stars gatano gaka maracemania na kwamburana na Madagascar kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Nao Taifa Stars a Tanzania maromborana na Morocco Benjamin Mkapa Stadium. Puts in a great ball. Oh, that should be the winner. Tanzania emerge victorious. Jumamothi, Uganda Cranes makandorana na Lions of Teranga kuma Senegal, nao Sudan matitimurane na Algeria. Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma mathako na tabarĩra-inĩ ya kwanduka ũgĩtelefoni mũgũre wa Karũirũ The Super Lady na Generali Shohi Waithabethi. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa CHAN 2024 gũkũ kwa Inoro FM. Rĩu twĩna ndagĩka 5 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, Yes. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa kũrĩa Ruiru. Ndamũgeithia mũno Esther. Na nĩ arauga nĩ ũthomithagia gĩthomo gĩa bata mũno. Thank you, thank you, Wageithio nĩ thank mũthuri you. ũngĩ wĩtagwo Steve Touch na akoiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. njũrĩria thutha ihinda atĩ njuĩrĩ ĩkuaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa mũndũ akua? Nĩ ĩtũraga njuĩrĩ no ĩnine mĩaka mĩingĩ mũno mũno mũno. Mũndũ akua rĩ, indo kĩrĩa kĩambaga gũthiĩ rĩ nĩ nyama. Nyama ona mũndũ mocarĩ angĩaga kũ preserve rĩ, no cianjie gũkorwo ikĩanjia kũnunga na kũbutha. Nao mahĩndĩ mamwe nĩ manina 100 and 100 of years. Ona nĩ tũrona ũngĩthiĩ kũndũ ta Egypt, ona gũkũ nĩ tũrakora nyingĩ, ona ũkaigua mahĩndĩ ma dinosaur ĩrĩa yakuire tene nĩ yonekana na maũndũ ta macio. So mahĩndĩ nĩ maikaraga biũ, ona njuĩrĩ nĩ ikaraga. So njuĩrĩ nĩ mĩaka, it can stay 100 of years ĩtacenjetie. Ĩrĩ o state-inĩ ĩrĩa yathikirwo. No nĩ nguo to begin with. Ndwara na njuĩrĩ they are dead. Na kĩo na mũndũ akĩenjwo ndĩiguaga ruo. Ona ciĩ mwĩrĩ no nguo. No nguo, nĩkĩo mũndũ arengagwo ndwara na ndangĩrĩra. Mũndũ akarengwo njuĩrĩ, it's dead basically. Na TB no indo icio gũtirĩ kona TB ya ndwara, ndũkona TB ya njuĩrĩ, tondũ hau no ho the dead organs iria kĩ kana magego rĩngĩ. But ideally mũndũ njuĩrĩ no ĩtũre mĩaka mĩingĩ mũno. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrimũ wa mũthiori ũhotaga mũno athuri arĩa makuĩrwo? Nĩguo mbere nĩguo? Aca, mbere tiguo, tondũ mũthuri mũndũ mũria wa kĩũria kĩu rĩ, mbere tiguo aratua kuga kuonana kĩmwĩrĩ nĩ gũtũmaga mũthiori mũndũ eke atĩa. Nĩyo thiorĩ ĩkĩtwo, you know, the American Neurology Association, European Neurology Association, over decades mekĩte research ĩyo na monekete gũtirĩ relationship ya prostate cancer kana mũrimũ wa mũthiori kana kũneneha kwa mũthiori na kuonana kĩmwĩrĩ. So basically risk factors nĩ family history, gũkorwo wĩ mũndũrũme for sure na gũkorwo wĩ mũndũ mũirũ, nĩ tũkoragwo twĩ higher risk ya kũgĩa mĩrimũ ya mũthiori. Now kuonana kĩmwĩrĩ maingĩ mũno na andũ aingĩ rĩ, nakuo nĩ kũriskaga kũgĩa cancer. That's the recent research ĩrĩa ĩronekana tondũ mũndũ ũcio athiaga akĩrogotaga viruses all over. But ideally kwaga kuonana kĩmwĩrĩ gũtitũmaga tondũ mabatha maingĩ mangĩrĩ mathĩna. No, it is true. Kĩrĩa gũturwo nĩ ng'ong'o. O well mũndũ angĩkorwo you know gũtirĩ ĩĩ kĩrĩa andũ maugaga ũguo. Ah, well ũcio ng'ong'o tondũ ndinĩte Nairobi mĩeri ĩrĩ wikendi ĩno nĩngũinũkĩra mama gĩcagi kana mũtumia e gĩcagi ũkaigua ĩkũhũrĩra thimũ, we ũka nĩngũragwo nĩ ng'ong'o. Mũndũ ndaturagwo but you know, not, you know, not necessarily. Not necessarily. Ruthu nĩ akũrĩtie atĩrĩrĩ, rĩu tũkũria ciũria igĩrĩ iria ũgũcicokia nĩgetha tũtirihe. Tũrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ta kĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩa nĩ tondũ nĩ thĩnĩtio mũno nĩ gastritis kwa ihinda, o kĩrĩa ndarĩa gĩkarehe thĩna wa nda, na nishawahi fanyiwa OGD na bado haikutulia. Nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, OGD nĩ ndũĩ? OGD nĩyo twĩtaga endoscopy. Nĩ kamera ĩikagio kanua ĩkaharũka mũmero ĩgathiĩ kũrora gatatha the stomach nginya handũ twĩtaga duodenum hahiana atĩa. You know, it's good to broaden thĩna wake tũmuonie no ume nĩ ũndũ mũingĩ. Ici araiga gastritis rĩ nĩ acidity, nĩ mwĩrĩ wĩna acid mwĩrĩ ũtarahota kũhandũ. Nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa irio iria ararĩa, especially spicy food, processed food, na even nĩ andũ a marĩaga irio mathiĩte toro rĩ nĩ makoragwo na thĩna ũcio. Number 2 nĩ no ũke rĩngĩ tondũ ena stress, tondũ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga stress induced gastritis. So no ũke nĩ ũndũ wa infections iria twĩtaga H pylori. No ũke nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ ena autoimmune disease ĩrahũra mwĩrĩ wake. Ideally nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ nutritionist, dietitian, ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa irio. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ arĩrio mĩrĩre na ndawa iria aranyua na indo ta icio. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩronekana. Neko OGD rĩ arauga nĩ ndonekanire thĩna, but OGD twĩkaga kana ĩyo endoscopy twĩkaga nĩguo ũthiĩ nĩ ũrore kana hihi hena kanyama ĩkũnidi kũrutwo nĩ ũndũ wa kũ exclude indo ta cancer. Okay. Thank you ndagĩtarĩ. Na kĩũria gĩkĩ kĩa mũico rĩ, ciuma nyingĩ no tũgũcokia gĩkĩ kĩmwe, na tondũ ndona ta kĩngĩkorwo kĩrĩ na ũhũthũ makĩria rĩ, ndaigua ta gĩake kĩgerete maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi, tondũ auga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ tũteithie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma icembe rĩremwo nĩ kũrĩma? Njĩtagwo Dani wa Gatũndũ. Icembe kũrĩma kĩũria kwenda mwarimũ mũcwe arakĩũria rĩrĩ ũhoro wa kwaga thĩna wa kũ-perform kĩũndũrũme-inĩ nĩyo arauga. So na basically nĩ maũndũ maingĩ, nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo, nĩ kwenda gũcekwo kana hihi ena mũrimũ wa cholesterol ũcio tũtira tũkiuga, cukari, pressure and especially stress nĩ itũmaga, nĩ anyuaga njohi, nĩ ara exercise, mena nĩ maragiana na mũtumia, you know, e wa mĩaka igana mũthiori wĩna prostate cancer kana kũneneha, tondũ naguo thĩna ũcio nĩ ũtũmaga mathĩna maya magĩe. Mũndũ ũyũ nĩ exerciseaga, you know, all those questions nĩ ikũnidi kũanswo, na hatirĩ kĩndũ ũgwati ta mũndũrũme ũtarĩ wathiĩ gũcekwo nĩ ndagĩtarĩ eciria nĩ kũnyua ici the blue pill, okay, iria mahũthagĩra, tondũ thĩna nĩ atĩ angĩhĩtia korwo thĩna wake nĩ kĩndũ ta pressure kana thĩna wake nĩ ngoro yake ĩna thĩna, anyue ndawa icio nĩcio ũiguaga mũndũ akuĩra na gũkũ, you know, lodging kana ciĩtagwo nyũmba cia gendi. So it is very important, very important athiĩ acekwo. Ĩyo niĩ ndimĩoyaga ta diagnosis, na mũndũrũme ndakanakene nĩ tondũ icembe rĩtirarĩma athiĩ handũ aheo ndawa inũke, amba ũmenye rĩrarega kũrĩma nĩkĩ, then ũheo ndawa appropriately. Ona no ĩkorwo rĩngĩ ona hormone yake ya ũndũrũme ĩ thĩ, testosterone, he needs extensive work. Niĩ ndĩmĩraga is a check engine, check engine nĩ mwĩrĩ ũrakwĩra ceka engine. Fantastic, thank you ndagĩtarĩ, no watũteithia mũno, no watũthomithia wega mũno. Na rĩu tondũ mathaa maitũ nĩ mathirire rĩ, ũhe mũthikĩrĩria namba ya thimũ ĩrĩa angĩmũnyita nayo, na ũkĩmwĩrĩre harĩa mũrĩ Nĩ ũndũ wa icera. Thank you, thank you. Nyambe njokie ngatho. Ona niĩ wona haha nĩ ngoragwo ngĩthoma mwehete to mwaragia ngaigua haiya, oh, okay, nĩguo gũkoragwo. Na njĩre mũthikĩrĩria twacokia ngatho, na nĩndacokia ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Ithuĩ tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center Rwaka, kana namba itũ ya thimũ ũrĩa ũngĩtũnyita nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Na nĩ tũrĩthama, no tũtirĩ tũrathama, nĩ tũrĩthama hau tũthiĩ o hau hakuhĩ, just around the same area, nĩ tũkorwo hakuhĩ na rami, but tũtirĩ tũrathama. Nĩ tũkũmenyithia arwaru aitũ na athikĩrĩria aitũ. Fantastic, thank you ndagĩtarĩ. Wacoka kũrĩa St Peter and Ann Medical Center ũgeithanie. Yes. Nĩ twaigua wega mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũtinanyotoka no tũgũthiĩ na mbere. Asante sana. Tumeshukuru sana. Noga tukĩ na ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, thengiũ mũno mũthikĩrĩria, tuonane rũciũ Ngai enda. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Thaa ĩmwe nĩ yunĩte na kĩndũ. Ũgĩe na mahinda mega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro hwaĩ-inĩ. Magana ma arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua kwĩyumĩria kũmũtũnga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Athiriti a Gachagua nĩ mateterithĩtie wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wongerereku wa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Tunasimama na Rigathi Gachagua. Walikuwa wamepanga wamshike, waende wamdunge sumu. Tension imekuwa kiasi, lakini baadaye imekuja ikapungua. Saa hizi tunaona hali ya kawaida inarudia. So far hakuna mambo mengi ambayo imeripotiwa katika CBD, hakuna furugu yoyote. Mbeca ici angĩkorwo nĩ iretio rĩ, ti kuga nĩ irakĩneanwo, na angĩkorwo nĩ iraneanwo rĩ, ũragĩ complain nĩkĩ nĩ kũneana mbia? Our discipline on the road is really deserving. We need to improve on this. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Magana ma arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ meyumĩririe na njĩra nene kũmũtũnga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thutha wake kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa arathiĩte icera rĩake kĩũmbe. Na ndege ĩrĩa ĩkũmũkuĩte ĩgũtanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 6 cia mĩaraho, ĩndĩ yũmbire kĩharo-inĩ kĩu mathaa-inĩ ma thaa 7:10, kũrĩa arũmĩrĩri ake mekwambĩte kũgũmĩrwo nĩ wagagu mũnene magĩkũa nĩ erekeirio kũndũ kũngĩ nĩ maabitha a borithi nĩguo mahote kũmũikia ngono. Mwandĩki Sam Njũgũna nĩ watinda akĩrũmanĩrĩra na ihũndũka rĩa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa ndege ĩrĩa ĩgũkuĩte ũrĩa warĩ mũnini wa President Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua kũhutia thĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi, nyĩmbo cia ũkũngũĩri ciambĩrĩria gũthamaka, arũmĩrĩri ake makĩrũhia thutha wa kũhũndũka gwake gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua akĩonekana akengete kũrĩa ekũgeithagia arũmĩrĩri ake arĩ ngari-inĩ, ona thengia ya mũkana wa thirikari wa nahau kabere wa kwenda gũkamũikia ngono ahũndũka bũrũri-inĩ. Gachagua ndanamba kwarĩria arũmĩrĩri ake arĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege, mũtongoro wa ngari iria ikũmumagarĩtie werekera barabara-inĩ ya Mombatha hĩndĩ watũngio ũng'etheri nĩ mbatũni ya nyanake mwena wa City Cabanas na iria cikũhingĩte barabara ĩyo na ciambĩrĩria gũtharĩkĩra ngari na mahiga nyuguto, andũ kĩhĩri makĩgurarĩra nditimũrano-inĩ icio, hamwe nao arĩ nĩ andĩki a mohoro a ceceni ya Citizen TV. Atongoria arĩa mauma thĩinĩ wa mũthabara ũcio magĩkũmithia ciĩko icio kũrĩa morotete gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Makandara nĩwe George Aladwa. Rais yeye anatuma goons alafu anashika vijana ambao hawajafanya makosa. Niambie huyu William Samoei Ruto anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Aende asiende. Wewe kama Igeria rĩa Gachagua kũhũthĩra barabara ya Enterprise erekeire gĩcagi kĩa Viwandani mbere ya itanya rĩa gũthagania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji onarĩo no rĩhotomirio thutha wa mbatoni ya nyanake ici kũhinga barabara icio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũndũke barabara-inĩ ya Mombatha kũrĩa arĩirie makiri na makiri ma arũmĩrĩri arĩa mekũmũtũngĩte. Wakati tulikuwa pale airport, alikuwa ametumiwa askari zaidi ya 200 wakuja wamshike. Ona kũrĩ ũguo, atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro hamwe nao arĩ nĩ Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa matigana kuonekana kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwamũkĩra Gachagua kũrĩa no athiriti ake hamwe na arũmĩrĩri ake megwĩkinyĩtie. Amwe a arũmĩrĩri ona makĩithirie kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na wagagu nĩ mangĩgirĩrĩirio gũthagana Gachagua. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Atongoria arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ mateterithĩtie wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndakahũndũka ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Makĩaria thutha wa Gachagua kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ, maugĩte thirikari ya Ruto ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ hamwe na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa maugĩte matingĩkirĩrĩria rĩngĩ. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Mũgathe William Ruto nĩ okĩrĩirwo nĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua magĩkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũtongoria mũũru. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleopas Malala augĩte nĩ megũkorwo makĩrogota thaĩri makĩria ma milioni 10 gũtigĩrĩra atĩ Ruto nĩ agakorwo akĩarĩrĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩũragwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa atanyĩtwo gũgakorwo kuo. Nake mũmbunge wa Kirinyaga Jerry Maina nĩ okĩrĩire thirikari gũkorwo ĩkĩnyita mbeũ njĩthĩ na kũmakuruhania na kũmathitanga na mahĩtia ma wĩkinaĩ. Sisi wa Kenya tunataka tuambie William Ruto tutaweka signatures milioni 10, hata ongea kule kwa wazungu kwa masuala ya kuua watu. Aende asiende, apotee asipotee. Mimi nimekuwa pale Kahawa Locals nikitetea Gen Z. Mimi ninasema ya kwamba nitakuwa lawyer wa Gen Z hadi tamati. Niambie huyu William Samoei Ruto. Atongoria nĩ macokete magokĩrĩra thirikari nĩ gũtũma mĩitũ arĩa makorirwo magĩtharĩkĩra ngari na andũ makiuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA kũrĩa mauma kũmũnyita ũgeni Gachagua. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua John Methu na seneta wa kaũntĩ ya Murang'a Joe Nyutu. Tutasimama na Rigathi Gachagua. Walikuwa wamepanga wamshike, wamechukua goods. Upende usipende, mikutano mtafanya. Upende usipende, nyumbani utaenda. Aende asiende, aende asiende. Wacha wale watu wanasema aende, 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 aende. We want to tell William Ruto, desperate as the way you are, but it is good. Lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda. Mũmbunge wa Tetu Jeffrey Ndeto nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya Ruto gũkuruhania mbunge na kũmeta atĩ nĩ aungumania. Gwa kayũ kamwe nĩ maiguithanĩirie na kuga atĩ Ruto egũkorwo arĩ mũtongoria wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 5 tu. You have tested our resolve. You have tested our resilience. But we are unmovable. We are unbound. We shall fight on until we deliver this country. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Aende asiende. Wewe tutaendelea kutengenezea dawa yako kila asubuhi, sindano makalioni, saa 6 nyingine, jioni nyingine. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ona thengia ya hau ĩrĩa ĩrarĩ kuo thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kwanĩrĩra nĩ ekũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩthire na mbere o ta mũtugo gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na gũtiuma na ngahĩha cia mũthemba oro wothe. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũtarĩria ũrĩa gwatinda gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi athii oro ũndũ ũmwe na matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya ona thengia ya wagagu ũrĩa watinda taũni thĩiniĩ. Tension imekuwa kiasi, lakini baadaye imekuja ikapungua. Saa hizi tunaona hali ya kawaida inarudia. Nimetoka airport Hiyo ndio ninapenda kutumia route ya 34. Nikirudi kumekuwa na fracas kubwa sana within Jogoo Road. Kutoka hapo sasa kwenda hiyo area yote ya industrial area kufika hapa mpaka Kayole Junction, hakukuwa na shida yoyote, na ningeuliza serikali ichukue jukumu, ishauri majambazi wamekuwa wengi zaidi wakati kuna mambo inaendelea. Mũgarũ na hau gabere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ na mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, harĩa ahũri a biacara marahingaga biacara ciao mũthenya wa ũmũthĩ, ahũri a biacara mathire na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo, gũkũ onao agũri makĩonekana gũkorwo kuo na wĩingĩ. Watu walikuwa na hofia kwa njia moja ama nyingine, kwa hivyo hawakuweza kuingia vile inastahili katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini masaa ilipokuwa inaendelea, tuliona kwamba magari ya uchuuzi ilikuwa inaenda vizuri, watu walikuwa wanaingia katika jiji la Nairobi. So tukiendelea hivyo, biashara iliendelea kuwa mzuri na watu wakaendelea kufanya biashara kama kawaida, maduka ikafunguliwa na kila kitu ikaweza kuendelea salama. So far hakuna mambo mengi ambayo imeripotiwa katika CBD, hakuna furugu yoyote. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Maabitha a borithi arĩa mauma na uniform hamwe na arĩa matauma na uniform makĩonekana kũrũra taũni thĩiniĩ, ĩndĩ mĩhang'o ya oro mũthenya ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩ na wagagu o wothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio cia kũhũndũka kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na wagarari wa mawatho ma barabara, ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ ka ahũthĩri a barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara, kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 mĩthiru andũ matanyihĩire 2933 marĩkĩtie gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara. Na mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati akĩaria na mwandĩki Robert Wamaina hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima mĩgendere ya ahũthĩri a barabara kuma mwena wa Sarga nginyagia Naivasha, nĩ athingatĩte ahũthĩri a barabara mahĩmbĩrie ũmenyereri barabara-inĩ. Mũharũrũko-inĩ wa Kĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma Eldoret kũingĩra mũciĩ wa Naikuru nĩkuo icera rĩa gũthũrima mĩtugo barabara-inĩ rĩambĩrĩirie. Abitha ũyũ wa ngathĩ ya igũrũ akiumagara na gĩcunjĩ kĩa andĩki a mohoro Naikuru kwĩrorera gũtarĩ na kũharana na matereba nĩguo kuona ũregenyũku ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ. Careless overtaking. As we are talking here, there is this vehicle now you see which was almost being hit because they want to overtake and yet they are oncoming vehicles. Exercise a high sense of patience on this road. Kũhĩtũka na gũtarĩ na kĩharĩro nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ barabara-inĩ kũrĩa mĩoyo makĩria ma 2900 ĩrĩkĩtie gũthinĩkanĩra barabara-inĩ rungu rwa mĩeri 8 mĩhĩtũku. Haha Ombati akiuga mũtugo wa wagarari mũnene wa barabara wanjagĩrĩria ũmũthĩ Aramithi nginyagia mũthĩ wa Kiumia. We were doing a snap check on the road to observe the behavior of our road users, and our discipline on the road is really deserving. We need to improve on this. Beginning from Thursday, Friday, Saturday, Sunday, we have been having chronic jams along this Nairobi-Nakuru highway. Ikuũ ici kũringana na ndũmĩrĩri ya riboti ya rũhonge rwa NTSA yonanĩtie harĩ mũthenya ũmwe andũ 13 nĩo makoretwo magĩkuĩra barabara-inĩ o mũthenya rungu rwa mĩeri 8 mĩhĩtũku, kũrĩa kiumia gĩthiru andũ 80 makuire rungu rwa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ 4 gatagatĩ-inĩ gacio 80 makuĩrĩire gũkũ Naikuru mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani hwaĩ-inĩ ũmwe. We have an accident which happened in Salga, and we lost a nurse from the initial investigation because of careless overtaking. Apart from that, there is also another accident which happened in Njoro. A small car rammed onto a motorcycle which had 2 billion passengers. This was a mother and a daughter. Families are losing loved ones. The mother died on the spot and the daughter died while undergoing treatment. Mathĩna maya ma barabara makoretwo makĩhanĩka maitho-inĩ ma honge ngũrani cia thirikari iria ciathĩrĩirwo gũthingatithia mĩtugo na ũmenyereri ĩndĩ mĩgĩko-inĩ ya barabara. Ngari itahingĩtie mawatho ikoretwo ikĩrũga mĩgĩko ya maabitha a borithi a trafiki na ingĩ ona ikuĩte andũ gũkĩra gĩkĩro. Our drivers on the road are throwing caution to the wind. They are driving the way they want. CSA to make sure that we sensitize our road users on the precautions of a competent driver knows what they are supposed to do. It's good to maintain maintain lane discipline so that we use the road responsibly. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Na mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria riboti ĩyo, na ũthuthuria ũronania thĩinĩ wa mĩeri 8 mĩhĩtũku andũ makuhĩrĩirie 3,000 tondũ nĩ magana nĩ 2,933 nĩ marĩkĩtie gũkua mĩtino-inĩ ya barabara. Recently twĩrĩga kũigua mĩtino ĩhanĩkĩte ĩkoraga andũ makũmi ma andũ mũtino-inĩ ũmwe, na nĩ itũmi nyingĩ mũno icũkagĩra mĩtino ya barabara, kuma ũhoro wĩgiĩ ũtwarithia wa ngari ũtarĩ kĩharĩro, ũtwarithia wa ngari itakinyanĩirie ikĩro barabara-inĩ, wagi wa gũthingata mawatho ma barabara hihi, na nginya ona barabara njũru, barabara idicainĩtwo ũru cina makona marĩa matagĩrĩire, kana ona barabara thũku iria cina marima maingĩ, hihi ngari ikĩgeria kweheranĩra macũngĩrĩra igĩtuĩka cia kũgũthana. Nĩ tũgũkũhe mweke nĩgetha onawe tũhe mawoni na mendekithia maku, na hihi ũtũtarĩrie hihi wĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩtũmĩte mĩtino ya barabara ĩkorwo yongererekete na njĩra nene ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩeri 8 ya mwaka ũyũ, atĩ twĩna andũ tũratara makuhĩrĩirie 3,000 makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩendekithia rũhonge ta rwa NTSA rũkorwo rũgĩka nĩgetha kũnyihanyihia mĩtino ya barabara? Rũhonge rwa borithi naruo rũrĩa rũkoragwo rũthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingatithia mawatho ma barabara, maabitha borithi a rũhonge rwa traffic, no twende kũmenya hihi mendekithia maku nĩ marĩkũ, mawoni maku nĩ marĩkũ, na nĩ hihi nĩ rũhonge rũrĩkũ ũngĩruta mahĩtia kana ũngĩtũgĩria kũringana na atĩ nĩ rũraruta wĩra wega kana rũtiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ ngũkũhe mweke ũcio nĩgetha ngwĩraga mawoni maku nĩ ma bata mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio, Akenya amwe nĩ matongoretie itua rĩa igoti inene rĩa kũrũgamia kamĩtĩ ya memba kuma honge-inĩ 11 ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ President William Ruto na muoroto wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Na arĩa maranĩirie na mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kamũkwa maugĩte o rũhonge rũbatiĩ rũrute wĩra ũrĩa rũthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri, makiuga kwĩna kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC ĩrĩa maugĩte nĩ ĩbatiĩ ĩthukĩrwo mahinya makĩria nĩguo mbara ya kũhũrana na ungumania ĩhote kũgĩa na umithio. Thutha wa igoti inene bũrũri-inĩ kũhũra breki ndundu ya honge 11 ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na gũthukĩrio wĩra wa kũrũa na ungumania, rĩu mũingĩ nĩ wonanĩtie kũiganĩra na itua rĩa igoti kiuga o rũhonge rũrute wĩra ũrĩa rĩathĩrĩirio nĩ gatiba. Wĩtagwo David Ndung'u. President gũka gũform committee icio gakorwo ũhoro wa corruption ũcio ti wĩra wake. Nĩ atigire independence bodies iria cikorwo established parliament cia kũrũa na wĩra. Kũringana na ũguo igoti rĩrarurire, ngwĩciria nĩ wega biũ tondũ kũringana na katiba nĩ kũrĩ different institutions. Nĩ tũkuona parliament nĩ tũĩ wĩra wao kũmĩ close, nĩ executive wĩra wao nĩ kũ run the country, na nĩ tũĩ ũhoro wa judiciary ũhoro waguo nĩ kũrora ũhoro wa watho. And we have independent bodies in this country that are supposed to investigate issues of corruption and bring these people to book. Ona kũrĩ ũguo nĩ matĩtĩrithĩtie atĩ mbara ya ungumania ndĩrabatara kũmbwo kwa ndundu njerũ, ĩndĩ kũigĩrĩrĩka kwa rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC, atongoria hamwe na mũingĩ. From since time immemorial tuona high level people prosecution na corruption uko ta ũhoro wa gũtisha andũ. Koguo nĩtũkwenda tuone hizi institution ambazo zimetengwa za kupigana na corruption cirute wĩra wacio, na andũ arĩa anene anene manyitwo na moho kũringana na corruption, tondũ ndũngiuga atĩ tũkũrũa corruption kumia na gũkũ kĩanda tanjie na kĩanjie from top to bottom. Ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere o rĩrĩ ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed mathiĩte na mbere kwĩyeherania na ciĩko cia ungumania, rĩu makĩenda arĩa maranyitĩkana gũtabania ciĩko cia ungumania kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. The person who is bringing the allegations must come with the proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with the allegations. He who alleges must come with proof. And I'm really waiting for the president to name those people that have received bribes, because he talked of arrest. He said, we will not shame them, but we will arrest them. Corruption is a cancer in this country. It is a killer disease. It is denying Kenyans education, health, good roads, and many, many other services. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ona thengia ũnyui wa njohi njũragani na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkorwo wĩhĩrĩirie na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa bũrũri yugĩte kaunti ĩrũgamĩire namba 41 harĩ kaunti iria ũhũthĩri wa indo icio wĩhĩrĩirie makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Minister Kipchumba Murkomen nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio akiuga thirikari nĩ ĩgũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũra njeki mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi njũragani, kuona kaunti ta cia Kiambu na Murang'a thĩna ũcio nĩ wĩhĩrĩirie makĩria. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya cikaro cia 32 cia kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri cia Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩgũthondeka kamĩtĩ ya mwanya nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ici gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kuona Kiambu na Murang'a thĩna ũyũ no ũrahuha mĩrũri. We are going to establish a national multi-agency team that will work together between NACADA, National Police Service, KEBS, and KRA, particularly those agencies, to work together. For those who are expecting me to have a formal appointment for them, it will not happen. So you will not get an opportunity to do a court order. No na kũrĩ oro ũguo, Murkomen nĩacakaĩte nĩ ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũthiĩ na mbere na kuongerereka Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gũkũ akiuga nĩmekũhĩtana na arĩa marahanda bangi mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. We also have people growing cannabis sativa in Mount Kenya forest and the neighborhood, and we have agreed that we need to work together in a multi-agency team again, together with Kenya Forest Service and Kenya Wildlife Service, to see how best we can deal with those who are hiding inside the forest. Hamwe na ũguo, Murkomen akiuga kũrĩ na ahũri biacara 5 arĩa matuĩkĩte na makũhĩa na gũthondeka njohi ici njũru na kũrehe ithano thĩinĩ wa bũrũri, no thirikari ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra nao. Be that as it may, there is still challenges here, particularly related to second generation alcohol and adulterated ethanol. This problem is very, very specific. It is perpetrated by not more than 5 in quotes. They call themselves businessmen, but particular smugglers of this adulterated ethanol. Murkomen akiuga kũrĩ na kaunti ingĩ mathiĩte na mbere na kũmũrĩka ũhũthĩri wa njohi njũragani, hamwe na kaunti ya Trans Nzoia, Kakamega na icigo imwe cia Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aruti wĩra amwe rũhonge-inĩ rwa matatũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmagathĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũmathondekera thitĩnji mahinda-inĩ maya ma mbura. Marauga atĩ andũ aingĩ nĩmararemagwo gũkinya ngari-inĩ nĩ ũndũ wa matoro marĩa makoretwo marĩ icigo-inĩ imwe cia thitĩnji mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret. Hii kiwanja yetu imekwanga na matope sana kwa hii muda mrefu, na tunataka kushukuru county government ya Uasin Gishu tengenezea, na tunashukuru sana. Sisi tulikuwa na shida sana hapa ya barabara pahali tunapangia maji ilikuwa inakuja, lakini kwa siku ya leo tumeshukuru sana, ametutengenezea, ametuwekea maramu vile inatakiwa. Ona kuhana oro ũguo, aikari amwe nao nĩmathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa gũthũka gwa barabara mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret, na makoria thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩgĩcithondeka. Tondũ ona gũkũ wahota kuona nginya taũni handũ maĩ marahĩte, na nĩ taũni thĩiniĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya taũni kwenyewe rĩ, kũrathiĩ atĩ maĩ makarahana, ũgakora rĩu ta rĩu ũngĩthiĩ ta harĩa Naivas hau ĩ, andũ nginya matũraga makuagwo nĩ andũ na gũkũrũgio nĩ tũturori. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Mbeũ njĩthĩ arĩa merĩga kuoya ibandĩ gũkũ mwena wa Moro nĩmatetete nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa ibandĩ ciao, makiuga rĩrĩa mathiĩ gũcigĩra wabici-inĩ ya ibandĩ mwena wa Moro makoretwo magĩthiũngũkio na makerwo itikinyĩte. Hamarĩtwo njĩtagwo John Karanja wa Kĩmani, ibandĩ nĩmaregire nacio, tũtũraga tũthiaga makarega gũtũne. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria ibandĩ cia arĩa makorirwo makĩoya, kuona aingĩ nĩmahingĩrĩirio gwetha mĩeke ya mawĩra oro ũndũ ũmwe na angĩ makaga gũtonya mathukuru-inĩ ma university oro ũndũ ũmwe na college nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa ibandĩ icio. Matwĩraga atĩ ciroka, tũngĩenda ibandĩ cirekererio o na ihenya mũno nĩguo tũhote gũthurana. Ndeto kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ingĩ matũra-inĩ ũmenereirie mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩvũthĩrwo nĩ ateti na rĩngĩ gũkorwo ĩrĩ na mĩũthĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩagagia ateti. Nĩ ngunzi ciao, koguo thirikari nĩ ĩthondekete ngunzi, no me thirikari ĩngĩgĩa ngunzi bas bũrũri nĩ wathira. Mũingĩ no ugĩte kwĩna bata mbũtũ ya borithi ĩtigakorwo ĩkĩvũthĩka tondũ mũthia mũthia nĩ ĩgacoka gũkorwo ĩkĩona thĩna. Thirikari ĩno itũ ĩroneka ĩna ũru mũnene ona ũkora mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo thirikari ĩyo ĩgĩtũrũgamĩrĩra. Yani mũthigari agĩrĩirwo kũratha mũndũ Ungiona no gite agubicite na oke e violent to ciri guo kindefend no kumuratha. Thirikari ino ya Ruto ĩ bau nĩ bwegwĩte kĩgerio biũ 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 biũ. Ta rĩu kũgoca mwana wa mũndũ ũkabũra ũkaunanga ũkoraga ĩ cuari na mwana onde na weapon gũtirĩ na kĩndũ auma nakĩ atĩ cira wathomirwo thiĩ ũgacuthage mũndũ ũmenye mũthigari we wona wa shoot kĩci ĩgacoka gũkuma thutha wĩwi na mũthĩ akona na rũciũ muruke mendaga kwa gĩtĩ-inĩ. Gwĩta mũndũ ahũrwo rithathi mũndũ etĩkĩrĩtue we mwene akorwo na abĩtia athii atwarwo thĩinĩ wa igoti. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arwaru a mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa no marathingata thirikari kwagĩrĩria mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, makiuga nĩ ũramahinyĩrĩria nĩ gwĩtia marĩhi ma mwaka mũgima o rĩmwe. SHA tiga hau ĩrahinyĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa kũrĩhio mwaka, korwo tũrarĩhio mweri mweri ithuĩ andũ a kansa no tũteithĩke, no rĩu nĩ ĩrakinya handũ ĩgatũma andũ maremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ, ona andũ aingĩ nĩ gũkua marakua tondũ mũndũ nĩ arigwo nginya gũthiĩ thibitarĩ tondũ SHA ndĩmũthondeka. Oho nĩ morĩtie thirikari kũrehe macini cia ithimi gũkuhĩ nao nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũrigita kansa. Ko no kũhoteke tũreherwo macini icio hakuhĩ no tũkene tondũ rĩngĩ mũndũ agũthiĩ o Nairobi, rĩngĩ ndũrĩ tigiti na ndũthiĩ wiki na tuone ndawa icio rĩngĩ tondũ nĩ twagaga. Ta rĩu nderĩtwo ngĩthiĩ ĩyo mbica ngorwo ngũrĩte ndawa ya 2,000. Ko no tũteithio nĩ thirikari ũguo nĩguo ũngĩtũkenia. Rĩu korwo ndũrĩ na mbeca rĩ to gĩkui na andũ aingĩ nĩ makuĩte tondũ rĩu thirikari no ĩtũiguĩrĩire tha. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracakaya igũrũ wa gũkorwo matekwamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene na njĩra njega, ningĩ gũkorwo matarĩ mawĩra makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari nene na ya kaunti kũmatangĩkĩra. Tũngĩũria atongoria aitũ matwethere mawĩra thirikari-inĩ. Rĩu ithuĩ twakĩaga mawĩra na nĩ ithuĩ twaumĩrire tene tũkĩmathura, ithuĩ nĩ ithuĩ tũromĩra handũ ha makorwo magĩtũrora nĩ tondũ twamathurire nĩgetha matũrore. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ ona thengia wa kũgĩa gĩthomo matirĩ mawĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ. Ngĩribota Ndeto Kĩmũrutio kuma itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Asante sana na karibu tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwĩciria nĩ mũkoretwo mũkĩonera na mũkĩiguĩra mohoro-inĩ mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩgacũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ mũno. Nĩ kwĩrĩga mũtino na kũrĩa mwena wa Kisumu wacũngĩrĩire ikuũ cia andũ 20 na makĩria. Kũrĩ mũtino ũngĩ wahanĩkire ningĩ wa ndege na haha ũgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 6 na makĩria. Nĩ mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kwaria ũhoro wa ma na ĩgacũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ mũno. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, yonanĩtie kuma Januari nginya mweri ũyũ tũrĩ wa August makĩria ma andũ 2,933 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Na ũguo nĩ kuga andũ 13 nĩ makuaga oro mũthenya kũgerera mĩtino ya barabara. Hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mĩtino ĩno mĩingĩ ũguo ya barabara? Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 andũ makĩria ma 80 nĩ makuire. In 4 days makĩria ma andũ 80 magĩkua mĩtino-inĩ ya barabara. Bũrũri ũyũ ũrĩ na minister wa ũkui, ũrĩ na rũhonge rwa NTSA, ũrĩ na thirikari na kũrĩ na honge ingĩ cikĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingatithia kana enforcement ya mawatho ma barabara. No nĩ tuonete either nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa mĩgendere ya ahũthĩri a barabara kana ndingĩhota gũtarĩria nĩkĩ. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Ahũthĩri mũno makĩria nyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui wa mũingĩ kana matatũ, tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa matatũ ciakuruhana mĩtino-inĩ ya barabara nĩ icũngagĩrĩra ikuũ nyingĩ cia andũ, kana hihi mbathi ta cia thukuru, nĩ tondũ nĩ ikuaga andũ aingĩ makĩria ya ngari ya mũndũ kĩũmbe. Oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũheani wa ũhoro wĩgiĩ ũthingatithia wa ũmenyereri barabara-inĩ, ũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Nake Jathani Kamau atũrehere anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kuma gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, nĩgetha matwĩre hihi nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere, kana matatũ ici tondũ nĩ ciaingĩririo thĩinĩ wa sacco rĩ, ĩrĩa kwagĩa na ndereba kana andũ arĩa mandĩkĩte wĩra matuĩka nĩ marakĩrũka mawatho ma barabara, tondũ no tũkĩonaga mĩtugo mĩũru ĩgĩthiĩ na mbere barabara-inĩ, gũkaga lane discipline, atĩ ũrona matatũ ĩrakĩrania lane, ona ndĩra indicate kũrĩa ĩrathiĩ, no kũhũra ma zigzag barabara-inĩ, na kwĩna ngari ingĩ iragera kuo. Rĩrĩa manyita ndereba wao akĩruta mĩtugo ta ĩno, tondũ nĩ kũiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa akuĩte na arĩa angĩ marahũthĩra barabara hatĩka-inĩ, hihi matacũkagia makinya marĩkũ? Ĩndĩ mbere nene ngwenda kwamba kũmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna ciaku nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, nĩgetha thutha ũcio tũke tũnyitane na Jathani Kamau tũrehere anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa matatũ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Na ihenya ndore ndũmĩrĩri cigana ũna. Kwaga wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩkuo gũcũngagĩrĩra mĩtino barabara-inĩ, nĩ Ng'ang'a wa Susana kuma Naivasha Karate. Hi Jeff, ũcio nĩ ngotho kana mwene Nyambarĩ na ndereti ya ũtaũku, tondũ gwitũ mwena wa Rari Escarpment. Ndũmĩrĩri ĩyo yaku ndiũĩ nĩkĩ wandĩkĩte na ndemwa ingĩ itukanĩte itireka atĩ, reke nyambe ndĩmĩgere, ndĩmĩige kando, ndĩmĩige kando, nĩ ngũmĩthoma wega kahora, ngerie kũ make sense out of, tondũ ndona ĩna kandũmĩrĩri, ĩna ndũmĩrĩri njega. Aha, Waitherũ wĩ mwega, mĩtino nĩ ĩingĩhĩte mũno na nĩ nguona matereba aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ mawatho ma barabara. Ngetwo Stephen Theuri kuma Kĩanwe, Kirinyaga County. Hi Jeff, mĩtino ĩrĩa ĩronekana nĩ matereba matirĩ na ũbacĩrĩri nĩ tondũ ngari nĩ ciathogirwo speed governor, nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Dad, ungumania gatagatĩ ka NTSA na utumishi kwa wote, acio nĩ maabitha a borithi kuoya kitu kidogo nĩguo thĩna mũnene mĩtino-inĩ mĩingĩ ya barabara. 71 years old mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahoha Murang'a, mĩtino ya barabara nĩ ingĩhĩte mũno, kwagĩrĩirwo mawatho ma mĩcũkĩ macokio na marũmĩrĩrwo. Good, asante sana. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku. Ndĩrenda ngũtware kwĩ Jathani Kamau nĩgetha tũrehere anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ kuma gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, matwĩre hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ kana wagi ũyũ wa tũtirauga matatũ nĩcio icio icũngagĩra mĩtino cirĩ cika, no nĩ inyitaga itemi nene, na hĩndĩ ĩrĩa ciakuruhana mĩtino-inĩ nĩ icũngagĩrĩra ikuũ nyingĩ mũno. Hihi wagi wa kĩharĩro kũrĩ matereba othe marĩa matatũ na ngari kĩũmbe na mabathi ma thukuru acio othe, hihi nĩ atĩa kũngĩkwo? Jathani Kamau, karibu sana, tũrehere anyiti itemi acio maya gũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ kĩriga gĩkĩ gĩa kũingĩha kwa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrakĩnjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni gatagatĩ ya Nairobi, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩkĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ kumania na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi kĩa Matatu Workers Association thĩinĩ wa kana barabara-inĩ ya Kamiti Road, nĩwe wĩtagwo Anthony Mwangi. Na Mwangi, no ũkĩambe ũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Mwangi, nyumĩte gĩikaro-inĩ kĩa Roysambu constituency kana thĩinĩ wa Kamiti Road. Nĩ mũtongoria wa aruti a wĩra othe arĩa marutagĩra wĩra thĩinĩ wa area ya Kamiti, kũrĩa tũtukanĩte sacco tofauti tofauti. Twĩna sacco ya Nazigi, twĩna sacco ya Rukagina and so many. Nyitana marĩa aruti a wĩra makĩria ma 9,000 na ngoretwo ngĩmatongoria ta chairman wao. Bwana Mwangi, matereba a ngari cia gũkua mũingĩ nĩcio matatũ makoretwo magĩkuruhanio na ũtwarithia mũru wa ngari, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno? Ũhoro wĩgiĩ ndereba, tondũ Tondũ ndĩna experience ya ũhoro wĩgiĩ sector ya matatũ kwa ihinda inene mũno makĩria, nĩ dipendaga na chairman kana sacco yao kũringana na ũrĩa maratwarithio, tondũ thirikari nĩ yoire maũndũ na ĩkĩmatwara thĩinĩ wa department-inĩ ya sacco na andũ makĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ kwĩikaria. Mũndũ wa mbere, ndereba witũ ndenda, tũtiendaga arute mathaa maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩrutĩre-inĩ ya wĩra, na tũtiendaga ndereba witũ oke e mũrĩu, na tũtiendaga ndereba witũ kũmuona akĩhũthĩra indo ciĩtagwo ta mĩraa kana indo citiganĩte rĩrĩa atwarithia ngari. Na koguo na tũngĩmenya atĩ ndereba nĩ atwarithia ngari kana overspeed, nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte namba ngari-inĩ citũ ĩrĩa tũhũragĩrwo nĩ client na agatwĩra atĩ ngari ĩyo nĩ ĩratwarwo ũru, na tũkahota kũ discipline ndereba citũ. No uge itanya rĩa kũhingia mbeca iria o ngari yendekaga kũhingia nĩkĩo oro mũthenya nĩkuo ũracũngĩra matereba gũtwarithagia ngari ihenya na wagi wa kĩharĩro barabara-inĩ? Ngwĩciria Bwana Kamau, ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa target ĩraheanwo ya ngari fulani atĩ ĩkinyie mbeca fulani, na ndereba akona wĩira wa mangĩaga gũteng'era nĩ ekũremwo kũmiti target ĩyo, nĩ ĩkoragwo ĩgĩcangĩra na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ ngari gũteng'era. Na ningĩ ngari iria twĩ nacio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nairobi County nĩ ngari nyingĩ mũno, na koguo no njuge mwena wĩgiĩ service, town service, ndĩkoragwo mũno na ũhoro wĩgiĩ accident mũno ta andũ arĩa mathiaga gũkorwo me kũrĩa gwĩtagwo long distance. Long distance nĩ gũkoragwo nĩ tondũ wa toro, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mũno ũkoretwo akĩgerera, arakinyiria andũ, ndanagĩa na ihinda rĩa kũhurũka, ndanagĩa na ihinda rĩa gũkoma, na tondũ nĩ arenda mbeca, nĩ mũramenya economy nĩ thũku mũno ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ũgakora ningĩ nĩ akinyia andũ Mombatha na ningĩ nĩ acoka. No ithuĩ thĩinĩ wa town center services, ithuĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno. No ũguo woiga ũhoro wĩgiĩ target ya mbeca iria andũ maretio nĩ icangagĩra mũno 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 ũhoro wa ũteng'eria wa ngari na carelessness. Nĩ atĩa ũngiuga borithi ya barabara nĩo a trafiki mateithagia gũtigĩrĩra matatũ nĩ cirarũmĩrĩra mawatho ma barabara? No njuge mũborithi wa traffic nĩ acangagĩra handũ hamwe hanene mũno, hanene mũno. Rĩmwe nĩkĩo tũrorage maũndũ marĩa positive harĩ ingĩ andũ arĩa angĩ, tondũ rĩmwe nĩ tũkoraga tũkĩ accuse mũno borithi, no nĩ ũgũkora mũborithi ũkorwo nĩ ta area ya Uhuru Highway aikarĩte hau nginya thaa 6 akĩ make sure atĩ ngari nĩ irabuata watho ũrĩa wothe wĩigĩtwo nĩ wĩigĩtwo wa barabara, nĩ traffic rules. Na koguo no njuge nĩ macangagĩra nene mũno, njĩra ĩmwe nene mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩ advise andũ megwĩtwo traffic, no nĩ ma advisire ũhoro wa gũ stop harassment mũno ĩgiĩ aruti a wĩra a matatũ, nĩ tondũ sometimes nĩ gũkoragwo nginya kwĩna andũ angĩ maranyitwo marĩ innocent, no nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ aretirio kanyamũ karina nĩ agire gũkaneana, akamũrĩkwo ũmũthĩ na rũciũ akamũrĩkwo. Koguo mũborithi ũcio ena hinya wa gũtwara mũndũ ũcio njera. No ũguo marutaga wĩra wao na wĩigĩrĩrĩkĩri wa kũ make sure atĩ barabara citũ nĩ theru na barabara citũ citirĩ na jamu. Ũndũ ũcio tũraũ appreciate na njĩra nene mũno, na tũkera borithi cia traffic cirũgamĩre o hau na ithiĩ na Nĩ itemi rĩrĩkũ sacco ikoragwo narĩo harĩ gũtigĩrĩra matatũ nĩ cirarũmĩrĩra mawatho ma barabara? Itemi rĩa sacco nguga nĩ rĩnene mũno ona nginya gũkĩra traffic, tondũ itemi rĩa sacco rĩambaga kũrikuruti conductor na driver na staff angĩ arĩa tũkoragwo nao obici. Na mũndũ akĩingĩra wĩra, kwa mũhano ta Nazigi kana Rukagĩna, ũkoraga mũndũ ũcio akĩingĩra ambaga kũheo conditions atĩ gwitũ tũtirĩaga mĩraa, gwitũ waingĩra ngari-inĩ tũtinyuaga thigara, gwitũ wĩna ngari tũtinyuaga njohi. Na koguo rĩrĩa waikarĩra ngari ĩyo ya mũndũ ũcio, ũkoragwo ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ very sober, na gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo Tukĩrĩkĩria, nĩ ũhoro wĩgiĩ ta gũthiĩ kũrora, gũthiĩ inspection, kũrora ngari kana nĩ njega, kana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ngari ĩ barabara ĩtakinyanĩirie ikĩro? Ũhoro wĩgiĩ inspection naguo nĩ ũhoro ũngĩ wa mwanya mũno ingĩhota kwarĩria mũno. Ta rĩu ithuĩ ũngĩthiĩ gwĩ sector-inĩ itũ, ngari ciothe nĩ tũmĩkĩte sure ciĩna mĩcibi, ngari ciothe nĩ tũmĩkĩte nĩ ngari ciĩna magũrũ mega, nĩ tũmĩkĩte ngari icio ciothe citũ nĩ theru. Na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa mwanya mũno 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 makĩria ingĩra andũ arĩa mekaga inspection, nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ marĩaga hongo na ũgakorwo nĩ mahĩtũkirie ngari unroadworthy, na rĩrĩa yoka barabara ũgakorwo nĩ ĩkire accident, nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ ĩraroretwo, breki itirarĩ njega, magũrũ nĩ gũthira marathiraga, na koguo ngari ĩyo ĩ speed, nĩ wakora kũgũrũ nĩ kwahũra na yoraga andũ aingĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ borithi cia inspection, nĩke marore wĩigĩrĩrĩkĩru wa ngari iria irabatara gũkorwo ciĩ barabara, irute wĩra barabara, na make sure atĩ ngari irabatara gũthondekwo ũndũ fulani nĩ yathondekwo, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgĩa na safety njega mũno. Nĩ ngatho mũno, Mwangi, nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera. Tũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio Jeff. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno, Jathan Kamau, mũrĩ na Mwangi. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa makwa mandindĩkĩte, ndĩrenda kũmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna, tondũ ndihota kuoya thimũ, nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro, twaranĩrie na Joel Kimani wa Njuguna. Hi Jeff, nĩ gĩtagwo Magogo kuma Kĩnangobu. Niĩ ndĩrona thigari cia trafiki Nĩo matũmĩte mĩtino na ikuũ ciongerereke mũno tondũ wĩra wao mũnene nĩ kuoya mahaki. Aya, mũndũ wothe ũrahũthĩra barabara ũru agakanjĩrwo license nĩ Mũthũi Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu, andũ nĩ marũmĩrĩre mawatho ma barabara mĩoyo ĩgitĩrwo. Matereba kwaga ũigĩrĩrĩki nĩkuo gũkoretwo gũcũngĩra mĩtino, nake akĩendekithia watho wa mĩcũkĩ ũcoke nĩguo mĩtino ĩnyihe. Etagwo John Wairia kuma Kamũkabi Ngoda. Aya, mĩtino mĩingĩ yumanaga na mĩnoga na kwaga kũheana kamweke nĩ Mbũrũ Matigari kuma Nyĩrĩ. Madereva wakuwe waangalifu barabara kwa barabara, Wakenya wengi wamekufa sana nĩ Mũtheki kuma Kĩanjata. Nĩ kĩeha kĩnene kũigua mĩtino ya barabara ĩkĩrehe ikuũ o hingo, no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, mĩtino ĩno ĩrĩaga kũhanĩka atĩa, na maabitha arĩa marĩhagwo matigĩrĩre ũhũthĩri wa barabara kana ahũthĩri a barabara nĩ mararũmĩrĩra mawatho no mahaki maroya. Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Mathĩra. Lack of speed governors and trained drivers nĩ imwe cia itũmi iria icũngagĩra mĩtino ya barabara kuongerereka nĩ Felix Kĩarie kuma Gakui Kandara. Asante sana. Rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro, tũnyitanĩre na Morikito Kim Jo nĩgetha tũrehere mũndũ ũkoretwo agĩtĩtĩrithia ũhoro wa ũmenyereri barabara-inĩ na gũtarwo na andũ na gũtĩtĩrithia ĩhĩ hũthĩrai barabara ũrĩa kwagĩrĩire, rũmĩrĩrai mawatho ma barabara, tĩai mawatho ma barabara nĩgetha ikuũ cia mĩtino ya bara inyihanyihe. Karibu sana Kim Jo. Nĩ ngatho Jeff Mũga wa Waithĩra, na nĩ mata ũguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na njĩra nene mabarabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ica ikuhĩ nĩ tuonete mĩtino ĩno ĩkĩongerereka na ĩgatiga hathara ya ikuũ oro ũndũ ũmwe na andũ aingĩ gũkĩgurara. Itegũte mahinda, ngwenda kwaranĩria na aikari a gũkũ mwena wa Moro, ngĩrĩ na ũmwe nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ oro ũndũ ũmwe na mũikari. Itegũte mahinda, korwo imũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ndageithia athikĩrĩria othe Inooro kũndũ marĩ, hwainĩ mwega, makĩrĩ andũ ega. Athikĩrĩria Inooro, nĩ ndamũgeithia mũno. Ndĩtagwo Joseph Wanyoike kuma Moro. Nĩ ngatho. Na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ, ngwenda twambĩrĩrie nawe bwana Mũigai. Hihi nĩkĩ mũrona gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria wongerereku wa mĩtino ihinda-inĩ rĩrĩ? Wa mbere no njuge kũrĩ andũ matwaraga ngari marĩ arĩu, makanyua njohi arabu magatwara ngari. Ta rĩu ũngĩthiĩ accident scenes, harĩa accident yekĩka, kũmwe nĩ ũrutaga cuba cia njohi ũgakora irarutwo ngari-inĩ. Wa kerĩ, kũrĩ andũ metagwo careless drivers, nĩ mũndũ ũra overtake harĩa atagĩrĩirwo kũ overtake, agatwarithia ngari ta bara ĩ yake. Acio nao nĩ makũcaga mũno mĩtino ya barabara, agathiĩ akagũtha mũndũ ũngĩ, akamuma muoyo kana akamuonjia nĩ ũndũ wa careless driving. Kĩrĩa gĩkosaga mĩtino ya barabara, wa mbere nĩ ungumania wa thigari iria cikuo na thirikari kwaga gũthondeka bara na kwaga ũigĩrĩrĩku, ona ũnyui, ona matereba kwaga gũkorwo mathomeire cukuru iria ciagĩrĩire cia ũtereba. Mũndũ ahũra raundi hau amenya gũikia kũnyita steering, akoya ngari na ndaramenya akuĩte andũ aingĩ, no tondũ athiĩ acemania na thigari akumene 50 kana 100, thigari cikamwĩtĩkĩria ahĩtũke, ona ndangĩkorwo arorete ngari ĩyo kana nĩ njega. Nĩ ngatho. Nĩ ndaigua mwegeta ũhoro wa barabara gũgĩthũka na oho ona ũrebi, na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũrona ta gũkoretwo na mathomo ma gũthomithia andũ oro ũndũ ũmwe na matereba wega wa gũkorwo na ũigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ? No njuge rĩmwe nĩ he mĩaka ĩrarĩ ho tũronaga andũ NTSA magĩta atwarithia nduthi, atwarithia ngari, makamathomithia. Rĩu ndiĩrĩga kuona makĩmeta to mũno. Rĩu NTSA nyonaga makoragwo na bata na mbeca, nĩ magua gũkorwo magĩta atwarithia bara na ahũthĩri a bara othe a nduthi na ngari, mamarute bata wa gũtwarithia ngari na njĩra njega, matige kuoya mĩoyo ya andũ kana kũmonjia. Gũtirĩ na morutani marenderea na mbere, tondũ kĩrĩa thigari citũ ona cia traffic ciĩkĩrĩire mũno nĩ ciringi, ona matiroraga ngari, mokaga makarwaragia kana nĩ maramona, onake ndereba ũrĩa ũratwara agetua nĩ kanyamũ aragũithia, akamũgũithĩria 50, no matiroraga kana ũhoro wa mathomo kana gũbuatĩrĩra, no kuga maugaga no matiĩkaga. Nĩ ngatho. Na hihi nĩ mũrona mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma trafiki mangĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa njega kana mangĩteithĩrĩria harĩ kũnyihia mĩtino ĩno? Andũ mangĩtĩkĩra kũbuata mawatho othe, andũ a nduthi, andũ a ngari mabuate mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma bara, werwo speed nĩ 80 ũgathiĩ na speed ĩyo, na matrafiki aitũ nao rĩ, tũ 50 tũtũ marekagĩrio bara na 100 rĩ, mambe matigane natuo. Angĩkorwo he handũ bara ĩ njũru, marũgamia ngari makamĩra na hana mũthi na speed igana ũna, ti kũrogota mbia ici makoretwo makĩrogota. Matereba matige kũigina o mũndũ na kana ena gakari kanini na wena njerũ, ena Prado, ũrĩa ũngĩ ena ga Probox, kana ena baithikiri, kana ena kĩ, kana arathi magũrũ. Nĩ matĩe watho na matĩe andũ arĩa angĩ, na matige na matĩana ũguo mĩtino ya barabara nĩ ĩkũnyiha. Nĩ ngatho. Na tũgĩtiriha, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda makorwo magĩcenjio kana makorwo magĩgĩkĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ tweheria maabitha arĩa mwakiuga aungumania barabara-inĩ, na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mawatho, ungumania nĩ wathira, na oho ona ngari iria ciraingĩra barabara-inĩ cirĩ njagĩrĩru makĩria? Wa mbere niĩ no njũrie mũno, thigari ici irũgamaga bara ciĩtaga cia trafiki, no nginya tũmenye wĩra ũrĩa mekaga, tondũ niĩ rĩrĩa nguĩtwo nyonaga thaa ciothe no tũ 50 marakũnjĩrwo makĩrekagĩrio bara. Rĩu no hoe mũno trafiki aya twambe tũmenye nĩ a wĩra ũrĩkũ, tondũ o enyewe ona hatirĩ ũndũ marateithia bara, tondũ no mbia marogotaga, matirera matereba mbere nĩ kũru kana wagio gũtwara ngari ona. Niĩ no hoe mambe meherio bara, tondũ hatirĩ wĩra mareka, meherio bara matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ. Ta rĩu ũhoro wa mĩcibi ĩrĩa yarĩ kuo yatigĩtwo nĩ mĩcũkĩ, gũtirĩ ũndũ marũmbũyagia, ona mĩcibi ĩyo nĩ yariganĩire, gũtirĩ mĩcibi ĩtũraga. Ngari ciakoragwo cina rũkũngũ na imwe cikoragwo na nyenje, andũ magacoka magakuo andũ 20 25, no mũthigari tondũ nĩ aheo mbia rĩ, ndaratindanĩra. Nĩ ngatho Jeff Mũgaa wa Waithera. Acio nĩ aikari a Moro oro ũndũ ũmwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ, na magĩgatarĩria nĩ magĩgĩtarĩria maũndũ marĩa marakĩona ta makoretwo magĩgĩcũngĩrĩria mĩtino ĩno ĩgũkorwo ĩkĩingĩha na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna. Na anyiti itemi acio nĩ mauga andũ matige wĩirano barabara-inĩ, maabitha a borithi matige kuoya mahaki, na andũ matige matĩane nĩgetha barabara mahote kũhũthĩra marĩ othe. Asante sana Kim Joe. Ngatho ingĩ kũrĩ Jathani Kamau na Robert Wamaina nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ciakwa cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ona Ngai atũkinyanĩrie tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra, ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku, okorwo no ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kabonge, na haha nĩ junction-inĩ ya kuma Karatina gũikũrũka nginya Kĩbũrũ, ningĩ no junction-inĩ ya kuma Karatina kwambata mwena wa Mũnunga, na gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, no ti mũrĩmi ũrĩmaga na njĩra ya kwĩgũmĩra, e handũ hakuhĩ na barabara, na toguo ndakwĩra nĩ junction-inĩ, na haha nĩ wahandaga mĩngũrwa, na ndarĩ na mũgũnda mũnene, no we agakorwo nĩ areka wega na akaiganĩra. Njĩtagwo Mwai wa Mbogo, Jackson-inĩ ya kuma Mũnunga gũthiĩ Barico kana Karatina gũthiĩ Kĩrũgũya. Andũ manjĩtaga Mwai kana Majority tondũ kwĩ wĩra ndarutaga mbere wa kĩnyũthi wetagwo Majority. Ngoragwo ngita mĩmera ya seedlings aba Jackson-inĩ. Ĩ Majority, ũrĩmi wa mĩngũrwa wanjĩrĩirie ha? Tene ndarutaga wĩra wa kĩnyũthi, ndĩtemwambi wĩra wa kĩnyũthi, ndarutaga wĩra wa gũkuo na bodaboda barabara ĩno ya Kĩbũrũ ĩtarĩ yakwa, ĩrĩa yarĩ ya tĩri. Ngĩthiathiĩte mĩaka 3 ũguo, ngĩona gũtiroka wega tondũ ĩno ndakuaga na kamũicikiri, ngĩtigana naguo, ngĩthiga ngiga wĩra wa kĩnyũthi kuma 2011. Kuma 2011 ngĩthiĩ ũguo nginya kĩndũ ta 2018 harĩa ndathire kũrĩa gwĩtagwo Wambugu Farm. Ngĩũka ngĩambĩrĩria aba gwĩtaga tũ seedlings o kabora kabora, kĩndũ ta tũnyamũ twĩrĩ tũthatũ ũguo kabora kabora. Thutha wa mwaka ũmwe nĩndonire mĩmera ĩna umithio, ngĩambĩrĩria gũthiĩ ngĩongagĩrĩra kabora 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 nginya harĩa ndonire wĩra wĩra wa mĩmera nĩ ũrapiki wega na rĩu ndagĩka ĩno ndiagaga ba thĩinĩ wa Jackson na ngorwo ngĩruta wĩra ũcio wa kwendia seedlings na nĩ wĩra mũthaka mũno tondũ nĩho nyonaga boco wa hwaĩ-inĩ kana gĩa gũthomithia nakĩo mwana. Majority watua gũitithia rĩ, ũitithagia mĩngũrwa ĩrĩkũ mũno? Mũno mũno njitaga mĩthemba ya mboga, spinach na thũkũma, icio nĩcio njitaga mũno na biribiri hoho, icio nĩcio andũ mendete mũno gũkũ tondũ gũkũ ti kwati kũna ũrĩmi mũnene mũno tondũ no mũkĩ gũkũ tondũ nĩ mwena wa cuni cia majani, rĩu tukaga andũ maingĩ gũkũ mĩgũnda nĩ makorogeire na majani na kahũa, rĩu nĩ ũndũ arĩa mendete o tũnyamũ tuo twa kũbandaga tũindo twa kũrĩaga, rĩu nĩkĩo ndĩmĩitagĩra tũnyamũ ta tũu ũguo rĩu. Majority thoko rĩ ĩkuo? Reke njuge kũringana na ũguo ndĩmĩitaga ni ndĩrĩ ndatwara thoko ona tiga nĩ space nini, mĩmera yakwa nĩyo ĩtiganaga rĩu tondũ tũkoragwo na andũ mangĩ gũkũ different different tũkoragwo tũgĩita namo, acio nĩmo ndĩmatũmagĩra customer ciakwa kũringana na ga space karĩa ndĩnako ndĩmĩiganagia tondũ ndĩ bandũ be Jackson ũrĩa manyonaga nginya atongoria amwe marũgamaga aba na hĩndĩ berega kũrũgama nginya county commissioner wana gũkũ Rift Valley thutha wa kũmwenderia mĩmera nĩ bwanjĩraga kũrĩa atwara mĩmera nginya ũkamakaga mũno ũkarigagwo kaĩ Ngai kaĩ kweri nangĩkwendete tondũ mĩmera yakwa ni ona ĩtiganaga ona nĩkũ ndamwĩrire ĩno ndakwenderia ĩrona andũ mangĩ mĩigithĩtie ngamũbutira tũnini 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 na ngona nĩ wĩra mwega mũno. Nĩ wega kuga atĩ majority ena kamũgũnda kanini mũno. Kamũgũnda gaka handa betwo nĩ cũcũ 2004 hau nĩbo ndambĩrĩirio nĩ cũcũ bakũrĩma rĩmaga ũguo tondũ twambiririe ona cũcũ akĩmbe nini kwambĩte tũkarĩmaga ngwacĩ nĩgetha konaga barĩa arĩenjaga ngwacĩ ũguo tũkarĩaga tũronake nginya kĩndũ ta 2011 ũguo barĩa okire kũpacĩra ngĩamba ngĩte baba nini ngĩamba ngĩtigana nabo ngĩbanda thara ngĩthiĩ ũguo tondũ hau nĩbo ndakũrĩra mbingũra wĩra wa kĩnyũthi rĩu nginya bandambire kuthi kuria wa Mbugu Farm kuona kurimagwo kamũgũnda gaka ti kanene ũguo tondũ rongĩkarora nĩ kĩndũ ta by 50 by 100. Ĩ majority wĩra ũyũ werĩ no uge nĩ ũgũteithagia? Kamũgũnda gaka ndĩ nako aba nĩ kandeithagia mũno tondũ niĩ nginya hau nginyĩte ndĩ na mwana F Muthiri kũrĩa Mũgumo High School kũrĩa Kambale na ndingatagwo cukuru atĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ kana ndũĩ atĩ kana kwaga cukuru fees na nobo tũrarĩa na nobo tũregumba kuma Monday nginya Friday nĩ ngoragwo haha Saturday na Sunday rĩu nĩrĩo ngoragwo mwena wa Kĩnyũthi na thukũ icio nĩcio ciakwa cia kũhurũka. Majority rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Reke njarĩrie mbeũ njĩthĩ mũno mũno hasa ta aya ma gũkũ gwitũ nĩ ngeragia kũmera moke tũrĩme no wagĩrĩire kũrora arĩa maingĩ gũkũ marenda kũgũrĩrwo bikibiki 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 ta rĩu ta niĩ nĩ ngoragwo na bikibiki na ndĩna kĩndũ ta igĩrĩ ta rĩu ona njĩra nginya anake ta aya mũndũ akiumĩra barabara amba ũbande tũthũkũma twa kĩbaũ banda hoho cia ikũmi banda onakorwo nĩ ta mboga cia 50 na wone thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ũna kĩndũ ũrakorwo ũkiuma nakĩo hau mũgũnda-inĩ na nĩ ũkuona umithio thutha wa mĩeri ĩigana ũna ũkorwo ũkĩona umithio. Majority nĩ aratwĩra atĩ wĩra ũyũ ndũngĩruta ũtarĩ na maĩ. Kawĩra gaka ndũĩkaruta ũguo ũtarĩ na maĩ ma kũrĩma mbere ndambĩrĩria ũguo nĩndakoragwo na thĩna mũno wa maĩ tondũ ndagĩraga maĩ ta mita 200 na kairumbarũ gũkũsukumĩte na kairumbarũ kuma kũrĩa gwakwa mũciĩ tondũ kũrĩa gwakwa mũciĩ ndĩna kĩthima nginya harĩa Ngai atũteithirie gũkũ nĩtwagĩire maĩ metaga Kĩbũgũ-inĩ Water Project kũmera maĩ macio kuma rĩrĩa mekĩrirwo maĩ macio nĩmandeithagia mũno nginya ũmũthĩ ũyũ nomo ndĩrahũthĩra na matũteithagia mũno koguo reke njĩre andũ ma gũkũ ĩ maĩ mena bata mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ngũgũtũma oro rĩngĩ thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 na nĩ ũkuona wĩra wa majority no nĩ wĩra mũrutĩku na wĩra ũronania hatirĩ na itherũ. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kabonge nĩ junction-inĩ ya gũthiĩ na Mũnunga njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 nĩ ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese, kampuni kubwa mingi hazitengenezi, hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Niĩ Njeri ndiĩ ngwĩka atĩa. Nĩkĩ ningĩ? Ta rora shelf ciakwa na ndirĩ na mbeca na ma customers no kũnjũrĩra. Mũrata wakwa kĩu tũĩ ciĩgiĩ Family Bank Stock Financing. Ai, ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Waigua magĩtwo bengi yaku ya biacara to kwĩyugithia. Ũndũ mwega nĩ atĩ Family Bank Stock Financing marakũhe mbeca ciothe iria ũrabatara. Ona niĩ mũndũ wa nduka no mahe mbeca thaa ici? Ĩĩ biũ. Ai, ndĩkoragwo ĩ andũ a mabiacara manene? Aca nawe, kuma hardware, suppliers, mĩtumba, agrochemicals, nduka cia auto spares nginyagia nduka cia kwendia indo cia o mũthenya na ũrarĩha ngombo ciaku o kahora kahora. Hĩ, nĩ wanjĩra ũndũ wa bata makĩria. Rĩu ona nĩndagĩa na hinya wa kũhũrĩra suppliers. Family Bank Stock Financing nĩrateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o rwothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445. Family Bank, your preferred bank for biashara. Ceceni hakuhĩ nawe. Haleluya Ndũkanandiganĩrie. Goshen Records. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũra igũrũ rĩakwa, ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndahoya ũgakorwo ho. Mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke na ĩthirĩre rĩera-inĩ, ĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ngai wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie. Na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki. We nĩwĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ĩ, ndũkananjĩkĩre nguraro, ĩ, ta ũrĩa wekĩrithirie Ayubu, ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe, maithori ndanaũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa, ĩ, ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni, na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra, gĩtũre ũrũmbũyanagia na niĩ, gĩtũre ũheithagia gĩtĩo, Ngai Ngai wa maithe maitũ, ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ, njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa, inengererio tene na Ngai wa Isiraeli, Ngai wakwa, thũ ciakwa itikone wĩkara, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ũngĩ ingĩngaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma. Oh yes. Ndirĩ na Ngai ũngĩ. Ndirĩ na Ngai ũngĩ o tiga nowe. Nowe wiki njũthĩrĩirie. We nowe wiki njũthĩrĩirie. Nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria rũu rũinĩtwo nĩ Shiro Ann, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ndũkanandiganĩrie, rwĩtagwo ndũkanandiganĩrie. Na onawe rĩngĩoka noguo ũrahoya Ngai ndakae gũgũtiganĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ ritũ mũno makĩria na maũndũ maingĩ, no thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe na thĩinĩ wa ũmũ-inĩ ũcio wothe Ngai witũ ndakanatũtiganĩrie. Ona kũrĩ ũguo ndakae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma na nĩwe watũrehire mũhuro wa riũa na atũrehire hena gĩtũmi. Otherwise uko aje? Umeshinda aje? Umeshinda poa? Hata mimi nimeshinda poa, itani na kauru. Na ndinoka nigetha tunyitane nawe wega muno makiria thiini wa tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra mathaa-inĩ maya ĩtagwo nĩ mũkũmenyithio. Na nĩ ihinda rĩa kinya nigetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya na ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ. Rĩu ngĩrona wega ciandĩtwo wega thaa 2 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 4. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Yes, nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ nĩgetha ngũthomere imenyithia cia mwanya mwanya na ndĩra kĩmenyithia kĩmwe tu kĩa maũndũ mwanya mwanya na nĩgetha njoke kumanagia na hau ngũthomere imenyithia cia ikuũ. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Njĩra Makĩbani JK na karibu sana mweri ũyũ mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana mwaka wa 2025 na nĩ njũĩ na mwathani witũ no athiĩte na mbere gũtuĩka maũndũ mega na nĩ tũkuona nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka ũyũ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Imenyithia kana kĩmenyithia kĩrĩa ndĩnakĩo kĩa maũndũ mwanya mwanya nĩ kĩa Bishop Wallace Gĩtaũciri na Enos Upuki Welfare Association na Divini Squatters Community Group makĩmũririkania members othe atĩ kĩrĩko kĩrĩa mwarĩkanire mweri 2 mweri ũyũ kũrĩa Kariobangi atĩ nĩ mũgũkorwo mũrĩkĩtie kũrĩha mbeca cia survey ya mbere ya mũico wa mweri ũyũ wa kanana. Mwĩke naguo mwĩke narua narua na mĩtũkĩ tondũ arĩa marĩkĩtie no magatwarwo mũgũnda-inĩ mweri tũrorete wa 9 mwaka ũyũ. Bishop Wallace Gĩtaũciri na Enos Upuki Welfare Association na Divini Squatters Community Group nĩmararirikania members othe kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire kĩa mweri 2 mweri ũyũ tũkĩrĩ kũrĩa Kariobangi atĩ nĩ mũgũkorwo mũrĩkĩtie marĩhi manyu marĩa mwarĩkanĩire ma surveyor na megũkorwo mũrĩkĩtie mweri-inĩ ũyũ wa kanana tondũ mweri wa 9 wakinya arĩa megũkorwo marĩkĩtie kũrĩha acio no magatwarwo mũgũnda-inĩ. Noguo mũkerwo mwĩhĩkei nĩgetha mũtikae gũgĩcererwo. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩa Bishop Wallace Gĩtaũciri na Enos Upuki Welfare Association ũndũ ũmwe na Divini Squatters Community Group makĩririkania members othe kĩrĩko kĩu makĩrĩkanĩra makĩrĩkie gũkĩrĩha mbeca icio mbere ya mweri ũyũ ũgĩthirĩte nĩgetha magagĩtwarwo mũgũnda-inĩ wao mweri ũyũ ũngĩ wagĩkinya. Rĩu reke ngorwo ngĩkũmenyithia imenyithia cia arĩa matũtigĩte. Yes, nĩ rĩkinya ihinda rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia arĩa matũtigĩte na twĩmũkĩo gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ aromũiguĩra tha, Ngai witũ aromũgiria maithori, Ngai witũ aromuonekanĩra na ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Arotuĩka wa gũtũma ũteithio wake, tondũ nĩwe tũngĩhota kũmũtũmĩra ũteithio na nĩgetha mũrigo ũcio mwĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ ũhũthe. Na to ũguo tu, nowe tũngĩmũgiria maithori marĩa mũrarĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe wĩkanagĩra nguraro na nowe ũcihonagia. Arotuĩka wa kũhonia ngoro cianyu ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Harĩ ciugo cirĩ thĩinĩ wa Filipi ĩmwe, marũa mandĩkĩirwo wa Filipi nĩ mũndũ wĩtagwo Timotheo mena Paũlũ, na harĩ ciugo maugire mũno mũno makĩria hĩndĩ ya marĩ kũrĩa, makiugĩra atĩrĩrĩ: nĩ amu harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo, na gũkua nĩ umithio. No angĩkorwo gũikara muoyo gwakwa nĩ gũgũtũma ngĩe na maciaro mega-rĩ, rĩu ndikĩũĩ na ma ngũgĩthũra nĩkĩ, tondũ maũndũ macio merĩ nĩ marangucanĩrĩria. Njiguaga ngĩenda mũno gũkua nĩguo thiĩ ngahurũke hamwe na Kristo, tondũ ũguo nĩguo wega mũno makĩria. Ũguo arĩa mathiĩte kwĩ Kristo, na nĩ ũndũ onao maraigua makĩenda, tondũ Paũlũ augire njiguaga ngĩenda mũno gũkua nĩguo thiĩ ngahurũke hamwe na Kristo. Ũyũ aya mathiĩte kũhurũka, magathiĩ makahurũke hamwe na Kristo. Ũguo nĩ kũhurũka mahurũkĩte mĩnoga na maũndũ ma mĩtangĩko ya gũkũ thĩ ĩno, maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria makoretwo makĩgerera. Angĩ mararĩ arwaru, maragereire ndwari irarĩ nditũ mũno, angĩ marakoretwo magereire ruo rũrarĩ rũnene mũno, angĩ matiga mabiru manene ma thibitarĩ. Ngai akona wega amahurũkie nĩgetha maninĩrwo mathĩna macio mothe, na twĩna mwĩhoko mũnene acio mathiĩte gwĩ Kristo. Twĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ twĩ he ihinda rĩngĩ na ithuĩ tũkagĩa na mweke wa kuonana hamwe nao. Reke ngũmenyithie imenyithia cia ikuũ, na nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa John Mwangi Kanyui, na ahurũkirio nĩ Mwathani mweri 14 mweri ũyũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mwangi Kanyui, ũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani mweri 14 mweri ũyũ. John Mwangi Kanyui nĩ mũriũ wa Wilson na Magdalene Wangari Kanyui. Nĩ mũrũ mũthoni wa John Mwangi na mũtigairĩ Agnes Waigumo Mwangi. Nĩ mũthuri wa Mary Njoki Mwangi. Nĩ ithe wa Crea Wangari, Valeria Waigumo na Natalia Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa nyina na James Nyoro, Samuel na Mercy Wanjikũ, Ndegwa, Cyrus na Janet Muthoni Ndung'u. Nĩ maramwe wa Wilson Chege, mũtigairĩ Julius Macharia, Edward Buthia, Benson Rungu, Samuel Maina, Eunice Muthoni, Caroline Wairimu, Marion Nyambura na Hudson Mukundi. Nĩ mamawe wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo St Benedict Hospital mocarĩ Nyahururu rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ, thutha mitha na mathiko irũmĩrĩre mũciĩ kwao kũrĩa Mairo 4 Kĩrĩita Village. Nĩ Mwathani wakweanire John Mwangi Kanyui, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Tũti ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Vincent Gĩtarĩ Nkando. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Vincent Gĩtarĩ Nkando. Vincent Gĩtarĩ Nkando arahurũkirio nĩ Mwathani kumana na ndwari ya kansa arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, na kwao nĩ kũrĩa Murang'a Kandundu. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ David Nkando na Agnes Njoroge, ũrĩa nĩ mũhũri biacara kũrĩa Murang'a Town. Maciaranĩirwo na Linus Mwangi. Nyũmba na arata maracemania Famous Hotel o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Na nĩ gwakorwo na harambĩ ya gwetha ciringi mirioni 1.5 cia mbirũ ya thibitarĩ mũthenya wa Kiumia mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Pefa Cathedral Murang'a kwambĩrĩria thaa 8. Na no ũtũme ũteithio waku kũrĩ Miriam Wachira. Namba ya Miriam Wachira nĩ 011 7988703. Njokere rĩngĩ nĩ gĩkuũ kĩa Vincent Gĩtarĩ Nkando, ũrĩa ũrahurũkire kumana na ndwari ya kansa arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, na no kuma kũrĩa mwena wa Murang'a Kandundu. Nĩ mwana wa mũtigairĩ David Nkando na Agnes Njoroge, ũrĩa nĩ mũhũri biacara Murang'a Town. Nĩ maciaranĩirwo na Linus Mwangi. Nyũmba na arata maracemania Famous Hotel o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Na mũthenya wa Kiumia mweri 24 nĩ gũgakorwo na harambĩ ya gwetha mbirũ ya thibitarĩ ĩnakinyĩte ciringi mirioni 1.5. Na harambĩ ĩno ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Pefa Cathedral Murang'a kwambĩrĩria thaa 8. Na no ũtũme ũteithio waku kũrĩ Miriam Wachira. Namba yake nĩ 011 79 88 703, 011 79 88 703. Tuge atia, Vincent Gĩtarĩ Nkando, nĩ tũrakwendete mũno na Mwathani arakũgĩra ũrohurũka thayũ. Nĩ tũkuoka mũthenya ũcio wa Sunday, mbeca icio nĩ ikonekana tondũ Ngai arĩ na hinya. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa Dennis Mũcene Kĩmani, andũ maramũĩ mũno ta Cene. Gĩkuũ-inĩ kĩa Dennis Mũcene Kĩmani, aroĩkaine mũno ta Cene. Dennis Mũcene Kĩmani kana Cene nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Leonard Kĩmani Kĩrumba na Rose Kĩmani. Nĩ stepson wa Catherine Wanjikũ Kĩmani. Aciaranĩirwo na Priscilla, Grace, Timothy, Faith na Njeri. Mũtigairĩ Alice Wanjirũ, Ndekei, Kĩrumba, Njeri, Wahu na George. Nĩ mwana ũmwe wa Paul Soit, Albert Kadala, Jane Mũkanyika na Nelson Mũgendi. Kũracemanio o mũthenya mũciĩ kũrĩa Ũthĩrũ Marigũ-inĩ thaa 10 kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Memorial Funeral Home, nĩyo KU Referral, rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahono mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ũthĩrũ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ Mwathani wakũheanire Dennis Mũcene Kĩmani kana Cene, na ũcio nĩwe wakũgĩra. Hatirĩ ũndũ tũkuga no gwĩtĩkĩra wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Afia wa Ngui Kĩhereko, nĩ wa kũrĩa Maĩ Mahiũ na kũrĩa Nyondia, Naivasha, Nakuru County. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Afia wa Ngui Kĩhereko wa itũra rĩa Maĩ Mahiũ na Nyondia, Naivasha, Nakuru County. Afia wa Ngui Kĩhereko nĩ mwana wa atigairĩ Noah Kĩhereko na Bessie Wanjikũ, ũrĩa ũrutaga wĩra kana ũrarutaga USA, na arahurũkirio nĩ Mwathani mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ, thutha wa ndwari ya ihinda inini. Nĩ nyina wa Noah Kĩhereko wa kuma Rwai, Mercy Mathenge wa Amerika na Karen Wanjikũ wa Naikuru. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Kahunya, Nyenjeri, Waithĩra, Kago, Wanjirũ na Njoroge. Nĩ cũcũ wa Afia, Mwaũra, Gĩtaũ, Lawrence, Varel na Afia a Amerika, Jessica, Louise na Noah. Arata na nyũmba maracemania mũciĩ gwake Nyondia na kwa mũriũ Kĩhereko Rwai gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kijabi Mission Hospital rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo New Kijabi Macani. Nĩ Ngai waheanire Afia wa Ngui Kĩhereko na nowe wacokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, tuge amen. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ gĩa Captain, nĩ mũkũmithia gĩkuũ gĩa Captain Brian Kĩmani Mĩaro. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ gĩa Captain Brian Kĩmani Mĩaro. Captain Brian Kĩmani Mĩaro, gĩkuũ gĩake kĩahanĩkire thutha wa mũtino wa ndege ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Mwĩhoko, Kiambu County, mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ, na ararĩ pilot wa Amref Flying Doctors kũrĩa Wilson Airport. Nĩ mũriũ mũtigairĩ Jackson Mĩaro na Alice Wairimũ wa Alokim Tibas, Naivasha. Aciaranĩirwo na Michael Maina Mĩaro wa UK, Anthony Shege Mĩaro wa UK na Emily Ann Wanjikũ wa Amref University. Nĩ mũthuri wa Agnes Muthoni Mũturi wa Amref University na nĩ ithe wa Maya Wairimũ Kĩmani. Nĩ kaguka ka mũtigairĩ Espon Maina Mĩaro na Emily Wanjikũ Maina a kũrĩa mwena wa Boimani, Nyahururu, na atigairĩ Joseph Kĩmani Kĩarie na Mary Ann Jerry Kĩmani a kũrĩa Juja Farm. Kũracemanio gũkũ Nairobi, Lenana Road, Mushai Court, house number 7, thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na mũthenya ũmũthĩ nĩguo mauma na candle lighting na kuma thaa ikwambagĩra thaa 2 cia ũtukũ, na mwĩrĩ ũkarutwo Ray Funeral Home, Nairobi, thaa 1 ya rũcinĩ. Namo mathiko nĩ rũciũ kũrĩa Karagita, Naivasha. Mũthenya nĩguo kuma na candle lighting, naguo mũthenya wa rũciũ nĩguo akarutwo kũrĩa Lee Funeral Home. Thaa 1 ya rũcinĩ acoke ahurũkio kũrĩa Karagita Naivasha. Nĩ tũrakwendete mũno Captain Brian Kimani Miaro, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, tuge atĩa, rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Njoroge wa Ithaka. Gĩkuũ nĩ kĩa Anthony Njoroge wa Ithaka. Anthony Njoroge wa Ithaka nĩ mũriũ wa Norman wa Ithaka Kĩng'ara na mwendonĩirĩ Rosabella Nyambura wa Ithaka. Aciaranĩirwo na Samuel Kĩng'ara wa Ithaka na Janet Wanja wa Ithaka kana Wakiri. Nĩ kaguka ka mũtigairĩ Samuel Kĩng'ara Goko na Janet Wanja Kĩng'ara. Nĩ mũihwa wa Gladys Margaret Sarah mũtigairĩ Goko, Njũgũna Eliud John mũtigairĩ Jerry George wa Amerika na Jane. Nĩ cousin wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kiambu kũng'ethanĩra kwa gavana o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Mochari Thindigua rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 3 cia rũcinĩ na mwathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire Anthony Njoroge wa Ithaka, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Mary Wanjikũ Gathitũ. Gĩkuũ nĩ kĩa mwarimũ Mary Wanjikũ Gathitũ, nĩ wa kuma kũrĩa Barisũ Ndia kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mwarimũ Mary Wanjikũ Gathitũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwana wa mũtigairĩ Lucas Gathitũ na Beatrice Muthoni. Aciaranĩirwo na Peter Gĩcera, Simon Mũturi, Sophia Nyawĩra, Esther Wamuyu, James Kariuki, Jane Wanja, atigairĩ Joseph Kĩbara na John Mũrĩithi. Nĩ nyina wa Anthony Karanja Charles Mũrĩmi na Mercy wa Mbui. Nĩ nyaciarawe wa Lois Muthoni na Paul Njenga. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Gĩtuamba na Kaitheri Catholic Church o mũthenya kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kwarĩrĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kĩrũgũya rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha wa mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Gĩtuamba Village Barisũ Ndia Kĩrĩnyaga thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire mwarimũ Mary Wanjikũ wa Gathitũ, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Tũtirĩ ũndũ tũkuga no gwĩtĩkĩra wendi wake, tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kogi Maina. Gĩkuũ nĩ kĩa John Kogi Maina. John Kogi Maina nĩ wa Kĩamara kũrĩa Yego, Murang'a County. John Kogi Maina nĩ mwana wa atigairĩ Esibon Maina na Josephine Muthoni. Nĩ mũthuri wa Jane Kogi. Nĩ ithe wa Josephine Waithera, Beth Wanjikũ, Cyprus Wangeci na Kevin Maina. Aciaranĩirwo na atigairĩ Charles Irũngũ, Ndũgũ, Peterson Gacau Kahĩra na Kennedy Mugo. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari wa gatano mweri nĩguo rũciũ rũrũ rwa kĩa mweri 22. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩamara kũrĩa mwena wa Yego nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County. Nĩ mwathani wa kũheanire John Kogi Maina, ũcio nĩwe wa gũcokera hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann Njeri. Gĩkuũ nĩ kĩa Ann Njeri. Ann Njeri nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Kibe Gacenga na okay, ena maũndũ mangĩ mandĩkĩtwo hau ũguo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann Njeri, mũtumia wa mũtigairĩ Kibe Gacenga. Ann Njeri aciari ake marĩ atigairĩ Gĩcuru Ndegwa na Ng'endo. Aciaranĩirwo na atigairĩ Gacau Mwangi Ngamate, Wangarĩ Mũhoro Kanake, Wahu Karũngari, Wangũi Wanjirũ na Gĩku. Ararĩ nyina wa Regina Mwaũra wa Kahũgũ-inĩ, Nyandia Gacenga, Nduta Gĩcuru na Ngunyi wa CPA, ũrĩa nĩ CPA na Kibe and Associates. Nyaciarawe wa Nyawĩra Kajunju wa Irimũ na atigairĩ Kĩhĩa Mwaũra Mwangi. Mwana mathiko nĩ gwake mũciĩ rũciũ rũrũ rwa kĩa Gathũinĩ sublocation Rũgũrũ sublocation. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mweri wa 7. Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega na rĩu ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩtie menyerere wĩtĩkio wakwa. Kũngũ maitũ witũ, hurũka thayũ nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hurũka thayũ, Ann Njeri. Nĩ mũkũmithia kĩa Hana Wanjikũ wa Ngai. Gĩkuũ nĩ kĩa Hana Wanjikũ wa Ngai wa kuma kũrĩa itũũra rĩa Kagongo Village, Ting'ang'a Location, Kiambu County. Hana Wanjikũ wa Ngai nĩ mwarĩ wa atigairĩ Moses Kĩrugi na Jerry Kĩrugi. Nĩ mũtumia mũtigairĩ ex senior chief Peter wa Ngai Mũindo. Nĩ nyina wa Samuel Ngene, Francis Mũroki, Salome Wanja Kamau, Clement Gĩtukũ, John Biũ, Joseph Njihia, mũtigairĩ Mary Njeri Ngũgĩ, Michael Ibongo, Jane Kariĩ Kagwĩ na George Mũhu. Aciaranĩirwo na Lucia Mũgũre Mbatia, Agatha Wanjirũ Kĩmani, mũtigairĩ Michael Ibongo na John Mbiũ. Nĩ nyina mũthoni wa Teresia Ngene, Susan Mũroki, Joyfrey Kamau, Poslin Gĩtukũ, Mary Mbiũ, Jane Njihia, mũtigairĩ Samuel Ngũgĩ, mũtigairĩ Esther wa Mũciĩ Ibongo, George Kagwĩ na Eunice Wanjirũ Mũhu. Nĩ cũcũ wa Rita Wanjikũ, Winnie Wanjikũ, Titus Gathogo, Kennedy Wangai, Stephen Wangai, Catherine Kimani, Hilary Kori, Jacqueline Wanjikũ, Joan Wanjikũ, George Ann Wanjirũ na angĩ aingĩ, na nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kagongo Location thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kiambu Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Lady of Holy Rosary Ting'ang'a thaa 5 cia rũcinĩ, thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake kũrĩa Kagongo Ting'ang'a Kiambu. Nĩ mwathani wakũheanire Hana Wanjikũ wa Ngai, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithia kĩa Peter Marĩ Kagwanja. Peter Marĩ Kagwanja nĩ wa kuma Kayore gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ mũriũ wa Joyfrey Kagwanja na Martha Kabura. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjirũ na mũrata wa mwanya wa Rehab Wangui. Nĩ mũriũ wa Joyfrey Kagwanja na Martha Kabura. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjirũ na mũrata wa mwanya wa Rahab Wangui. Nĩ ithe wa Rutha Mũriũki, Ann Kabura, Peace Mũgũre, Milika Wambui, Ann Muthoni, James Gesho na Jacob Gerita. Nĩ mũrũ wa nyina na Peter Kariũki, Beth Wangari, Lea Njeri na Florence Wangui. Nĩ mũramwe wa Peter Karuma, Jacob Kuria na Rebecca Kariũki. Nĩ gukawe wa David Ngũnjiri na Rahab Wangui. Nyũmba na arata maracemania Umoja Tena Estate Nairobi, na ũndũ ũmwe na All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Mortuary rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kanunga Village, Gatanga Sub-Location kũrĩa mwena wa Murang'a County. Nĩ mwathani wakwenire Peter Marĩ Kagwanja, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Hati ũndũ tũkuga no gwĩtĩkĩra wendi wake na tuge ũhurũke thayũ thamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa mwarimũ Mrs Modesta Wanjikũ Gacanja. Gĩkuũ nĩ kĩa mwarimũ Mrs Modesta Wanjikũ Gacanja. Mwarimũ Mrs Modesta Wanjikũ Gacanja ahurũkire nĩ mwathani mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mũtumia wa Grante Gacanja Gĩcoru ũrĩa warĩ mũsavĩa wa tene wa mĩgũnda, na nĩ mwarĩ wa atigairĩ Luka Kĩminda na Magdalene Wangari a kuma kũrĩa Othaya. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigairĩ mwarimũ Simon kana Simeon Gĩcoru na Phoebe Wanja wa kuma kũrĩa Kĩricũ Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Dumenica Mũthoni, mũtigairĩ Esther wa Mbugo, Marĩkĩtũ wa Mbugo, John Thuita, Dennis Kĩriũngi, Andrew Maina na Peter Mũraya. Nĩ mũramu wa mũtigairĩ Eshban Gĩtahi, mũtigairĩ Dadson Karovia, Nerias Hist hena Charity Muya Ngaruiya, mũtigairĩ wa Ngui Mũrage Gĩcoru na Gladys Wambui. Nĩ nyina wa Mĩrĩ Ngũgĩ wa Ciaro kũrĩa Amerika, mũtigairĩ Simon Mwangi, Peter Gacanja wa Nyeri County, mwarimũ Thomas Gacanja wa Mĩrĩ Immaculate Muiga na Patrick Gacanja wa Bear East Africa. Maciaranĩirwo kana nĩ nyaciarawe wa Patrick Njoroge wa kũrĩa Ciaro Amerika, Ann Wambui wa Selima Primary, mũtigairĩ Margaret Nyambura na Josephine Negesa wa DCI Headquarters. Nĩ cũcũ wa Daniel Njoroge, Anna Sylvia Wanjirũ, Michael Gacanja, Isabel wa Rũgũrũ, John Gacanja, Levi Kamau, Pauleta Paulet Paulet, hena Irene Wanjiku, Sharin Soipan, Lucky Leshan na Rita Njeri. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na ararĩ tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home rũciũ rũrũ rwa kĩa kũrĩa Outspan thaa 3 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Kanuna Village, Kericho, Nyeri County. Nyũmba na nata makoretwo magĩcemania gwake mũciĩ ũndũ ũmwe na kũrĩa All Saints Cathedral. Ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 7: nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Hurũka thayũ, mwarimũ Mrs Modesta Wanjikũ wa Gacanja. Nĩ mũkũmithia gĩkuũ kĩa Julius Kanyi Kamau nĩ wa kũrĩa mwena wa Gatia-inĩ Gĩtwe Village Mairĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo Murang'a County. Gĩkundi kĩa Julius Kanyi Kamau wa itũũra rĩa Gatia-inĩ kũrĩa Gĩtwe Village Mairĩ Kĩgumo Murang'a County. Julius Kanyi Kamau nĩ mũriũ wa Atigaire Peter Kamau na Margaret Wanjirũ. Nĩ mũthuri wa Florence Nyambura Kanyi. Nĩ mũrũ wa nyina na Hana wa Mbui Mwangi wa Kanderendu. Nĩ mũrũ wa ithe na Ruth Njoki Kũna wa Ithaka na Atigaire Njoki Kanyi wa Irimũ. Atigaire Njoki Kanyi wa Irimũ Njeri na Wanjirũ. Nĩ ithe wa Hana Wanjirũ, Peter Kamau, Stephen Ng'ang'a, John Mwangi, Eunice Wairimũ, Rose Njoki, Joseph Marite, Lilian Waturi na Mary Wambui. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na nata manacemania gwake mũciĩ Gatia-inĩ Gĩtwe o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa makahanĩka mũthenya wa rũciũ rũrũ rwa kĩa, na akarutwo KU Referral Funeral Home thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Gĩtwe Gatia-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Julius Kanyi Kamau nĩ mwathani wa kũheanire na ũcio nĩwe wona wega akũgĩre, tũti ũndũ ũngĩ tũkuga, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ cia Virginia Njeri Matũ na mwana wake Adrian Meja. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ cia Virginia Njeri Matũ na mwana wake Adrian Meja. Virginia nĩ mwana wa Joseph Matũ Gathitũ na Pauline Wangui Matũ. Kwao nĩ kũrĩa Kinyona Ward, Rũgongo Rũraya, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa nyina na Naman Gathitũ na Samuel